Njuguna wa Irimo njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. Happy new month. Uyu ni mweri mweru. Ni mweri wa mugwanja. Na duhana mweri mweru. Kuringana na ati ni twambiriirie kwaria na nene guku. It is true. Mawatu ne waruvaji. Atiriri. Undu uria mwega ni atiriri. Giatu kigima kia mwaka githi. Ikirithi. Giatu kigima githi. Uyu wa 2025. To the second half. Tuete mweri thateri na nginya mweri imwe mweri uyu ri ira hau gatagati ni half time tudaika ya 46 ko ni mubira ine half ya keri ya mubira na ngone twaga na tukuota ri gaka nega second nega third quarter gaka twambiriria kugwo uria wothe turitara ri ya tukigima kiriki ona ngitana na kiyu mundu miaka ira tuko tuhetwo ni mandiko miaka 70 ri mwaka uno tuhe 35. It is true. Muri arika naguo nga. Tondu ko mwaka ukigaya guta mundu ri ni umenye wi 35 ndu mundu gutwika kuhuruka na 70. Nwe ngitwiragwo ni bacici. And there is a time adu maturaga. Kuri adu maturaga Methusela ri. Oa Methusela. Methusela ni aikarangire we. Aringire magana ngakenda we. Ni akamagana kenda. Ngiria tigitia nini. Anwe muthuri wa miaka magana kenda ri. Aiko we muthuri uria uyu mukuru muno no wa miaka igana. Se 90. Uria jo ingimenya atiriri. Muthuri ucio akoragwo hana and probably he ndaihuritie kana hihi aragicunirio teo tiga tutangienda kurumana ri ucio ni kahi hari Methusela ni kahe kanyinyi. It is true. Ari Methusela nyenda guikara kuheaga tu story tu na to muthe to ni muthenya wa kirikaniro ri ugithia riri mwihitwa ndambe guoko gwaku na iguru ukire mwihitwa guoko na iguru uguo aca kuorio irehe mandiko macio ni ugojuhinira mandiko ndienda uge mwihitwa no ndikwenda wambe uge woete mandiko iguru orio nigetha ungicoka na thutha ndukae gukario ni mwihitwa uriku uri nyoni mwihitwa uri nyoni ni kuga atia ni ngugutariria aba wehita uganie ni njiguite kiugo ona ngagitikia ona ndigitikitie tharia ritwa riakwa ibuku-ini riakwa ngoma kana urenda rikare kwa ngoma ritwa riu riaku reke rikare hanini mbere wahura huruke reke rikare o kuu kwa ngoma reke rikare kidogo ningwihita thutha uyu nginya nyambe njitikire ngwikugithangia kirira no riri kuhonoka ri na kwaga kuhonoka ri kidini kuhonoka kidini ri na kwaga kuhonoka ri is just a drop in the ocean ya gugatuma wone muoyo. No, I agree. You see, kaundu karia gatumaga nyende githomo giaku we ti kingi giothe giaku eri ni tondu wa riri ni udikiriaga atiriri kuhonoka ri ti kuona muoyo. Hapana. Is just that alone declaration iyo ri ni nyumagiriria muno ne kanyonithia atiriri kiu nikyo githomo kiria nie tani nyoteire. You see kuhonoka na guturia maru haria Njuguna na witikire na tukuigirire moko na tukuitiririe maguta mithemba yothe ri ti atiri guyo wewe na direct way ati ya gukona muoyo wana wono uturi
no ukorwo hihi ri o hau uri ri ni no uko kanyona mwena uri ungingihia ina nyumbu tu mathagu acha mathagu we ndungiheo muthuri bado mundu taugite kirira wekeri ogeka ni gwitikirio uingire uikarage kuo uguo tari thumbi kana mathagu uikarite o uguo ndiracinwo no ndire na privilege cikuria ire privilege cikaheo mundu utungatire Ngai mundu waneima wanarira taruge ni uri wahoya ukarira abana nakero mathagu haya ni uri wehinga kuria na kunyua utathukiirwo ni nda abana gua atiriri no mbere ndayatanjira atiriri nio ki mundurume kuhoya karira mundurume kuhoya akarira nio ki however ni wagirire gukorwo uri na reason njiganu ya gukorwo gikiririra Ngai tondu ngi wakiririra Ngai ni wana aturahoera mutumia mutiganite akahurunjuke iragire Ngai choke uririre Ngai aza mundurume ri agirire kuririra Ngai ta murwa mundu uria we mwene ahoire ginya thithino yake gicenjia atatagia thi matata mathakame aya athiginaga damu ahoete akahoya ginya arteries na veins ikahinguka igoka ngothi-ini ni uria yumirio gwa kihoya that is a story for another day umuthi ni ndenda gugutwara thabari ya riri ihe cia nyina omwe cikinyite handu Biblia-ini na ni ciana njega na ni ciendetwo ni Ngai na ithe ni endetwo ni Ngai na ireretwo na ungai no igakinya handu igatuika ni ikuragana brothers ni we mundu wetagwo Daudi muno ndi mu King David wega muno cio ri muthuri ngumenya ni muthuri ukumenya niwe wahotire ngoro ya Ngai piu kuringana na mawiko make ari na ciana by kuhota Ngai you mean ni ahotire ngoro ya Ngai ona akorwo ari o mwaganu ndui Daudi na tondu wona gendetwo guo ni Ngai ndari ati gathuri kega uguo we wiciragia ati wiciria ati ari muthamaki mwega no onake no ari mathina make kwanja moru gukira nginya athamaki angi maherithagio ni Ngai no ukona iherithia riria maherithio nario ri ni inene muno kuringana na mehia maria meka no ukarora rihia ria Daudi ni inene no ndanorio ni mundu tondu nake atua kuhera ri ni aheraga kuma ngoro yake ki ngoro yake gitina Daudi ri ari watimia igana na Kristiano matienda ndeto ici gitenderio tondu Daudi ri ni kio cha jamii ni we gicicio githeru yes kia muthamaki ni mentor wa andu aingi is it is a mentor to many ya Biblia-ini ri ngaruta koragwo ho guo rwa Daudi uria ndonaga riri karugano rwa Jesu kaundu ta kau Jesu ekiria atiriri karugano rwa Samson there is a time to primary ri twareheirwo movie thukuru ya Samson there is a time it was brought ndui ni huthu kwa diana rwa Daudi ni ruhuthu kwa act rwa Samson rwa Daudi ni muko act buge riu kumagia hau haria twakinya rugano rwa Daudi adults only ciana ciana ni mukumaja witu tumenya ni tukumaja tukumaja kwero chikamchika yamani ati it has never been mentioned again unone kaugo kahuthira guku ngamenya riu DJ yugo ino movie next ri ihe sitha thauke ndega kibagara ithuĩ itu twera kwa tiri karisi na riu gwakinya hau kiki ihe cinuke riu thenema ya Daudi kumithaka ri ni haria andu a gukinya uigue nginya DJ ni acenjia tone na sasa ndio wakati sasa tunaona pale ukiangalia pale kuna msichana anaitwa Bathsheba sasa Bathsheba anaoga na konje
na ni mwana mali shasha. Yes, it is actually it is a bit hard. Daudi le. Daudi ale wa atimia umwe eri atatu ana atano atandatu mugwanja. Atumia anana. Ale wa atimia anana. 8 wives. Ale wa 8 wives. Na ihe 10 na ihe komina kenda the sons no kihe kiria kiwikaine muno ri gitagwo Solomon. Nikio kihe kia Daudi kiria kiwikaine no I agree tondu nikio giekire atia nikio kioire kingdom thutha wa Daudi kai ke kuigwa haha riu gitui kia kuigwa ni hau hanini wamenya no ndere thiri iguthie na mbere ngigithathayaga. Haya nikukuria okiuria kingi kimwe one hu nyina wa Solomon etagwo atia? Nyina wa Solomon etagwo atia? Tauga vio nyina wa Solomon yedai na mamu wao etagwo atia? Ni mugwete ni mugwetera marito guka kurerwa atiriri nake Suleimani magikioana na nyina. Aza Suleimani re Suleimani ni mugwete na mamu wao etagwo Bathsheba. Na ndari mamu wao wa ndari mutimia wa Daudi mbere. Okay, Daudi ali na atimia atatu mari very controversial. Mutimia wa mbere etagwo Bathsheba. Bathsheba ri ari mutimia wa Uria. Aya uratarani aria mena controversy. Aya atatu mena controversy nene muno. Mutimia wa mbere uria oikaine uri controversy ri etagwo Bathsheba. Uyo niwe very famous tondu niwe waciarire mundu gwitwo Solomon. King Solomon. Na King Solomon ndari wiki ni ari na kihiki anyina gitagwo Shama. Is it Shama or Shuama? Ni ari na kihiki kiari kibrother giake na ni mari na kigigi gitagwo Shobabu. Anyita. Na ni mari kigigi gitagwo Nathani. Anyita. Na riu Solomon. Nathani. Tiga Nathani uria wari munabii. Ari Nathani uria wari munabii. Ucio ari munabii. Uyu ndari munabii ari mwana wa Bathsheba na ni mari na kahi kangi gakuire. Mundu gwitwo Daudi oragithia Uria ri. Okay, let me go back a bit. Uria ri ni ahikitie muiritu uyu wetagwo Bathsheba. Na wanyita na ari murui wa bara wa mwena wa mundu gwitwo Daudi. Daudi akimutuma bara-ine ona mutimia wake uyu gwitwo Bathsheba agithamba ri. Amuona ri agituma Uria bara-ine nigetha Uria oragwo atigwo nao atigwo na muka abete kuona mutumia wa Kandeo. Abiri akimuona agithamba agicoka riu agituma na bara-ine atuma na bara-ine ri mundu gwitwo Uria akiuragwo agitigwo na Bathsheba. Na wanyita kana karia magiire hindi iyo ri nako gagikua niho iguaga Daudi agiukira agithamba wega nake akamaguta na gikira nguo akiuga ndingirira ringi angikorwo mwana ucio ni arikitie gukua kari kana kao na Bathsheba niko gakuire no ni acokire akigia na twana tungi Solomon ari umwe wao. That is number 1. Nyitirira hau mutimia wa mbere nyakiambi wa Daudi ri etagwo Michal ri ari mwari wa Saulu uria wari muthamaki. No Daudi ri ni gathia gwa Saulu kumuhurira ngita aguruka. No wanyita Saulu ni afuyagia ari okingi ni akinyaga handu ri muguo kaigwa ni athuka mutwe akambia kwaria matuhu media-ine. Ani etitwo guku hindi ya kiririmbi ni Jeff no kaigwa ni atuhuka mukamuhoreria mitambo riu aragia hari wiki no mutiramenya na kuria nja. So that is what happened. Saul akihikia muiritu wa Daudi akihikia muiritu wa Saul wetagwo Michal. Amuhikia ri magikaikara. In fact Biblia yothe kuma kiambiriria nginya muico ri gutire mutimia ungi wendo wake hari murume udescribe-etwo o tiga uria
Daudi endetwo nĩ muka ũyũ wetagwo Michal. Oh yes. Ati handu hangi haka describe uria guciro ni first or second Samuel hau uguo ati mutimia ungi ura describe uria endete murume hatire handu nie ndaigua ungi no okay no ngikorwo hari handu hihi tagithomete no nie ndaigua mutimia ungi thiini wa Biblia ngima wendo wake urataririo ni Biblia uria endete murume wanyita etagwo Michal. Michal ri magikaikara Saul ri akigia na fununu ati Daudi ni aitiriirio maguta tene niwe ogutuika muthamaki. It didn't go well with Saul. Saul wagwika atia akimutunya muiritu na akimucokeria ruracio rwake. Ruracio rwarike abana. That is a story of another day. Kaza odirikanie ira riri ringiri unjuria atiriri aca kana muthikiriria twire Daudi ri araceirie Saul ki nigetha aheo Michal nigetha heo mutimia. Riu Daudi ni arakarire akioya mundu gwitwo Saul ni arakarire akioya mwari akimwenderia kadenge mani yetagwo Patiels ario muhikuku uria akimuruta akimwenderia Patiels na tondu ni amwendete muno ri Daudi riria nake anenehire agituika muthamaki ri akigira muiritu uria agicokie muka mani kuria ni akoretwo agite twana mandiko matiratheria no muthenya uria riu ri mundu gwitwo Daudi ri mutimia uyu ni athire akiaga kumwenda muno uria amwendete tene wanyita uguo acoka ri ni ambiriirie kuima Ngai wa Daudi gitio. Ona muthenya uyu uraigua Daudi ni athie ni agira ithanduku ria maathani ni ria cokio Jerusalemu ri mutimia ucio ri Daudi agikena ndwinire Daudi akenire ginya nguo ikiohoka riria iguaga Daudi ainire kai riria igua Daudi ainaga nguo ikagora ciria niki riria ainaga gacaga giki kia mukene ithe ti ithanduku ria maathani mathire magicapture kuria ria nyititwo akiricokio Jerusalemu riu akenete muno haha atari nguo ri nake mutimia no kurakara gufurira murume afurite riu muthenya ucio Daudi nirio niria atiri na kundu guku gutigo ikarika agitigana na Michal nirio athire akihikia mutimia wetagwo Ahinoam ucio ndari very controversial mundu uri ungiwoka gutuika controversial ri no igua ria wa mbere ena controversy ciake Bathsheba uyu Michal uri ukugiritwo mwari wa Saul ithe uri okwendetio muci ungi nake uyu atuika muthamaki ningi wa mugira atuika muka uyu ungi nake controversial ri etagwo Abigail nake ari muka wene ahikitio ni muthuri wetagwo Nabal Daudi marina kuguo makiri ithangia ri agithi meruru magithi kuhoya mai makirumwo ni Nabal murevi etire Daudi one time mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inooro FM. We munene Mheshimiwa ukuregeta gukira kuri tene niki utwarwo kuria uguthiaga jamu itananyitana tamaka ni mututangaga muno riria ngari cianyu iragererio wrong side muhingicage ahuthiri aria ange a barabara ati tondu mwina bendera ya bururi kana namba plate cia thirikari ni maita maingi twanona ona tukaigwa ngari ya thirikari ikite mutino iri mihango-ini ya gutwara Mheshimiwa kuria eguthiaga kwaria ma na mwiciriria wakwa ngona ngari cia tongoria na aria me wathani-ini cio ciagirire gukorwo iri kionereria kiega kia uria ngari ciagirwo ni gukorwo igitwarithio no ti kionereria kia uria mawatho ma barabara mangiunwo na gucigereria kuria gutagirire na gucitwarithia na thibindi ngananie. Munene Mheshimiwa arahuka kuria orotene utwarwo kuria urathie na njira iria yagirire tondu nawe watwarwo na thibindi ngananie ni ugwikorwo gwatini na urwo ni muoyo waku no ngikorwo na munyaka hihi wikore wi mwonju. We dereva ihenya
ikinya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 beating with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tugishua. Love you. Rĩu twana ndagĩka mũgwanja itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ana nĩ wega tũkwĩre atĩ ikereka rĩngĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo The Aberdare Trails rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya. Hau nĩ tũgũkũhutĩrio rĩngĩ. Nĩ wega tũkũririkania atĩ ikereka o rĩngĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare Trails rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya ikereka rĩa mwaka wa 2025. Na makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wega tũkũria atĩ nĩ atĩa wĩbangĩte gũcanjamũka na gũkena mweri wa mũgwanja anyitanĩra na magana ma Kenya ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ arĩa Aberdare Trails. Hĩndĩ ĩno nĩ gũcera na kwambata irĩma-inĩ ũndũ ũmwe na mũtambũrũko-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare. Nĩ ũgakorwo na mweke mwega wa gũkenerera ũthaka na ũgemu wa irurumo ta kĩrĩa gĩtagwo kĩrurumo gĩa Karuru kũrĩa gwĩtagwo Agura ũndũ ũmwe na Chania. Atoguo wika nĩ ũkagĩa na ihinda rĩega rĩa kwĩrorera rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare. Anatoguo wika agacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Aberdare na makĩria karĩa getagwo Lesatima Peak. Nĩ irĩma rĩ o kĩrĩma nĩ kĩrĩ gacũmbĩrĩ gakĩo na ũgemu wa gũthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ gũkinya Gatũrũ gacũmbĩrĩ nĩho riri wa kĩrĩma ũkona mĩikũrũko ya kũrĩa mumire mũtambũrũko no kona rĩu kuraya gũkĩra kũrĩ no geciragĩria atĩrĩrĩ nona harĩ ũrona mabati ma mburu o mau nona mĩtĩ ĩno ĩmwe na ũyũ hau rĩu nĩkuo gwitũ no harĩa rĩu gwitũ gũtangĩoneka nĩ ũndũ wa mĩtĩ. There is so much beauty, a lot of it. Ũgĩtarĩria from afar no kĩrwo rĩu ũngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ rĩu ũngiumĩrĩra Mĩrũ ũngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũngiumĩrĩra Kĩnangobu nakuo kũrĩa rĩ kwĩ nyamũ iria ciĩtagwo ndĩani kũrĩa kwĩ nyamũ ndĩani ndũkagere hau ndũgacemanie na nduba ĩtete mwana wajie mũrũthi wĩtagwo atĩa mũrũthi wĩtagwo
ngatia one ho kera ngatia waya kumerio ni ngatia na ruo rũĩ urona rukihenio kũu ri one rũu nĩ rũrĩ nyamũ ngume nyamũ ngume nĩ atia gũkorwo nyamũ ngume rũĩ nyamũ ngume ndũngĩmenya ndiendaga kũgwetwo na ũyũ nyamũ ngume nyamũ ngume one rĩu mwaga wa kĩndũ gĩgwĩtwo ituĩkania rĩa gĩthaka gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare, mĩambato na mĩharũrũka yayo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare Trail ĩkuo mwaka ũyũ nĩrĩkĩtie gũcokereria nĩ ũkagĩa na mweke nginya wa gũtuĩkanĩria thĩinĩ wa gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Aberdare karĩa getagwo Lesatima Peak. Atoguo wika nĩ ũgatonya nginyagia caves iria ciĩtagwo the Queen's Cave. Icio nĩ ngurunga cia Queen's Cave iria ciahithagwo nĩ njamba cia Maumau. Nĩ ũgakorwo na mweke wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hĩndĩ ĩyo kĩhanda mĩtĩ ũnyitanĩri-inĩ na andũ angĩ aingĩ arĩa meyandĩkithĩtie gũgathiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo the Aberdare Trail 2025. Weyandĩkithia ũmũthĩ na nĩ wega ngũmenyithia gũtirĩ marĩhi, nĩ wega ngũmenyithia atĩ gũtirĩ marĩhi, gũtuĩka atĩ nĩ ũkwĩyandĩkithia na njĩra ya gũcerera magicalkenya.com/adventure/nature trails. Hau nĩ ngũcokera weyandĩkithia ũmũthĩ ũcereire rũrenda rwa magicalkenya.com/adventure/nature trails. Ũmenye maingĩ megie ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Aberdare Trails 2025. Mĩhang'o ya kwambata irĩma ici cia kũrĩa Nyandarua ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thaa ĩmwe rũcinĩ tarĩki 4 July, koguo nĩ kuga tiga rũciũ oke ĩndo nĩ mũthenya wa Furahi Day tarĩki 4 July. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrango-inĩ wa Shamata kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare. Hau nĩ ngũcokera nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũromo kana mũrango wa Shamata thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare. Nĩ tarĩki naguo tarĩki 5 July, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Saturday, nĩ gũcera thĩinĩ wa irurumo ta iria cia kũrĩa gũgwĩtwo Karuru, Magura na ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Shania Falls. Reke ngũririkanie ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakuua national ID, kĩbandĩ, iratũ cia hiking, rain jacket, akanyamũ ngĩrũma o kanyinyi, ngũbia na indo ingĩ iria ũngĩbatara hĩndĩ ya gũthĩgĩrĩria kwambata kĩrĩma ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩma gĩkĩ tondũ wakĩigua nĩ Friday na Saturday rĩ, icio thikũ igĩrĩ Saturday no tũthiĩ by the way tutiambate na nĩ tũbatiĩ tũthiĩ na ndũkagĩra kĩrĩma ndũkaringĩke. Rĩu nĩho ngwĩra waragia ta mwana. Tondũ kĩremba gĩtikĩrĩ magũrũ mũthuri nĩmo marakĩhũthĩka kwambata. Ũngĩthua kwambata kĩrĩma nĩ ũkwambata na kĩremba. No, it's a genuine concern. Aca ndingĩambata na kĩremba. Ũgwĩka atĩa? Ingĩambata na magũrũ. Tavakari mwene ngũiguagĩra nginya tha. Nona rĩu tũndũ tũrĩa tũmwe tũngĩtũma wage muoyo rĩu nĩ ta tũu twa kũnyenya. Ũguo ũnyanyaga ũmenye niĩ ndĩ o mwana ũrĩa ũngĩ wa Ngai ũrateca. Atĩrĩrĩ no gwĩciria ũguo ndĩragwĩciria no rata atĩrĩrĩ tondũ wa kũrĩa kĩrĩma rĩ ĩtwo nĩ mĩambato gũgaikũrũka atĩa ũngĩnyitwo kĩongo rĩ nĩ kĩremba rĩ gĩtingĩtũma wĩigue discomfort. Aca tondũ rĩu ũratwendirie ndambata kĩrĩma. Ũrĩa ũroria rĩ nĩ ta ndũraga kũndũ burati werũ-inĩ atĩ rĩrĩ ndĩramba gũthiĩ kuona kĩrĩma rĩa mbere. Aya nĩ sawa ũgagĩkĩra kĩremba atĩ na thĩna ũkoha kĩremba gĩtiĩkĩragwo nĩ kuoha ũgakĩoha kĩremba, that is okay. No rĩrĩ nĩkĩ na kĩ ũbataire rĩu wetawe personal effects. Niĩ nĩ ngamba njethe iratũ cia climbers, mountain climbers
na riu ni kuri iratu cia mountain climbers na kamuthigi kamuthigi gagwikinyira na kabagi ka backpack na ingiaria na maina witu ri no heka backpack kage akoragwo nako akoragwo kuite na mugongo na ni akanyonyaga mai. Oh yes kena mai mario muhuko ri mario na kamuferethi ukamanyua. Maina witu ni ari kau netakagia karia gatwarithia meithikiro cyclists no mario na kamunyuira ona andwa anduthi ona safari rally twikuoi riu njoke njethe kanyamu ingiruma ukorumaga tu haha morathie ukienda bata kirima ri haha kwenda tu irio tukunyita nda nona kagomba ka marigo marigo ma jino mahare wega ni mega muno bas ari ikere karia mwaka uyu ria kindu gigwitwa Aberdare Trails 2025 ane tariki nya na tariki 5 iyo ni Friday na Saturday cia kiumia giki turi tugituikania mwagaine wa kindu gigwitwa the Aberdare Ridges. Ndukae gutigwo na thutha uyandikithia riu unyite itemi thiini wa kindu gigwitwo the Aberdare Trails. Riu ni 11 twambe tuigue matemo muthuri. Reke twambe twamukire matemo. Awona tuigue matemo tugucokereria na githaa gia keri tuthie na mbere na gucoa. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gikundi kimwe kia atumia matakinyĩtie mĩaka 20 mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa mboga cia kĩmerera. Gĩthomo kĩu gĩtanyĩte kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na ciana iria mararera. Mĩhang'o ĩyo ĩtabanĩirio University-inĩ ya JKUAT kũrĩa Juja ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria. Thukuru wa University ya JKUAT mwena wa Juja nĩ ũnyitanĩire na anyiti itemi angĩ gũthomithia aciari atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 20 bata wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Arutani a JKUAT makiuga nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa aciari ethĩ mararĩa irio fece iria citangĩguna mĩĩrĩ yao. Currently people are consuming unhealthy food. We have a lot of fast foods. Many of the Gen Zs I know they will want pick up chick or chips and eat, but they eat very little vegetables. But for them to be healthy, they are the future, they are the people who are the leaders now and they need to be healthy. So we thought that one, African Kenya has the highest young population. So if we can influence some of them, they will influence others. Aciari aya matongoretio nĩ Lilian Wanjikũ kuma mwena wa Gĩthũngũri makĩiyũkia mathomo maya na kuga rĩu ona nĩ mekwambĩrĩria kũrĩma mboga cia kĩmerera na gũthũkũma nacio. Mboga ta managu, terere, kunde, indo ta icio ũguo, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nginya gũciruga, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũciharĩria, gũcihanda, na twamenya maũndũ maingĩ maigie horo wa mboga. Ndona hena ũgarũrũku mũnene mũno wa ũrĩa ndĩrarugaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruga. Ndĩrarugaga irio ciothe hamwe gatukania nĩguo cikorwo na cama. No nĩ ndamenya njagĩrĩirwo kũruga mũrenda mwanya, ngaruga spinach mwanya. Ndagĩtarĩ Cecilia Njeri akiuga andũ aingĩ na mũno makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kwaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kuona aingĩ mararĩa o irio cia kuongerera mwĩrĩ hinya hatarĩ kũiganania. Watu wengi wamezoea tu kukula vitu za starch sana ama zile chakula za kuongeza nguvu kwa mwili, viazi, chips, chapo. Sasa ikiwa watakula ile wanasema ni mboga tu, ni cabbage, na ndio tunaona
wengi sasa wako na ugonjwa wa sukari. Ino ni ceceni ya Inooro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ gacĩrithĩtie birigiceni ya kũhĩtana na endia njohi cia ndũgũgio hamwe na ndawa cia kũrebia. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kũheana marũa kũrĩ Nairabu Koiya Maio oigĩte nĩ manyitanire na maabitha wathani wa matũra mbara-inĩ ĩyo. Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩte oro rĩrĩa aciari matarĩirie ũrĩa njohi cia thumu irehete hathara mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũruta marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Koiya Maio augĩte atĩ nĩ maranyitanĩra na honge itiganĩte harĩ kũhũrana na njohi cia ibango oro hamwe na ndawa cia kũrebia iria arauga atĩ no irahũthĩrwo mũno nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kaunti-inĩ ĩno. Serikali yetu ya kaunti ya Uasin Gishu imechukua sehemu kubwa ama nafasi kubwa kuhakikisha kwamba tunapambana kabisa na matumizi ya pombe haramu na dawa ya kulevya. Serikali ya kaunti iko na wafanyakazi wa kutosha, tuko na askari wa kutosha, na tunafanya kazi hii ya kupambana na pombe haramu na mihadarati usiku na mchana, siku 7 kwa wiki, mwezi mzima na mwaka mzima, usiku na mchana, kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni kuona kwamba tunaweza kusaidia watu wetu kwa kupigana na utengenezaji, usambazaji na usaji wa pombe haramu pamoja na mihadarati. Mũrũgamĩrĩri ũyũ arĩtie oro rĩrĩ anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ĩno mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũgacĩrithia mbara ya kũhũrana na wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marauga nĩ mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũcio. Nĩ tũtete andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa njohi ĩno ya cang'a, njohi ĩrĩa ngananie, njohi ĩrĩa ĩtarĩ na bata na andũ. Nĩ tũninĩire andũ aingĩ mũno, njohi ici ngananie, njohi iria njũru, nginya ona ciana cia thukuru nĩ iratũmĩra indo icio. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thinacara kana thaa 11 iraĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thinacara. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugishua round 2. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩ umeri ya mitambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera
97.8 FM Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuwe nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't just say so. Shua. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye Ndiraje generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefanya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shua. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga Digisia Maguru. Nyeri Gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Odoire witu kuma ruciaro rwa Marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Nera kwende teta mosere wa nyama. Anaga mosere wa nyama. Iliko nina kaneo. Eyori ya soro. Yochega nyona ikere. Toirio kwagira. Aranga chapo. Erari birae. Sukuma sasare. Wale irandima. Ogetia chai ni ngetia soda. Geriganero. Ona mosere. Wambisori. Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia. Nagakena akejeta tuirio twega. Ni flow fulani. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Twaruta wira mwathani akarathima ngina makauga nĩ hinya wa ngoma tondu twi wira thairia o metoro nĩ indo turetha tutionaga gatoro nyimbo ciakwa maracigua ta coro nyandĩkagĩra rĩa matarĩ makoro waigua ndakũnogia njeherera niĩ ndingĩringĩrĩria maũndũ ma ngoro njakanaga kwĩriũa kana heho nyihia mehemehe tũtiendete ndeto kuma gĩcagi niĩ ndiumĩte ngeto no nginya njiguĩkane nginya Soweto nyendete ciothe nginya muomboko cia gĩkũyũ itikoragwo mũmboeko tũtihoreraga handũ hamwe twĩ haha na harĩa ta mũgũrũ kithoko gĩkũyũ gũtirĩ ũngĩ ndĩ mbere
acio maracindana mere mwanake mekuota materere gutingioneka no gitake ndiendete ageni ndukajerere no ngioka unjage ndukajeterere mira-ini nguite na kiondo ndukauge wi mũru tumeguthekerere akorwo ti mbeca kabanjage no nginanie nginye bei kabahare akorwo ni fia kabangate bata kairitu gakinye kwa mwanake akinya ciringi ndugathake wina jeshi ino miene no ndukamake ndugu itu na mubiera tumire mibango itu na njoki haragane tokire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari rapo ya thiku cirakurutuka eroke hanate kukuruka karaturu makatara tufuna karara na boka harithio nego kuigwa ati thukuru thakara hare ndu mekorwo ni uhoro mekugaturaga ba ati tagoroki maromenya ruru ni ruthimi rugoro tagorodi tukuanite na demo ciothe nginaga thorobi tumete kuraihu maburuti makuhangirwo kana kuohererwo na buruti masuruti kindu tungihakwo maruruti kindu meririria toyate gwatheka magitutheka tugitararika ndetutararika no niturarega maundu mothayo nimo twatigeira angoroti no riu wetereire ni ndirakoma ni ndiragoma ni ndirahoma ni nindebetaga ngina ngoma kona ta ndina ngoma ni ciugo cigano na ndacihagira gutire hatari tegwetwo hatari nini na bateri ndicia military ndiukite na tari undu ndinjambeire kindirikite ndingitoga njeri FLW ndi muthingu muno hatari bateri okire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari nyimbo ciakwa cicamata cungutu cia wĩichapĩte ta ibatire na gutu wĩhang'ĩre tondũ othe nĩ mahuru arehe wanoga kũrwo makaburu twĩ marimatha ciothe ta gaturu tũgetha cia kũgũra ng'ũndũ kamuru andũ arĩa angĩ magĩtania kanuthu twĩtagia ngima tũmaranaga thubu kira kũndũ ndambĩte ta fununu kuma kũrĩ niĩ ndũngĩona ndururu nĩ niĩ nguru ndiaragia na kurutu waigua wĩ mũru mwanake thubutu flow so easy ta bukudu mandĩra maroga nginya itarĩ bundu rega kũrĩha wĩkĩrwo manundu ring the alarm tondũ nĩ kũmundu tokire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwe nari tu igiteta magathi na kiaya ngino ndari tokire matiethare matirwo ni dwe nari igiteta magathi rũrĩtagwo nĩ ithuĩ nari TJ Uno megwetanio na mũndũ wĩtagwo Flow Fulani atĩrĩrĩ nyĩmbo ta ici rĩ na cia mũndũ gwĩtwo Kobole rĩ nĩ cira redefine Kikuyu music nĩ tondũ nĩ music ĩngĩ consume nĩ mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ na mind thĩinĩ wa mix ya nyĩmbo cia ndũrĩrĩ nyingĩ cia Gĩthũngũ cia Gĩkũyũ cia Gĩthweri cia Gĩgĩthii you wouldn't mind it is true ona kizazi kipya rĩ for sure agũthio na rwĩmbo rũ I agree oh yes rĩu rĩ 11 na dakika 18 gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ tũcocwe kana hau nĩ ma ani njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ nĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ tũracokia ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro hapo vipi hapo chonjo sana kabisa ana nĩ wega ningĩ tũkũria atĩ hĩndĩ wathigĩrĩria kwenda gũthiĩ thabarĩ ciaku mundu uria wihokaga ni tau hinde wathigiriria ati ni kwenda kurekeria twana twaku tutwarwo handu haria we hihi utekinya ano ucio wihokaga gwakinya ati ni kumagaria twana tuu twaku weheretie maundu mau hinde wina indo ciaku cia bata ta maratathi maku megie mawira megie githomo megie ibande no ucio nengagira hinde ukwenda ikinya kuma handu hamwe irorete hangi ciuria icio the ari no wega tukwira ati ni tuhotete gucokia a courtesy of We Go. We Go ane kindu gigwitwo a digital taxi ni kindu gigwitwo app ane app ya kindu gigwitwo taxi we riu ukihoka matereva kuma kwa We Go amena beigiriki ni athurime tu ana iguru ri oguo wihoke kwao ndungirigithania na taxi muhiriga ungi o wothe atoguo wika hindi ukuhuthira taxi cia We Go ona ni wamukagira kindu gigwitwo cashbacks oguo ni kuga ati ringi na ringi ukarihirwo thabari yothe na riria ringi ukarihirwo gicunji gia
thabari ni kambuni ya Wigo. Mwanake mekuota matere. Download application ya Wigo kuma kule Play Store ona kana App Store. Download Wigo kuma kule Play Store kana App Store. Akoroti besa kafanya. Akwagi oguo utume kiugo Wigo WEGO. Ogitume kuri SMS number 20425. No mieneno duka make. Hindi no nigukorwo wina mweke mwega muno. Tunajoki haragane. Wagukorwo kihuthira taxi cia Wigo kule kwa Wigo twathigiriria gutariria wegega turakwira let's go 11 na 20 11 ina ndagika 20 guku ceceni hakuhi nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. As no agaithio muno ale mundu gwitwo murage wa Jimrand Security. Umesalimika sana. Metagwo Jimrand Global Security. Oh yes. Anasema nikugotee. Nimesalimika sana. Harajira ate arakoretwo oima kule gicua-ini. Ngani athia ngagawe. Gicua endu riu no nginya gikare akirora ko gitiri. Harajira ate arakorirwo oima kule gicua-ini. Agakijira ngogeithie ngiri cia hwaini mwega. Ni ndageithika muno. Agagicoka akongerera. Akoigarite na ria kuria guthie kule UAE. Ni rikitie kugwa cianda-ini ciake kiumbe. Na itua ndui no rigwe no na rio itua ndari aratua. Itua nä rä o rä a bata gå kä ra itanya gå kinya cianda-inä ciake. Itua ndarĩtie nä ambe arie ho ya gå geithie amandå gwä two må rage wa Jimrand Global Security. Salimike sana pia. He's a good man. No, he's a good man. Na agä å ka rä u Nairobi rä nä atige gå tå geithia kaingä o rä rä a rä arä kå raihu harä kå raihu tatagä å kaga Nairobi. Nä tå ä gå tirä ndege yumaga Dubai ä karandi Mambatha direct atwaru ino for sure. Kiharo kia Mombasa International. Ndigå cia no kä gwe ndege yumä te Dubai. Is it? What interest would the Dubaians have with Mombasa? What? You people in Dubai. In most cases, ne Dubai, Nairobi, Mombasa. Most cases. Na kaingi andu a Dubai ri matire interest na Mambatha. You mean na kule ru ni weru-ini? Akiri weru-ini. Na kule riu guku ni mai-ini. Wacoka wa marehe weru-ini riu ungi o muthanga ungi. Acio marenda guthi kuria kwina heho na guku Iteni na kwambata Aberdare na Mount Kenya. They would get more excited when they are there. Toni makuona indo cia green. Ni kuria matire mona. Arauga atiriri. Okigeire hwaini mwega. Ndageithika muno. Na agakiuga atiriri. Hihi ni gwikuhe ihinda ria gugicera nake. Of which drake mind. Ni ndiko maindi. Na wageithio ni ringi. Ni mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo Waweru no Umoja Seriously Muru. Nimesalimika sana. Salimie. Na murata wakwa muno. Hindiria ngoigua ati ne kwenda kuruma tucahiri. Onehu. Negira nyina irimwe yune handu hari. Akinye hau. Agithia kana yo tucahi. Agagiuka. Ukigua. Onehu. Ni akijira ngogeithia. Mundu gwitwo Waweru. Ndageithika muno Waweru. Na wageithio ningi. Ni mundu gwitwo Esther Karanja. Esther Karanja. Kuma kuria gwa Kairo. Ugo geithio muno. Ndageithika muno Kairo ari o hau. Kairo ari o hau. No aramariha wega. Ni wira makoragwo. Kana baba wao. Ni baba wao akacoka kamandika wira oku. Iroria ko hakuhigana kwa igana ndungivutwo. No hanyu. Ndori nginya mandiko-ini. Nginya ni muinire rwimbo. Wiragwo. Nyumbani mababa kuna mavuno na wafanyi kazi ni wachache. Ngogeithia na wageithio ni Baba Jao. Umesalimika sana. Na wageithio ni mundu ungi witagwo riri. Witagwo Roja.
Roja Wanyama. Roja Wanyama arauga I greet you. Salimika sana. Wageithio kuma Umoja One Market. Ndageithika muno. Umoja ni mairia ma inako Umoja ni nako inako. Tero gugeithia muno kuma Umoja. Ni mundu gwitwo Pius Njoro. Umemsalimu? Nimesalimika sana. Fantastic. Yes. Leo tuna dakika 24. Mundu gwitwo Daudi ari handu ndirenda gugutariria wega haha no nyite tondu kuri ona Cristiano aingi muno matoi. Mundu gwitwo Saul ri ni ari na muiritu wari mukuru wetagwo Merabu. Merabu ri hindi ria Daudi athire akihota Goliath ri erirwo ni akahikia muiritu wetagwo Merab. Saul agicoka akigaruruka akinengera muiritu wetagwo Merab akimunengera kada wetagwo Adriel. Hau ni haraingira tumehia tunini. Daudi ni kwerirwa rerirwo. Daudi ni erwa atiriri ndwikari kahi kanyinyi thutha wa gwika atia thutha wa kuraga Goliath ri. Daudi ndwe ni kanini. Ni kanini muno. Ni kahiro. Ni kahiro. Na riu ri ni koraga Goliath na ni athinitie andu aya. Muthamaki ugwitwo Saul ri niwe mamwiriire kairitu gake getagwo Merabu. Akimera na nihona we. Wane ni ha. Mutumia ndukanethe. Ndugethe mutumia. Karia. Na ni aheirwo to indo wetwa akiritu ingaingi. Tondu ni aheirwo akirwo ni akuhikia kairitu kau getagwo Merabu. Akirwo ndariri hagio igoti. Indo ciake cioka taxi free nginya kuma nja wa bururi. Akigira Mercedes. Ahanaga tena wathe. Ni enjoyaga immunity. Ni enjoyaga immunity. Agakinengerwo ki? Agakinengerwo kwaga kuriha igoti. Agicoka ni aheirwo indo cia bara na magicoka makigio rata wari munene muno na Jonathan. Ati nao Jonathan nyitirira muthuri ucio gwitwo Jonathan. Saul ri aikara ri akiona cha ona kondereire Daudi mundu uyu gwitwo Merabu ri akimunengera Adriel. Akihikio ni kadenge. Kairitu karia eraneire akireka kahikio na mundu ungi. Mwari wa nyina wetagwo Mikali na githungu niwe tureta Michal kana Mikal. Uyu ri Daudi ri ni ni ruracio na ti ruracio. To an extent ni ruracio. To an extent ti ruracio. Tondu mundu gwitwo Daudi ri nionire ruracio ruria agwitia Daudi ri akumwitia ruracio rukumutwaririra undu akuhota kwirihiria tondu Saul ni amenyaga ati guoko kwa Ngai ri kwina mundu ugwitwo Daudi. Wanyita uguo ri reke nguthomera amwitirie ruracio ruriku. Thikiririe wega muno. Saul ni uri define kiria gikuma mwari. Niwe urauga kiria gikuma mwari. Tondu Daudi ni amuri atiriri ni arenda mwari uria akumunengera ki. Reke nyambe nguthomere ya ukunda githungu ka kenyambe nguthomere ya githungu nigetha uhoro ri unyite wega. Oneho ungithoma thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere uthome 18 muhari wa kuma 22 ri ni ukuigua wega. Samueli Samueli 18 Samueli wa mbere 18 uguthoma kuma hau 24 ini 22-24 hau uguo. Saul's daughter Michal however fell in love with David. Ni hongo kwira gutire muiritu ungi utaririo ni Biblia wendete chari atamihikiire. Ni kumwenda mwendete o uguo. Ona kuri uguo mwari wa Saul akienda Daudi. Oneho. And when Saul heard of this he was pleased. Na hidi Saul oigwire uguo agikena. Tondu ruthiomi ruria ruhuthiritwo hana Gikuyu ri ni ruritu muno. Kawaida kinyita ni kigiki mundu ugwitwo Daudi. Saul wetirie. Haya, he said to himself, I will give Michal to David. Negunengera muiritu wakwa Daudi. He ordered his muhari wa 22. He ordered his officials to speak privately with David. Akira arutia kia wira maranirie na Daudi. No tuthiete na ke Daudi na maranirie keheri-ini king'ang'a-ini. Ndirathie ngikuhutagiria muhari wa 23 ukauga atiriri. So they told this to David and he answered, abothome it is a great honor to become the king's son-in-law.
ati nä makiheire Daudi uhoro ucio na akiagicokia nä uhoro kiri mwega atia gutuika mũrũ wa mũthamaki. And the officials told Saul what David had said. Saul ordered them to tell David. Unyita haha no thikiririe. Saul ordered them to tell David, all the king wants from you as payment for the bride. Unyita hau na ne gutaura. Unyita hau, all the king wants from you as payment for the bride are the foreskins of 100 dead Philistines as revenge on his enemies. But this was how Saul planned to have David killed by the Philistines. Todige koyo. Hau na ndigo taura. Hau tuthomere tuigwe gikuyu kiroiga. Saul wagikiuga atiri atia irai Daudi atiri atia muthamaki ndari ruracio ona ruriku ekwenda tiga o ikonde cia nyama ya girima igana cia Afilisti niguo arihwo hari thu ciake. Whether bride price or not, there was a price for the bride. No anita githungu kiratariria wega ikoiga atiriri all the king wants from you as price for the bride. Kugo clearly githungu kirauga dowry. But Saul was very cunning. Ari mundu wari na wara muingi muno. Danera Daudi ate akagire ate ni akumwitia ruracio aba kwihotia handu angeuga atiri ndire ruracio gwenda kuma kuri Daudi no riri enyitirira wega. Ningĩ ndungata icio cia Saũlũ ikĩmũhe ũhoro ũcio ikĩmwĩra atĩrĩ Daudi oiga ũnanona. Rĩu nĩ Daudi haha ndacoka thutha nĩ haha Daudi auga nake nĩ akwenda mũirĩtu ũrĩkũ. Saul wagikiuga atiri it is a great honor. Nake Saul wagikiuga atiri irai Daudi atiri muthamaki ndari ruracio ona ruriku ekwenda tiga o ikonde cia nyama ya girima igana cia Afilisti niguo arihirio hari thu ciake. No Saul tathikiriria haha no Saul aciriire gutuma Daudi oragwo na guoko kwa Afilisti. Yari impossibility hihi maitho-ini ma Saul ndehota agithii gwetha ikonde iria cia girima ri gagukuira ku. That means tutigocoka kwaria uhoro wa irua kwaria wa girima niguthukia uhoro nwanyita tondu uririkane Philistines matiaruaga ruriri ruria rwaruaga ni rwa Israelites whether from Judah kana kuma hari Israeli ri othe ni maruaga ugu Afilisti ona ko mari o anene ri ciari ihi nene riu ni ciero atiriri nginya ngoria thu giake ri o kihi ona kene ne oguo giatithite bururi wa arume agirima. Tathikiriria no Saul aciriire gutuma Daudi oragwo na guoko kwa Afilisti na riria ndungata ciake ciaheire Daudi ndeto icio Daudi agikenera muno ni gutuika muthoniwe ni muthamaki na matuko ma kuhingia undu ucio matanahinga ri Daudi agiukira ngiriria ciiko cia Daudi agiukira agithie mena andu ake makiuraga Afilisti andu 200 na Daudi akirehe ikonde ciao cia nyama ya girima nao magicinengera muthamaki ihingite ta uria muthamaki endaga ona igakira na igana riri. Ndigwo ni muthamaki cunning na icoya. He is very cunning. No nake uria uratumwo ri uria uratumwo ri ari up to task challenge iwaraheo ri arihire maita meri. So to an extent Daudi ri ndarihire thogora wa ndarihire ruracio no ni arihire thogora
Are you getting it? Wa mwari wa muthamaki. Ni arihire thogora. Clearly. Wa mwari wa muthamaki. Hau hatire nganja. Na nigetha witikie Saul ari cunning ri. Ari mundu wari mwarana ni wara wari muru muno na ko ari muthamaki muthemba uriko na ko niwe wari wa mbere na ngona ko amuritwo ni Ngai ri. Akiamba akineana muiretu uyu uretwo Merabu. Nerire Daudi. Akimunengera kande eno iretwo Adriel. Akienderia kande ingi. Uyu ni aracirio. Ketoti yokuga kuracirio ni arihirwo thogora. There is a price. Yarihwo ya Filisti magana maya agurwo na thakame na ikonde. Haya acoka oyo na akiathie enderio kanderie ngi nayo yetagwo Patiels. Daudi akwaga guthuka mutwe niki. Amenya muthenya uria arehire indo kwa Saul nja gutiarorekaga. Magana no mandiko na muri mwene magithia na hau mbere magatwira cia githire ku riu aya tathikiriria thutha uyu ni waigua Daudi ni atwara ire magana mere cia girima nao magicinengera muthamaki ihingite ota uria muthamaki endaga niguo Daudi atuike muthoniwe wa muthamaki. Nake Saul agikimuhe Mikali mwari atuike muka. Nake Saul akiona na akimenya ati Jehova ari hamwe na Daudi. Nake Mikali mwari wa Saul akimwenda. Saul tathikiriria Saul agikiririria gwetigira Daudi. Ningi Saul agitura ari othu ya Daudi. Listen to verse 30. Na riri anene a Filisti magitura moimagaraga ni undu wa bara na gugikinya atiri ati o hindi iria yothe moimagara ri Daudi ageka maundu na ugi muno gukira ndungata iria ingi ciothe cia Saul. Na tondu ucio ri ritwa riake rikigia igweta muno. Riri ringi Saul agikiaria na Jonathani murio na ndungata ciake ciothe niguo morage Daudi. Listen now to that. Jonathan ri ne kaderia ikugwetetwo ona haria. Riu ni murio wa Saul, is the son to the king. Oyo riu ni brother iniro atwika brother iniro ya Daudi. Yes. Na riu ni mendana muno. O hare tugwetiria atiriri hari tuheo turia aheirwo ri Mikala ari umwe wao akiaga kurihaga mbia cia igoti akiheo ka amari gake na akiheo ka muthigi. Riu makiendana muno na Jonathan tondu riu ni magitwika very close. Ni magia na kindu kiramanyitithania. Uyu sister yake no uyu muka one riu ri manyitanite uguo ri aria nao ni a Filisti ni marakarire tondu andu ao magana maya meri ni magithinjirwo makigirinirwo uwe aria ni marakarite muno. Daudi riu ni ambia gutongoragia tubara guku na ni arahota andu ariku aria. Riu mundu gwitwo Saul akiona thireti agita andu a nyumba yake riu ni a Jonathan ya Midabu uyu au makiambiria kubanga uria makuraga mekuraga Daudi. That is where Saul now went wrong. Au riu niho aguka nake ahoterwo. However direnda muno tuthie na line ya mundu gwitwo Saul. The subject of discussion haha ni mundu gwitwo Daudi. Tondu Daudi gwirire ari na atimia anana no atatu ni controversial. Wa mbere ni uyu Mikali, wa keri ni Abigaili, wa gatatu ni Bathsheba. Mikali no waigua ni agucoka arutwo kwa Daudi athia kahike kundu kungi. Daudi anene hari acoke ohe muiritu uyu. Haya number 2 ni Abigaili. Abigaili ri Daudi nake ni kurumu arumitwo ni muthee wake ari muriu. Na Abigaili ri akigeria gugitariria Daudi ni ho iguaga mandiko makiuga atiriri muthuri uyu wakwa ni kirimu. Abigaili niwe wathire kwira Daudi ciugo icio na Daudi akihana ta amuohera. Nake muthuri uyu ri anyua ri agithie kuwaruma Daudi akiuragwo na akioyo uyu ari muka. Abigaili tandariria wega hau ni ndora hanini kwathire atiriri Daudi makirithia mari na kou mari ruru ri makibatara mai makiona ng'ombe ni igukua magithi gwa gitonga kimwe magikihoya mai gikirumana kiarumana ri ni giamenya no kiraruma
at that time. Okay, maybe not. Todo Daudi hahari mararumirwo ri we Daudi ndariho no ari na mahiu make uguo tumundu twake ni tutureka atia twarumirwo kuria twarumwo ri tugithi tutarira mai tukira Daudi nake Daudi akiuga ni akumuraga no Abigail ni amenyire Daudi icio ciugo cia gweta ngo haha amenya niguo guthire ucio umaga mwaki ni kujagira muthuri ni uria ona mwarwa na ki mukalwa na ki kio biu ni urona no ukihure no ukareka ikuhure ngudi umwe nunuhe tondu buranga ciakio cioka ni igukuraga kama githii kiu nikio kiahotana onako no kio kihure ri githii kiu nikio kiahotana ri nduguotwo ni buranga ciake kana baba wao riu mutimia uria niguekire agithii na agiuka na makiaria na Daudi ni wanyita agiuka mutumia uria agiuka akiuga ati mani igere ni urumirwo na andu acio kuiguaga haria thutha makihuyuka wa ntamure mekumobilize to kumenya ku kianda guko turauga ni kumi bila break. That is the scenario. So what happened? Muthuri akiri ukwo agiukira akiambia kurubana even more aya hau ni horageirwo ni Daudi na akioya Abigail akimutua muka akioya mutumia muthuri uri igara ke tumagirira kaundu koru ati na agithie nake na akimwenda na makihikania uguo tukiona atari itheru na muthuri agitigwo ona mutumia ndathire mathiko ha tirire ngobona luga tajeke ikagia rugano ini hatiandikirwo kuhikania ati ngoro wa kuhikania nini urumuno maoborezi ni makumutimia akomete kungi atiri arahikire Adikitwa mathiko-ini muingire raivu adikitwa atiriri guciarwo etagwo te muthuri ucio muthuri etagwo riri Nabali etagwo Nabali aciarirwo mweri-ini wa Kanyua Hungu na agicoka akirua na ikare ya muti muigu acha Nabali ndaruaga kurua Nabali ndaigana kurua tondu ndakire Muisiraeli magacoka magathie tu ndwari ndwari hahothe makarugirira ati ndanarwara arakuire thutha wa urebi wa kahindo kanyinyi ungera kumenya nduri muthomu wega ri andikagwo atiriri guthoma ni athomire agiteithagia aciari ake mawira ma kuu mucie hau ni ha wira ungera kumenya mundu ndandikirwo ndi ungera kumenya mundu athomire andikagwo atiriri ni athomire ota ciana iria ingi wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe.
As riu tuna ndagika 17 ndagika 17 nicio itigaire mbere ya thinacara hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. As riu thini wa ndagika ici itigarite ona na 16 reke tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare Trails 2025. Nĩ atĩ ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare Trails riu nĩ rĩcũnĩirie nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Friday no ĩroka ũndũ ũmwe na mũthenya wa Saturday. Aberdare Trails kĩ mũtugo gũkoragwo arĩ kĩ ĩrĩkoragwo arĩ ihinda rĩega mũno arĩa a Kenya amagana ma a Kenya hĩndĩ mathigĩrĩria kwerekera thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtambũrũko wa Aberdare na toguo wika ũgakorwo ũrĩ na mweke wa gũkenerera ũthaka na ũgemu wa kĩndũ gĩgwĩtwo Irurumo Falls, ata iria cikoragwo iria cietagwo cia Karuru, iria cietagwo cia Magura na iria ngĩtagwo ya Gura na ningĩ Chania Falls. Toguo wika Aberdare Trails no ũkoragwo na ihinda rĩega rĩa kwĩrorera rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare. Toguo wika nĩ ũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare na makĩria agacũmbĩrĩ karĩa getagwo Lesatima Peak. Ningĩ toguo no ũkoragwo wĩna mweke mwega wa gũthiĩ ngurunga-inĩ iria cietagwo the Queen's Cave iria ciahithagwo nĩ njamba cia Mau ana igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe ũgakorwo wĩna mweke wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ũnyitanĩri-inĩ na makiri ma andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa Aberdare Trails. Akĩandĩkithio mũthĩ nĩ tondũ na hatirĩ marĩhi gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hike ĩno nĩ hike. Wĩandĩkithio mũthĩ tondũ na gũtirĩ marĩhi gũthiĩ hike ya Aberdare Trails ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩgathiĩ Friday tarĩki 4 na mũthenya wa Saturday tarĩki 5. Nĩ wega ngwĩre atĩ ũrĩandĩkithia gũtarĩ marĩhi ha magicalkenya.com/adventure/nature trails. Hau nĩ ngũcokera wĩandĩkithio mũthĩ kũhĩtũkĩra magicalkenya.com/adventure/nature trails. Hĩndĩ ĩno nĩ gũkorwo wĩna mweke wa kũmenya maũndũ maingĩ marĩa mahutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare Trails 2025. Mĩhang'o ya kwambata irĩma-inĩ cia Nyandarua ĩkambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mĩhang'o ya kwambata irĩma-inĩ cia Nyandarua ĩkambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ tarĩki 4 Julai. Nĩ okay, nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũrango wa Shamata rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare. Tũkambĩrĩria harĩa mũrango-inĩ wa Shamata rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare. Naguo tarĩki 5 nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũcere irurumo-inĩ ta cia Karuru, Magura ona ningĩ Chania Falls. Nĩ wega ngũririkania atĩ wĩna tũindo bataire gũkorwo wĩna tuo tũrĩa twĩtagwo personal effect. Wĩna tũindo bataire gũkorwo wĩna tuo, gatagatĩ wa tuo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri, iratũ ciaku cia hiking, igoti rĩa mbura rĩrĩa rĩtagwo rain jacket. Toguo wika ũkorwo wĩna snacks, kanyamũ ngĩrũma, ngũbia na indo ingĩ nyingĩ iria hihi ũngĩbatara hĩndĩ ya gũthigĩrĩria kwambata kĩrĩma. Ũka rĩu mũthenya wa Friday na mũthenya wa Saturday tũcemanie harĩa mũromo-inĩ wa Shamata rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Aberdare Trails 2025 edition. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gũkũ tũkoragwo na mũthitĩrongo makungu wa Ngũgĩ. Gĩko oi nĩ tũracinire ira. Nditũgĩtio rĩu rĩ ũka amba ũnjĩre atĩrĩrĩ maitũ Mbethi ndanagũtuma rĩu. Maitũ Mbethi
Enda na nduma gutonda iguaga wega. Ni akihone. Enda kihoma. Kihuti. No ni agakinyita ngeithi. Enda uru. Enda kihuti kiramutindikite rera rikigaruruka. No arakijua mithaiga. Ole. Ate njorori nyuma motito kwenja marima ate na turemba tugenda iguaga ate mote ware ruine hakwe na nindariganirwo nyakiduru handu hari kanyoni handu hari niciariganire ni undu wa ukuru muti mwega wiriri muti mwega wiriri na wale motito na wale roine na wale kerekine kodo kou kuraya na moche tukuriganirwo ri ni kubatara tuinie ri ni mazete no ya mwana wa Kahi na Kahi ni agithomire ni agithoma nyimbo citu niho tukiri na riu haha ri arutwo ici ni tondu nyimbo ici nicio ciatumaga kana kamenye urimu na uge watuo acoke amenye gutara maundu ma muturire wake na oroho ri acoke ru ningi amenye thiomi cia tahui nigetha makamenya ru makirumana na magicinurana na migweto iria irakigwetwo maundu-ini maitu niguo riu taruo enderea mekoina watata watiriri magithirikania nyumba itu ni anyeki na itu nao ni yakena maundu ma ni marohegia ciana na magacithondeka igitengerania riu ningi oko ni ta ndai ningi makambiriria ndatema muti ndatigo gitoga mai coco ni muraihu na ndangenduira ndare mukwa sinasi kurukuru ndoma-ine kicogoru ndaici nigetha ikamohegia ikahota kumaruta onea na ndaici reiga atia watandae ndagwata kurukuru ndoma-ine gicogoru ndatema muti ndatigo gitoga magenge mai kimenge iria-ine rita kia ndrume coco no aritho rimwe riua riu maya mothe makoragwo me makuruta ciana kuria ciumite onea magatuika na maimite ku riu oria tondu maundu maya matigeka marua nikio marekwo me miaka 10 na kindu kuma miaka 1 nginya 9 10 na 10 na kindu urimu no hawa ikinya miaka 14 15 urimu mwitikireku urimu mwitikireku wa guthoma riu ni kuri ninge na nundano kihikiria na magathondeka ni macindano nikiriko kingirunda kiria kingi ni nguire kuhiti muno ni muiritu uri kumuini muno no wina nyondo nene gukira uria ungi nu we gutuvira gukira uria ungi riu ni mekuona urimu muingi muno hani mare kira ginya kariaria ni gutire ikuru otere nginyi no menya kingiaruire gikagia rika ria rikarua hau nio gikaruithio na bukengeria gikagira rika kou ona kirue no kihe mundu ni kimubu gikara iheicho na njire twicho kou gikagia rika riria rigakorwo rikirua haria rika riake rikaruira tondu ndaretikirikite ne kumutugo witu ni urimu wohi ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu
Ngai agocagĩrwo. Shoa Tago Fantaskirago Kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngongo na ngongo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya Kuma Boston Massachusetts. Turatwikania Wanatua Wagoi Kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya shoa. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada thima ona etatu mamenya maundu maingi. Thank you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngwenda gũkwamũkĩra na gĩkwamũkĩra tũthiĩte na mbere na kwĩruta ũhoro wĩgimaine na mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa, na mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda tũrore mũthemba wa kerĩ, sarcoma, ũrĩa tũgũbundithio nĩ Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ndakwĩria mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM, marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma kũrĩa AIC Kijabe Mission Hospital kũrĩa ngoragwo ngĩrigita maitho. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo tũthome ũhoro wa kansa ĩrĩa ĩngĩ tũtathomete yetagwo sarcoma. Sarcoma nĩ kansa ĩrĩa yanjagĩria harĩ connective tissues. Tũngĩũka thĩinĩ wa ritho rĩrĩa tũraria ũhoro wa sarcoma, sarcoma yanjagĩria nyama iria ikoragwo cinjororo mũno na harĩa thutha wa ritho, kana maguta marĩa makoragwo mena harĩa thutha wa ritho harĩa ritho rĩkomeire. Rĩrĩa kansa ĩyo yanjĩrĩrie hau rĩ, tũmĩtaga sarcoma. Na nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩ ya sarcoma ĩnyitaga ritho mũno, na mũthemba wa mbere tũwĩtaga rhabdomyosarcoma. Rhabdomyosarcoma nĩ kansa ĩrĩa yanjagĩria harĩ nyama iria njororo ikoragwo iria cianjĩrĩirie na harĩa thitho ĩkomeire. Na nĩ harĩ ĩngĩ tũmĩtaga Kaposis sarcoma ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita mũno imone cia maitho. Reke tũke kũrĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo wĩ common mũno wĩtagwo rhabdomyosarcoma ũrĩa wanjagĩrĩria na harĩa thutha wa ritho harĩa ritho rĩkomeire. Rhabdomyosarcoma rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ kansa ĩno nĩonaga ndariri cia mũthemba fulani, na rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa na ndariri ici ngũgweta haha nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo rhabdomyosarcoma. Mũndũ wĩna kansa ĩno ĩtagwo rhabdomyosarcoma, ritho rĩake rĩhanaga ta rĩtindĩkĩtwo rĩkauma na nja, na gĩthũngũ tũrĩtaga proptosis. Ritho rĩkonekana ta rĩauma na nja. Number 2, no one ritho rĩake rĩ itune kana ritho rĩake rĩ itungu makĩria ya rĩrĩa rĩngĩ. Na mũndũ ũyũ angĩona kaũndũ ta kau rĩ, no agĩrĩirwo nĩ kũrora ndariri ingĩ. Hihi nĩ arona wega? Akorwo ndarona wega akagĩa na nganja. Araigua ritho rĩhana atĩa? Nĩ araigua ritho rĩna gĩkeno? Mũndũ ũyũ ningĩ no oke akiugaga nĩ araura kana nĩ arauma thakame maniũrũ, kana akaigua ta arameria thakame, na kana rĩngĩ akona ta ĩraumĩra matũ. Rĩrĩa mũndũ ona ndariri ici rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria no akorwo ena thĩna, na thĩna ũyũ ndũkoragwo gĩtura. Ũguo rĩ, mũndũ arĩkia kuona ndariri ici nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Na wona mũndũ athiĩ thibitarĩ, mũrimũ ũyũ wa rhabdomyosarcoma rĩ, kana sarcoma ĩno rĩ, ĩmenyekanaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũhũraga mbica tũmĩtaga CT scan, kana mbica ĩngĩ tũmĩtaga MRI, kana ĩngĩ tũmĩtaga PET scan. Na wona mũndũ ahũrwo mbica icio rĩ, no cionanie nĩ kansa ya mũthemba ũrĩkũ. Ningĩ no mũndũ ũyũ no oywo kanyama kanini gagũtũgetaga biopsy, gagũthiĩ gũthimwo konekane nĩ kansa ĩrĩkũ. Rĩrĩa kansa ĩno yonekana nĩ ĩrigitagwo na mĩrigitĩre ĩtatũ. Ũrigiti wa mbere nĩ gũthĩnja, ũkageria kweheria nyama ĩyo kwa wĩingĩ, ũtigie kabona gatigare kanini. Na kangĩkorwo nĩ waruta nyama ĩyo rĩ, mũndũ ũcio no nginya tũmwĩkĩre chemotherapy-inĩ. Chemotherapy nĩ ndawa iria cia kũnyua nĩguo igathiĩ kũraga cells iria. Number 3 nĩ ĩkagwo radiotherapy. Radiotherapy nĩ gũthũkia kana gũcina cells iria ingĩkorwo itigarĩte cia kansa ĩyo.
Mũrimũ ũyũ rĩ, wona weka ũguo no ũhone. No ũngĩaga gũthaitĩrwo ihenya, mũrimũ ũcio no ũthiĩ kũndũ kũngĩ na ũrehe ũgwati mũnene mũno kũrĩ maica ma mũndũ. Ona no ũtũme mũndũ atuĩke gĩtumumu. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ ngũgwetete hau mbere wĩtagwo Kaposi sarcoma. Kaingĩ ũnyitaga imone cia ritho, na imone ici cia ritho ũrĩa ciĩkaga rĩ, nĩ ũkona kwĩna tũnyamũ ta tũthũrũ tũingĩ. Na mũno tũnyitaga, mũrimũ ũyũ ũnyitaga, ũyũ wa Kaposi sarcoma, ũnyitaga rĩa kinga ciao cia mwĩrĩ ciĩ thĩ. Na wona mũndũ agĩa na thĩna ũyũ rĩ, tũnyamũ tũtũ kana tũimbo tũtũ rĩ, nĩ tũkoragwo tũkiura na tũkaura mũno, na kwoguo rĩ, mũndũ nĩ ekuona tũnyamũ tũtũ tũimbĩte ti twa kawaida, kana nĩ ekuona nĩ tũratuĩka tũronda tũhana tũtarahona. Mũndũ angĩona ũguo rĩ, athiaga thibitarĩ, no mĩrigitĩre no tere ya rhabdomyosarcoma. Nĩ mũrimũ ũtakoragwo wĩ mwega, no mũndũ angĩwona ateng'era athiĩ na athondekwo tene, mũrimũ ũcio no ũgirĩrĩrio. Mũrimũ ũcio wa sarcoma nĩ cancer, na cancer ĩyo no ĩthondekeke na njĩra icio ndagweta hau. Kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhona. Ũguo ũngĩona ndariri ũrona ti cia kawaida, teng'era thibitarĩ nĩguo ũthiĩ wonekane, tuone ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Tigwona wega mũthikĩrĩria witũ, reke tũcemanie hingo ĩngĩ. Thank you. Uguo niguo muthemba wa sarcoma, na nĩngwĩraga maita maingĩ harĩa werwo ũtige ũgatiga, harĩa werwo ĩkanga kana ũndũ keho agĩteithia mwĩrĩ waku ũgetĩkĩra gwathĩka nĩgetha tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Gĩkĩ nĩ kĩmenyi. Bas, rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ gĩthĩrĩrĩ ihinda tiriaga tũkĩambe tũigue matemo. Reke twambe tũmenye bũrũri ũikaire atĩa. Matemo maya tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twacokereria gĩthaki kĩa mũico, tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Mogene Motare. Inoro FM Hwainĩ. Inoro hwainĩ. Thinacara cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtanyĩte kwambĩka ũheani wa njanjo ya gĩthũkũ na typhoid kũrĩ ciana kũrĩa mwena wa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ. Mũbango ũcio ũkambĩrĩria Jumamothi ya kiumia gĩkĩ, aciari makĩũrio maneane ciana ciao nĩguo iheo njanjo icio. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombatha Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na anyiti itemi thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkũ mwena wa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marorio mathomithie mũingĩ igũrũ rĩgiĩ njanjo ya mĩrimũ ya gĩthũkũ na typhoid. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthomithania igũrũ rĩgiĩ njanjo ici, maugĩte he bata andũ gũthingata njanjo ici. Kwa majina naitwa Victoria Kapune, ninasimamia chanjo katika Mvita sub county, na tumeita washikadau ili ya kwamba tukaweze kuhamasishana kuhusu hii chanjo ambayo tutakuwa tunapeana chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi na dhidi ya ugonjwa wa typhoid, ili ya kwamba tukaweze kuelewa kama stakeholders sote tukaweze kuelewa kwa pamoja huu ugonjwa ni ugonjwa gani, dalili zake ni nini, wale walio katika hatari zaidi ni kina nani, na kwa nini tufanye hii campaign. Oho nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ arimũ hamwe na aciari gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciaheo njanjo ici. Kwa majina mimi naitwa Ali Budul, Sub County Director of Education Mvita Sub County. Measles is a killer disease. Typhoid is also a killer disease. Kwa hivyo ningewashauri head teachers wa mashule na walimu
waongee na wazazi ili watoto wetu wapate hii chanjo. Ombi letu ni kwamba kama vile ambavyo tumeona wakati tulipokuwa tunahamasishana kuhusu haya magonjwa, ni kwamba watoto ambao wako katika hatari zaidi tunaona kwa ukambi ni watoto ambao wako chini ya miaka 5, na kwa typhoid wengi ambao wako katika hatari zaidi ni watoto ambao wako chini ya miaka 14. Ona kuri uguo ni marori andu othe gutigirira ni mathingata utheru niguo kuhurana na mirimu ino. Kwa hivyo generally ni kwamba tuweze kuangalia usafi wa mazingira, tuhakikishe ya kwamba mazingira yetu ni masafi, tuhakikishe ya kwamba tunatumia maji ambayo ni masafi, ambayo hayatatuweka katika hatari ya kuambukizwa na magonjwa. Oyani wa janjo ici ukambiriria muthenya wa Juma kiumia giki nginyagia tariki 14 mweri uyu mathukuru-ini, makanitha-ini na mathibitari-ini. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Mandi. Tuthie kuria ukabini kuria andu aria mari mawathe mwena wa Narok ni moriti aru nao kurutithia heo ciao wira handu-ini ha kwihoka uteithio kuma kuri andu. Ndiritana aria Stephen Selel uria ukoragwo na watho wa maguru na uria urutite wira wa gutuma iratu kwa ihinda ria miaka 18. Stephen arutaga wira ucio kuria tauni-ini ya Nairobi Ngare, wira uria umuteithite guthomithia ciana ciake nginyagia gikiro gia college. Mwandiki witũ wa Nyaiki wa Mbogua ni agomanite nake na agaturehera riboti ino. Augite kumanjiriria wira wake miaka 14 na mituku, ona ni ahotete guthomithia ciana ciake hatari kuhoya uteithio kuri mundu, no akoria thirikari ya mateithagiriria rĩngĩ ona ni hagĩrĩire. Ungĩndora rĩu niĩ ndihoyaga, niĩ ndemeagira gutuma iratu na nĩ thomithitie ciana, na ciana ciakwa no wĩra ũyũ irĩaga, na ndionaga ndire mundu ukaga ngaona ta scholarship iria ikoragwo mundu agĩthomithio nacio. Ng'eng'anaga tu niĩ na wĩra ũyũ ngathomithia ciana, na ndĩna ciana 7 na ciana 3 nĩ ithomete, ona ũmwe hena ũmwe ũkoragwo college ya ndagĩtarĩ kuria Kitengela. Riu nengeragia muno guthomithia acio ange ne hingo riu marenda guthie ma college. Riu ndijake waya thirikari tumenya ni ati uria angethie college nyone msamaria mwema ungendeithire. Stephen ni ahoete aria mari na mawathe mundu agirirwo ni kurutithia kiheo giake wira, akiuga maisha maya ma guikara barabara-ini makihoya wonekaga tari ukombo na kuria ciari matige kuhitha ciana ciao iri na mawathe. Na niyo na nginya alemavu ya matinda makihoya hoya mabaranda-ini magirirwo gukorwo mahetwo kothi magategemea wira wa moko. No ni urona nginya umwe wina moko ena moko no kuhoya hoya mabaranda-ini. Ni no kuhoya andu aya tugerie kwiyumiria tuteithiririo nigetha tuhote guteithĩrĩria na ithuĩ ciana. Uguo niĩ ndĩrahoya andu aria othe mena ciana alemavu marute ciana icio mamarehe macukuru, andu aria mathomete matwaro kothi, tondu gwĩ kothi cia alemavu ugathomithio wĩra wa iratu, ukaheo indo nĩ thirikari, ukahota kujitegemea. Aikaria guku na Nairobi Ngare makigathĩrĩria wĩra wake, makiuga nĩ mundu wirutagĩra wĩra wake na hinya. Kwa majina naitwa Isaac Wanjala, mimi ni mkaaji hapa Nairobi. Na mimi kusema kweli huyu mzee mimi namuonanga kila siku ako kwa hii kazi yake, nafanya kazi mzuri, si kama wananchi watu tunafurahia kazi yake sana. Mimi wao wenye wanashinda kwa barabara wakiomba, naomba tu yani waige mfano mzuri kwa kutoka kwa huyu mzee. Kwa majina ni Alex Kerore. Napenda kazi ambayo mzee anafanyanga. Yeye ni mlemavu lakini huwa anajitolea kwa kazi yake, anafanya kazi mzuri na tunamwamini, na yeye huwa anajitolea kusema ukweli kabisa. Naomba watu kama wana Nairobi Ngare muweze kumsaidia kama kwa sababu yeye ni mlemavu, msaidie kumsupport pia kuinua kazi yake. Ngiripotera mucio wotu kinotana Inoro FM kuma mwena wa Nairobi Ngare kaunti-ini ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbogua. Thinacara haira itukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 1 hwaini uyu. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo na ngogo Tago Joki aliye Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa yumagaridi juguna na karibu maigira kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na riu reke ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Amwe a endia maguta ni matungitie uregani ikinya ria thirikari kuhitukira ruhonge rwa kuona igoti KRA kumathingata kuhimberia marihi mao makinyanagirio kuhitukira mutambo wa eTims. Mwikirigiti wa ikundi kia United Energy and Petroleum Association nikio UNEPEA niwe Irene Kimathi augite onjoria nini thogori-ini no matigota gukinyaniria maundu maria marendekana na niguo gucungirira amwe mahinge mawira mao. All the independents hakuna mtu ameweka na hata multinationals wengi sana wajaweka because it's uncompliable. You just imagine mtu anaambiwa station anaweka hiyo system na 400k and then from there atakuwa analipa per month to maintain system 35k. So you look at this thing, it will fail. So unalipa VAT ambayo iko juu sana zaidi ya vile ungelipa. Hata wenye watakuwa wamebaki kuuza kama ni hao multinationals watauza. Yani unaikusikia kumaliza wafanyabiashara systematically itaguza kila mtu, utasikia tena migomo ingine hapa. Ni moriti mitaratara yo imurikori ingi ndigakorwo ikirehe mathina na mihinga wonjori-ini wa maguta uria ugomeirwo ni mathina kiondorita. Kuna mtu ameweka because definitely with the economy of the country people are struggling to pay loans, people are struggling even to pay their employees. We ask them tukiweka hii teams hii withholding itaka at a policy we have to look at. They don't want that. If it's a matter we put serikali basi garamie hiyo cost, nini niwalipe ushuru yangu kama ndio wanataka itoe kwa hiyo cost. You want to charge me to pay you tax. Ngorono ya wonjoria. Maafitha ikundi kia wonjoria kia the Kenya National Chamber of Commerce and Industry KNCCI kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mambĩrĩirie gũthũrima hathara ĩrĩa onjoria matongirio taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ yo hĩndĩ ya mĩrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩyo Gen Z kiumia kĩhĩtũku. Mũnini wa mwĩkĩrĩgĩti wa ikundi kĩu gĩtarũ-inĩ kĩu Dan Meri augĩte ikinya rĩu nĩrĩgũcũngĩrĩria gũkinyanĩria ũrĩa megũteithia onjoria arĩa mahutirio. Meri augĩte kwĩna onjoria matongirio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa onjoria wao gũthũkangio na indo kũiywo hakuhĩ na barabara nene. Nĩ macokete makoria mbeũ njĩthĩ gwĩthema gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano kuona nĩ racũngĩrĩra ruo na
gĩtago kwĩ onjoria. Na riboti yo kuma Eldoret County Uasin Gishu nĩ ĩratutirihĩra ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo Catch Up nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathing'ĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana atĩ njanjo ici ciothe nĩ njagĩrĩru. Njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathoni ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ cokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Round free. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩu thinacara hwainĩ tugetie ndeka 19 gĩkĩ nĩ gĩthaka kĩa mũico gĩa tabarĩra ya Shua ya mũthenya mwega wa Wednesday tarĩki 2 nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũĩba Mũkũrĩra. Kana ũndũ kũigua maũndũ macio mothe nderwo ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii. Alex wa Jamii nĩ ndageithĩka mũno. Awa ngũgeithie. Arĩ okuo. Arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndigwĩtwo ndũ mũgeni. Nĩ wageithio nĩ Ikua ta mwĩte biũ. Ũrĩ wa mohoro. Ma TV. Wa Boshi. Ikua wa Boshi. Etagwo Ikua Boshi. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Ya mandamenya niĩ nayo mĩaka mĩingĩ. Ndamũgeithia mũno. Mũno. Atĩa. Eka ndengĩ. Data itũ onake etagwo Gĩtahi wa Nguyo. Gĩtahi twarutaga nake wĩra na hau kabere. Rĩu na nĩ makĩrĩ arata nake, rĩu nĩ ndamenya niĩ nake through Gĩtahi. Nĩ igua harĩa eragwo ũkũrũ wa kanua ũkĩrĩte wa mĩaka. Rĩu nĩguo ũcio waku. To mwĩna Ikua wa Boshi rĩ. Mũtikĩrĩ andũ akũrũ. No mathĩna marĩa mũgereirio media-inĩ. Mũgĩoka gũikarĩra gũkũ gĩceceni anga nĩ muonete mathĩna maingĩ. Mani mũkĩheana rũgano ta mwaruta nginya wĩra kwa reri. Ikua ethomithĩtie nginya tũmohoro na Gĩthweri agatunywo. Ngwĩre thabarĩ ya media rĩ nĩ korwo ĩrĩ turbulent mũno, nĩ ĩrĩ mĩrĩma na mĩikũrũko ngũrũkũri. Rĩu mũndũ gwĩtwo Ikua rĩ nĩkuo ndakĩmũmenye nĩ to mĩaka tũigana ndiagĩte rĩrĩ, ngwĩcia probably nĩ mĩaka-inĩ ya 2017 nĩguo ndamũmenyire. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Ti mĩaka 8 rĩu. Mĩaka 8 nĩ tiĩrĩ ũmenyete mũndũ. No inyuĩ ngwĩciona inyuanga nĩ mwambĩrĩirie gwetha wĩra mũrĩ o ciana nyinyi. Twarĩkia thukuru. Twarĩkia thukuru. Mĩaka 8 nĩ mĩthiru nĩ wethaga wĩra rĩ. Ndũĩ na ndagĩkorwo wakĩrĩkia thukuru rĩ, ndũĩ ngũrani ya mũndũrũme na mũhiki rĩ. Mũndũrũme arĩkia thukuru ambagĩrĩria gwetha wĩra, no mũhiki rĩ nĩ akorwo na choice igĩrĩ, gwetha wĩra kana mũthuri. Mũtumia nĩ akorwo na choice igĩrĩ, nĩ akorwo na choice ya gwetha wĩra kana gũikara o hau oke ahikio. Rĩu rĩ wĩ mũgeithie mũno nĩ Mathenge Robert. Nageithia Robert Rũhiũ nĩ ũkũmũmenya mũno, ũrĩa pilot witũ arĩ harĩa hegwĩtwo Baraki Moi Airbase. One hũ arĩ kuu ndamũrĩa rũkĩhanya na akiuga tũkĩmũcerere kuu Moi Airbase. Is it? Na rĩu nĩ marambĩrĩria marerwo rĩu pay as you eat. Rĩu nĩ mararĩha marenderio gĩtoero. Mani jeshi mani nwatiri tũmaũndũ tũngĩ nĩ tũbani. Jeshi na borithi na kĩrĩa rĩ, andũ acio a uniform rĩ nĩ maenjoyete ga privilege o kuma 63 nginya ũmũthĩ ũyũ.
mani wathani uyu uri kuo ri umena pay ya mirire wathani uyu uri kuo ugire ni twaruirire we yathira tukiheo yajitige kuhuna muno umena mufango wa pay gai riu ni marega gombia riu ni maririhaga maria igitoero ii au atina thie wega ona riu ndirecireria atiriri probably sooner or later ona ni mekwehererio inyuo iria makona cio kuu kwao mbeca ici cieherio iratwarwo ku iratwarwo ku irathinga marima ma thirikari ndikona uigua atiriri riu jeshi mena pay as you eat nacio ciana ciao ire ithomaga bure it would be sensible ni wanyita ni sensible kana jeshi ciothe ri ni iririhaga mani dikuti county iko na tap tweet tagoko huito jeshi maikiro tap tweet jeshi mani marekiro tap tweet mari utagiona jeshi ni ile skanaga walimu wanyu ahutia tha ugathi kuria so korwo no makirwo atiriri na inyue riu tondu ni murariha irio ri na inyue on the other hand mwatu akore tukari ri thirikari ni rimwe atu subsidy. It is true, it is just a way of motivating them. No thirikari ino ironire thirikari icio ikoretwo ho ihitukite ri ta irari na wana kuheaga andu agima irio. But anyway, all in all, ari ridero kugeithia ni riri ni mundu witagwo Planner I greet him. Ni akugeithia muno na mundu gwitwo Joe Joe wa marafiki ari ho Joe he's a friend of mine. Sio ni andu wa marafiki na Junior Kafuga hata amekusalimia sana. Junior Kafuga ni coach akoragwo ari coach no riu ni atwikire MD ni MD kana TM. He's one of them, either team master kana no alio hawe ni wa board ya marafiki na wageithio ginya mundu gwitwo Castel. I greet him. Castel ni wali SG at some point no riu SG tutire turamenya wega riu no gutwika season ino enge ndu no ginya tugicenjanie season thia igicenjagio it is only needful nigetha mu embrace riri mogaruku na creative thinking. Oh yes, and they welcome you. Nitugakorwo na riri kindu gigwitwo Park and Chill kuria Kaviro-ini kiwanja gitu. Oh yeah. Kiwanja gitu kia marafiki gia kuria nitwathamire Kinunga. Riu muthia Kaviro-ini. Ki upgrade tugithie Kaviro-ini. Riu Kaviro-ini nitugagikorwo na Park and Chill. Igakorwo ku kwambiririo tha thita to park to chill to ikare kou to ikare twarie na andu othe onawe ogoka. No what do you mean? No jagariri no jaga gitumi gia gutira ndingimaindo ona gugicenjania meciria na aturi oneho agukuhe na kuraya rware ane wageithio hari mundu tukuwish birthday haha etagwo Jeff Muchiri. Hi Jeff. Infinity Max Enterprises. I greet him and I wish him a happy birthday. Mundu gwitwo Priscilla Njau, Karo Njau na mutimia wake witagwo Damaris Muthoni wanasema wanakupenda sana as you celebrate the birthday. That is right. Tuona ihinda ri nitulike muinira na ningiri akiaga ri enjoy your birthday. Ai ko muikaire ri mutwite ithu twauma guku tutiri na fomu ani wera atiriri ni ndagia na mundu tugoka nake riu ndigugietha ungi ni tugoka na Sharon mtoto wa mama clearly agiukona agigituinira ithe timuini agigituinira tondu kuranginya uria nake ni confirmed attendance Tony Young. Oh yes. Na Sammy G is fantastic. Fantastic. Tugagikorwo kugo gadeo na kuiga ma stress ithio twinore na jeshi ya marafiki hau uguo ona yarware dona ngioka na andu eri muroka na ungi ni ngoka na Esther Karanja na njuke na mundu gwitwo Sharon na of course ndigigetiga mundu gwitwo kairi tukarega kuria Kieni atiga Kieni mwena uri ungi kwa riri gwetaga te kuria Tetu one Tetu karege gwetagwo Alice Shiwe. Alice Shiwe ihenya wa miaka yo ine ucio nake riu ndingigetikira gukimutigana thutha akirio hakuhi na ario hau hakuhi ukaina tugathie nake ni ndiramenya tugathie nao tona ni ngirio ku mucii ndio mucii we na ndugwibatara ati andu agwikumagaria ku tondu riu ku no mucii mundu njui no nginya goka ni kiama
kiama chetu chama chetu ni aratuhe kaburi kena kio kihana atia kimera tuhete nake ndari atuhe kindu kingi tene na tene kuma riria kiama witu aciarirwo no ni araugire rita riri nake ni agutuha kaburi tukirie na kari hau kagoima we kanene uguo hau ri ukenda party iriku muthuri hau no hutie giciri acha endo kuria giciri nduri rakinya hau ngwendu atia ni umite ha ngingo ari nduri rakinya giciri muthuri wana no heo gathuri ni kega bata ndugakirie kainie kuria kainie ni atia ndukainamanie githuri ukiria ndio kirungie uria kirungie ndu kiuria gikiigagwo nduri urakinya ha kumenyora kiigagwo njira kiigagwo atia no na ningi nduri urakinya ha kuheo kirira ade muthuri ndunjiagire tu maundu uguo tu twakirira ngikoragwo na ndiri tareu ri no na ruhia tauruhia ri riu na ngimenyete kururoria na kuria niki kuria mungethaniro hari mwena uri hena marendi ri kamorotereri ni umenyete kuroria ruhia na kuria kwega marendi ndukae gwitutha oneho thomithagia tu maundu tu uguo menio na ngagiticaga jeshi uguo na twagithia andu ndugake gukinjono oneho ndi gutwara kuri athuri wagithio ni Alex uria wa kuria wa Inoro wa kuria Nyahururu ndamugeithia rio geithia muno ari oho Nyahururu ndamugeithia ni muthuri mwega ucio wagithio ni kaka umwe kaka uri umwe na msabahi ule akugeithia mwe amekusalimia sana ule na msabahi akugeithia Esther wakairwo nake nenda ugathi wagwa kairwo ucio ni ngoka nake gitomukanie nake cio ndagaguthinie ngamuruma haria ruiru tukite kianda tu na hau niho hao yes ageithio ndageithika muno Dr. Gacoka Kiongo nimesalimika sana ageithio ni muthuri ungi bora tako itagwo Kongo wa hapa Bekas Limuru nasema nikusalimie nimesalimika sana Kongo wa hapa Bekas Limuru ri ningi no mutongoria wa kanitha wa AIC wa Karaji haya tu ageithio ni atungatirio hamwe yoyo mani kushi ha lecturer wa hutia mundu ari oho makoragwo na kihiki witagwo wa Karinde wa Ndeithi oneho na ni makoretwo makiruta wira mwega muno wa hutia mundu ndi mathikagiriria rimwe oguo ngandikaga comment ngacoka ngatharia ndandika ri gakinya muijo ongithi kuhinya sendi ri ngona ndahika kahinya delete oguo manikushi ri manikushi niwe mundu wa mbere kuhe a lot of encouragement thiini wa industry no ya comedy ndu ndari mwarimu twacemania no ikire mathogothanio mayo twacemania na manikushi haria ndathire ngiheo microphone rita ria mbere ri ndakora manikushi ri o hau twari ri no ho ndombeirwo moko ndanjirire go kasande kanitha by the way ni wandu aria manahoera turi o handu mukira-ini wa bara ucio ngi nake ri ni muthuri wa gwitu etagwo mutungatiri Kamoche ni wa kanitha kucia ni elimu nda wetagwo elimu jona tari elimu kana agani ona ndakoragwo ari na udini ati ni wa kanitha nona ni ndi mukurino riu ni wa hau haitu riu ni anjiguire guku kwa Inoro riu ngeikuruka nyumite na hau ri ni ndakiri na gakari ka my brother kangi my brother ni aheaga gakari ngambata nako ga KSQ KSQ ga pick up gathia ata mwaki na ni KSQ riu ri ngihituka na hau ri akinyona ngirugama tukigeithania akijuria na ndira kuigwa kwa Inoro ni kwandikwo randikirwo na ukimwira ngimwira akijira riu reke tucokie ngatho waigwa ni mukira wa bara ngituria maru riu akihoera ri andu no maratugeithia muriaga karwimbo na no ndirageithika ni kwega muno ngekamundukira twi mahoya-ini karwimbo kwana atia ni kwega wenda ratigithiria mahoya no kuhoya tukiuga ameni ri twaugire turi andu ta 16 hau
iyo inyo riu hau mukira-ini wa bara riu thiracara itukitie ndeka 32 guku ceceni hakuhi nawe athini wa ndeka ici 32 reke tukunyite ogeni o ringi tukunyite ogeni thini wa kindu gigwitwo the Aberdare Trails 2025 edition. The Aberdare Trails 2025 edition. Harĩ tondu hihi no twende kumenya mubango uria winaguo wa gwicanjamura mweri-ini uyu wa mugwanja, ni wega tukwira ati wina mweke wa kunyitanira na makirima a Kenya aria magakorwo magikenerera thiini wa ikereka ria Aberdare Trails ria mwaka uyu wa 2025. Hindi no ni gucera na kwambata irima-ini na makiria mitamburuko ya Aberdare, na toguo wika gukorwo rina mweke wa gukenera uthaka na ugemwa irurumo ta iria cietagwo cia Karuru, Magura, Gura, ona nginyagia Chania Falls. Runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare, gacumbire ga kirima kia Aberdare karia getagwo Lesatima Peak, na toguo wika ugie na ihinda riega ria gukenerera nginyagia ngurunga-ini cia Queen's Cave. Toguo wika ni ugakorwo wina mweke wa guthaitira maria maturigiceirie na njira ya kuhanda miti uria nyitaniri na andu angi aria mari makiri na makiri aria meyandikithitie gukanyita itemi thiini wa mahenya kana thiini wa kindu gigwitwo hike ya Aberdare Trails. Weyandikithia umuthi na gutire na marihi kuhitukira magicalkenya.com/adventure/nature trails. Weyandikithie gutari marihi kuhitukira magicalkenya.com/adventure/nature trails. Umenye maingi megi ikereka ria mwaka uyu ria Aberdare Trails 2025. Mihango ya kwambata irima cia Nyandarua iria bagiriria thaa 1:30 cia rucini na ikambiriria Friday tariki 4 Friday no turathie ni ugoka tunyitanire murango-ini wa Shamata thiini wa runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare. Hau ni gucokera ni ugoka tucemanie kihingo-ini gia Shamata kana muromo-ini wa Shamata thiini wa runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare. Naguo tariki 5 ni Saturday ukanyitanira na ithui tugicera irurumo-ini cia Karuru, Magura ona nginyagia Chania Falls. Ni wega tukuririkanie ugakua kibande, ugakua iratu cia guthii haiki, kana ugakorwo wina iratu huthu cingihota kwambata irima. Atoguo wika ungihota kuwe kibuti ana makiria kiria kingihota gwitiria mbura kungiura. Atoguo wika ni wega kuwe snacks kanyamu ngiruma ugie na gakovia niguo witirie urugari wa riũa hihi iri ngituika ati niri kuhiuha muno kana kungituika ona niguo gukihea makiria. Iguru rioguo no ukorwo ugikua tuindo tungi turi ungigua we mwene ni utubataire hindi uguthigiriria kwambata kirima. Atora kunyita ogeni athini wa ikereka ria mwaka uyu ria Aberdare Trails 2025 edition. Shoa Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo Jitagwo Njoki arie Njira Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Jitagwo Kifaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona itatu mamenya maundu maingi. Thank you. Netuva wa mathako. Safi. Karibu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige Faita Tupu. Kirabu kia Gor Mahia nikirikitie gubuta wira aruti othe a wira nginyagia arangeri thiini wa ndumiriri iria irekereirio na igekirwo mukonde ni muikariri giti wa Gor Mahia niwe Ambrose Rachier yugite kirabu giki gitacukitie kinya riri nigetha kugacirithia kirabu kia Gor Mahia. Rachier augite ni maiguanire na aruti othe a wira uria megutiga wira ari njira ya gutigirira kirabu kia Kogalo nikihariria wega mbere ya kimera giukite thutha wakio kugia na maumirira moru kimera kihituku.
Nao ang'etheri a kahinda karaya a Gor Mahia nio AFC Leopards Ingwe nimerĩgĩrĩire kwamũkĩra ũtongoria mwerũ wa kĩrabu gĩkĩ mũthenya wa rũciũ. Ũũ arĩ thutha wa atongoria a nau kabere kũneana mathaga ma ũtongoria mwerũ. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ Boniface Ambani akorirwo akĩamũkĩra kura 1,101 akĩhota mũng'etheri wake Enos Mutoka ũrĩa waikĩirio kura 682 mũthenya wa Kiumia. Ile tu hatujaanza kazi officially, but at least vitu zingine tutaanza kuangalia zinaenda namna gani hapa na pale. Ngoja handover officially, that should be tomorrow, and then from there tajua what next now. Mbere ya kwamũkĩra mathaga ma ũtongoria kĩrabu-inĩ gĩkĩ, Ambani nĩ ararĩ na mũcemanio wa mwanya na mwandĩki mũnene wa kĩrabu gĩkĩ ũrĩa ũrathurirwo Isaac Mulanda Mulindi hamwe na mũigi kĩgĩna Newton Lime mbere ya mũbango wa kũrirũkia kĩrabu gĩkĩ kĩa Ingwe. Tulikutana jana pahali kidogo tuka map out vitu zenye zinafaa kufanyika hapa na pale. So we are on. Ngoja tu siku ya kesho ndio tujue where we start from and where we are going, we are headed to. Na muthia winga wa kirabu gĩa Crystal Palace Eberechi Eze nĩ ahingũrĩte mĩrango kũrĩ kirabu kĩa Arsenal na nĩ etĩkanĩtie na mũbango wa Arsenal wa kwenda kũmũgũra kuma Palace. Arsenal makoretwo magĩethana na winga hamwe na striker mwerũ mbere ya kĩmera gĩũkĩte, na Eze onekete tarĩ we Arsenal ĩkũgũra, ũrĩa wĩigĩirwo bei ya ciringi mirioni 60 mbeca cia paundi. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja? Nyitanĩra na magana ma a Kenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ, ũgĩe na mweke wa hiking, wone ũgemu wa Karuru, Magura, oro ũndũ ũmwe na Gura na kũndũ kũngĩ kũingĩ. To ũguo tu, nĩ ũkona ngurunga cia kũrĩa mau mehithaga. Mĩhang'o ya kwambata Aberdare nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa mũgwanja, thaa 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na amemerekia a Inooro FM matongoretio nĩ mũgũre wa Karuiro na magana ma andũ aingĩ arĩa magakorwo kuo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa ũmenye ciĩgiĩ hiking ya kũrĩa Aberdare. Wa Zenka ni ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000. Angĩkorwo nĩ warĩ na app ya Zenka na ndũhũthagĩra, no bute yo ya hau kabere o download app ĩngĩ ya Zenka thimũ-inĩ yaku, wĩyandĩkithie hatarĩ marĩhi nĩguo ũmenye mbeca iria ũngĩheo ta ngombo. Na waihũria ngombo yaku, ũratũmĩrwo thutha wa ndagĩka nini. No ũheo ngombo ona ũtarĩkĩtie kũrĩha ya hau kabere. Ũngĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo yaku, aranĩria na Zenka mũrĩkanĩre kahinda karĩa megũkuongerera ga kũrĩha. Gũkũ gwa Zenka, ngombo yaku nĩ thiri yaku. Kwĩyandĩkithia gwa Zenka ũrabatara ID yaku na wĩhure mbica ya passport nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku, na ningĩ kwĩyongerera mĩeke ya kũheo ngombo. Ũtungata wothe wa ngombo cia Zenka wĩkagĩrwo app-inĩ ya Zenka, no ti kũgerera mũndũ ona ũ. Zenka ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Zenka, smart loans for smart people. Wabateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe rĩrĩa wanderaga maitũ thĩna magũtiarĩ rĩrĩa wanderaga ndirĩ ndoimia mĩeu maitũ ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũtukithia ndume gathira ngĩthũaga ndandĩkũhũta kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe rĩrĩa ndarire njikaraga ngaririkana maitũ gĩcagi-no ngũkũ ciakĩara mwere ndacoka ndahũra mbica ikũmbĩ nĩrĩ ihũru wacumbu ngahũta maita merĩ ngacaya mũno kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe nyũmba rĩrĩa wanderaga maitũ ndiarĩhaga rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca na randirũ ndima nĩwe ũyũ na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe ingĩathire ndĩnjaga ndarũkĩirwo ndĩ gwaku nguo ndiamenyaga cioimaga kũ niĩ no gwĩkĩra ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũricaikũ kamũbuto kamwe wiki ĩgathira na ndicenjie kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe rĩarekana kure rĩu ndiĩcoka kwĩ maitũ no njigwe thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa ngũkũ ingĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ ndĩndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe utapata kichwa ciugo cia maitũ wasumu ndĩrona na kanua supukia ya Franco mwenyewe ndĩũkagĩa mũtwe rĩrĩa ũkoimagara etagwo Franco wa Subu arĩtagwo ciugo cia maitũ
ano akinya ndeka 13 tu itigarite mbere ya thaa 1 hwaini. Ageithio ni Morris Kenyua. Nasalimika sana Morris. Kijana ya Embu. Mamake Gloria. Ageithio ni mundu gwitwo Catherine Nyawira. Nimesalimika sana. Ageithio ni Scholar Erico. Scholastica Erico. Oh yes. Mundu gwitwo Mwangi wa Magoshi. Esther Du. Yes. Rachel KE. Jessica Mwangi. Mwangi wa Shosho. Wajihia Wagakio. Oh yes. Alexander Washira. Oh yes. Na wengineo. Wengi. Leuli. Oka. Leuli. Niguheirio ngoro wa mutimio gwitwo Mikali. Na twatiga ni arihirwo thogora. Tutirenda kurwita ruracio as per se, no ni arihirwo thogora. Right. Thogora muritu muno. Magana Gilima. Wanyama ya Gilima. Aihecia Kefilisti ni ciakua. Now Michalo ri ni agucoka arutwo ku aikio kundu kungi. No Daudi ri ni ari na mutimia ungi Unakala. Ari na Mikali. Ari na Ahinoamu. Ari na Abigail. Ari na Bathsheba. Ari na Maka. Ari na Hagith. Na ari na Egra. Na Abital. Wanyita acio ni atimia anana. Oneho unatwara 10 hamwe. Uge ni ari na side chick iko. Arurite akarigithia side chick 10. No icire ciaikaraga handu oku gwake citiahithagwo abana ati Abigail matikamenye. Kata rindi turageire guoya muthuri iri tabiria gutishwo ati urakomborera muhiki nyumba Githurai. Na wikaraga rungai nene muno ni kuraiu akeme kuothe atiriri. Daudi was the guru. Haya ayo theri hari undu umwe muru muno wathire na mbere hari atimia aya. One first born uri otaragwo ariwe first born kana irigithathi ria mundu gwitwo Daudi ri etagwo Amunoni. Kihi giake gia keri kiria gitaragwo ri gietagwo Absalom. Wanyita kalitoka nuana kagweta ringi gietagwo Absalom. Oneho ndiendo nyite wega muno haha. Mundu ugwitwo Bathsheba ri niwe nyina Solomoni ari na Shamu ari na Shobabu ari na Nathani na ari na Solomoni. Wanyita uguo intoto ri intoto Daudi ri ari na ihe 10 ari na ciana 19. Ni ari na kairetu kau kamwe hindi no Amunoni magiciarwo kari gathaka muno getagwo Tamaru. O Tamaru ni uri ungi Tamari. Tamal gaka na githungu getagwo Tamal ri kari gathaka na kahoreri. No matiari anyina omwe na Amunoni mari a ithe omwe. Ni ciana cia Daudi igire na anyina matiganite. Oneho no Tamari ri ari mwari wa nyina na ari mwari wa nyina na mari ithe omwe na mari anyina omwe na mundu wetagwo Abusalomu. So far so good. Twi hamwe wega. Haya Amunoni ri ni athire agikiririria kairetu gaka getagwo Tamari. Na nega kama muaogi ni kama muaogi munini kana mukuru whatever the case ne kaithe omwe nake. Oneho mundu ugwitwo kari ri kari ka Absalom wari wao. Absalom waciaritwo no ni Maka. Absalom waciaritwo ni Maka. Oguo Tamari ari sister ya Absalom mwari wa Maka. Wanyita Absalom niwe wari wa keri. Uguo kio kiari okimundu kiari gikurakuru na kiari hinya. Amunoni akirwarithia tathi kutaigiri uguo ka weekend-ini. Akiuga ni araigua uru muno. Araigua ke akiraga Friday hwaini. Ka Friday hwaini uguo. Ori akihonio ni kiri. Akiuga ni ndingihona.
ndaya kwihurukira akiurio ni ukuria akiuga ndire appetite no mundu uria njiguaga akiruga tumigate twega njiguaga ndaria appetite igacoka ri ni mwari wawa ugwitwo tamari kairetu gaka gaitu ri undu mukunjugira uhoro ri the honorable way ya kunjugira uhoro ri ni kwira kairetu kare kaharirie tumikorogo kandugire tumikorogo na tondu ni kia muthamaki ri ni giikaritio riu ni agitungatiri gikiuge gitikwenda kurugirwo ni boch ni ngombo kirenda kirugirwo no ni kairetu gaka kao na itheri ndonire undu ugu ati undu uri na kurio ri nako kairetu ri ni karona tari njira decent ya kugira muru wa nyina muru wa ithe ohoro kana akihone agiuka giki amunoni ni kimukora gikira kaire gikira ngombo atiriri mugwika ugu inyue nigetha cabaci ici cikeri inyue ni muguthio nja mugathaka ndikwenda mundu kundu kuriku kundu guku ni muguthie ni muguthathauka thuri kairetu kare tumigate na bakuri ri handu ha njamba ya mukire bakuri ri anegeria thimu yo yaku ta kabakuri amunoni riu ni ona ndu ndi bobo uyu murigo ni mwega urumarume ni tumikorogo turi ogwititie ndiraria na uyu ni kairetu karia kanyu mwendete ambiririo ria mundu ambagia athi kuona murwaru ni uramenya wotige maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Uthuthuria wa mĩrĩ ũronania mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano marathirwo nĩ borithi. Thirikari kuga nĩ nginya mũndũ arĩhĩre kandi yake ya SHA kĩmanjĩka kĩa mbeca cia mwaka mũgima nĩguo amũkĩre ũtungata wayo. Tabarĩra-inĩ o ta ũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũrĩa ngarama ya mũtũrĩra ĩrambatĩra kana ũrĩa ĩrambatĩrire mweri ũcio ũrathirire wa gatandatũ. Amacio na mangĩ maingĩ mekuinoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Ng'aci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona haria ciringi itaronekana na raithi ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwiga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku ũrie ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo gĩthiĩ ũkĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tamari no nginya utige warehera mũrwaru tumigate tubikorogo amunoni ri ona kiareherwo tumigate ati ndaigua mugambo tari wa Tamari ndeheraga tui ndakurehera tumikorogo o ta tũrĩa gwĩtĩtie ndakena mũno nona ningĩ ũkaraga haya Tamari agĩũka kũmenya atĩ mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe na ũru rĩ guo ciarĩ thĩ
ciarĩ ndembũrange na akanyita mwarĩ wa ithe na kairĩtu gaka rĩ nĩ gathirirwo nĩ self esteem mũno tondũ ihithũkĩra rĩrĩa gatiarĩtanyĩte na gatiarĩtanya especially kuma kwao mũciĩ rĩ it is now even more painful tondũ kĩhĩ gĩkĩ tũreretwo nakĩo. Number 2 nĩ kĩrwaru njũkire gũgĩtungatĩra. You see that pain is too much. So kairĩtu gaka rĩ nĩ kerire ithe Daudi na nĩ mũthamaki akĩmaĩrĩria wakĩnyitwo akiuga icio nĩ cia mũciĩ rĩ nguo ya ũndeu so he just ngwaria na mwanake ũcio just kira ũguo orera nĩ mũciĩ wa ũthamaki mehia mangĩ matibatiĩ kũmenyeka moimĩte gũkũ na nĩ ũĩ that kaundu okau konekaga ta karĩ kanini ũguo nĩ gakostire Daudi mĩaka 7 gũkorwo arĩ werũ-inĩ ahanĩte ta mũndũ mũtunye ũthamaki na nĩkuo aroka akahikia atimia aya angĩ akina andũ magwĩtwo Maaka Hagith Bital Egera othe mahikirio na kũu werũ-inĩ arĩ ithamĩrio atarĩ mũthamaki na no nginya angĩa mahikirie ona atamendete tondũ no nginya angĩa mahikirie kuma ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ nigetha asati kũngĩkagĩa tondũ nĩ ahũrirwo nĩ okay what happened, it's a very long story. Kĩhĩ gĩkĩ tũkuga akĩretwo Abusalomu mũrũ wa Daudi rĩ nĩ arakarire tondũ nĩ onire ithe ndarĩ ũndũ angĩka ũguo tiri ũndũ ithe eka ũguo matũkũ ya ma Abusalomu ma mwarĩ wa nyina kũnyitwo ũyũ ũgwĩtwo Tamari anyitwo nĩ Amunoni hau nĩho matũkũ ya make maumire nake akĩhĩtĩra akiuga ũyũ no akarĩha so nĩ oragire mũrũ wa nyina na wanyita ini ihe cia Daudi iria nyingĩ rĩ akirita kũraga na cioraganaga tondũ menye nake Solomoni niwe woragire Adonija nyene kwa nyene Solomoni akĩũraga mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Adonija nake ũyũ Abusalomu akĩũraga mũndũ ũgwĩtwo Amunoni nake Abusalomu agĩgoka kũragwo nĩ mbũtũ ya ithe ya mbara. It was a man society. Matiari atu within the same household makĩrũĩra rĩrĩ. Number 1 revenge, number 2 supremacy. No wĩna uge makĩria rũgano rwa Adonija rĩ nĩ ngakũhe mũthenya ũngĩ. Adonija Solomoni agĩthi kwĩhĩtithio rĩ nake ehĩtithagĩrio na gũkũ kũngĩ akĩoherwo nĩ mũrũ wa nyina. Adonija rĩ mani nĩ baba Uhuru Park na akĩoherwo surprisingly Solomoni nĩ oheire Adonija nagera kumutindĩrĩra akĩagũtindanĩra nake Adonija mũhahe ũkĩmũruta kwao agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ Solomoni to rĩu nĩwe mũthamaki rĩ nĩwona rĩu mũthenda reringa ngiri kairĩtu karĩa arakomaga nako ndũgĩkahe nĩ oragĩirwo Daudi akũra rĩ arĩ kairĩtu areheirwo kanyinyi Adonija ũgakĩra mũrũ wa nyina kaha Nĩiro kana ingĩ mũno mũthikĩrĩria Ngai atũkinyanĩrie tũgacemania wa mũthenya wa rũciũ nĩ twacokia ngatho mũno. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inooro na makĩria tabarĩra ya Cũacũa. Rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra nĩ mohoro na njĩra ndaya na Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro Inooro hwaĩ-inĩ.
Uthuthuria wa mwĩrĩ kuonania mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano othe nĩ kũrathwo marathirwo nĩ maobitha a borithi. Thirikari kuga nĩ nginya mũndũ arĩhĩre kandi ya SHA kĩmanjĩka kĩa mbeca cia mwaka mũgima nĩguo kwamũkĩra ũtungata wayo. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩrambatĩrire mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatandatũ. Hĩndĩ ĩrĩa arathirwo agĩkua ona niĩ toro wakwa wothe nĩ wakuire mũthenya ndindaga na toro mũingĩ mũno. 2025. So what we found was there was a single gunshot on the head which entered on the forehead and exited on the back of the head. Saa hii sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani, sijui nitafanya nini. Nĩ ithuĩ twathurire Faith Gĩtaũ na tũkĩmũthura ithuĩ nĩ twathuthurĩte mĩtwe yake tũkamenya nĩ mũndũ mwega, no hĩndĩ ya kũrũgama harĩa mathiko-inĩ kwene etage ũrĩa ũngĩ mũrogi kũu nĩ gũtũcambithia ithuĩ atumia. Rĩu tũkũrĩma tuhande mĩtĩ, maũndũ mothe twendaga kũrĩma gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrendaga na ndakena mũno andũ othe marĩme. Thirikari ĩtĩkĩre ĩtũrore mwena ũcio wa magoti na ĩtuongerere mwena-inĩ wa ũrĩmi ĩrũgame na Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa mwanake wa ũkũrũ ya mĩaka 19 Joshua Stevens ũrĩa warathirwo nĩ abithaa wa borithi mwena wa Mwiki Kasarani nĩ athikirwo kwa mũciĩ kũrĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ igongona riuma na kĩeha kĩingĩ, andũ a bamĩrĩ magĩthingata thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwana wao nĩ kĩonekana. Joshua arathirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia njũragano ya Abigail Wanjiku wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragĩrwo oro kũu mwena wa Mwiki. Joseph Wachira agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Nĩ andũ a bamĩrĩ ya Stephen Mwangi kana Joshua ta ũrĩa aroĩkaine mwena wa Kamũkabi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a maihũrĩrĩirwo nĩ kĩeha kĩa mwana wao ũrĩa ũroragirwo mwena wa Mwiki Kasarani tarĩki 20 mweri mũthiru wa gatandatũ nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa maumĩrĩte gũtetia kũhahamwo kĩmwĩrĩ na kũragwo gwa kairĩtu karetagwo Cikũ kũu Mwiki karĩa nako gagũthikagwo ũmũthĩ o gũkũ Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Nilikuwa nikikuita hivyo my son. Naitika, yes Mukuru, we will always miss you all. Na nĩ gakumenyithia andũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arathirwo agĩkua ona niĩ toro wakwa wothe nĩ wakuire mũthenya ndindaga na toro mũingĩ mũno. Harĩa mekinyĩtie magĩkũmithia ndereti ya watho ĩrĩa ĩrendekithio nĩ mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris ya kũng'ethera arũrũngani na kũnyihia marũrũ mao cikaro-inĩ ngitĩre nĩ thirikari kũrĩa yendekithĩtie ndoco ya ciringi 100 mwaka ũmwe njera kana cierĩ kũrĩ mũrũrũngani ũtarĩ marũa kana wagarara marĩa me marũa-inĩ ma rũtha rwa kũrũrũngana. Ndĩronire Passaris akoete mũbunjana mbunge arauga mũtigananie demonstration hakuhĩ na borithi kana hakuhĩ na mbunge. Shame on you. No mamenereirie ũnyitani kiundutho ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arĩa manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ na mwerekera wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũrĩ borithi wa kũratha arũrũngani arĩa mangĩregenyũka. Macira ma mbunge maciragwo kĩmbunge. Nĩ tũthiĩ twĩtie statement kwĩ Interior CS Murkomen. Gũtirĩ mũndũ ũkaga kũhenania mbunge na rĩrĩa wahenania rekodi ĩyo ĩtũraga hau. Haki ya Joshua. Asante mheshimiwa, umeniambia umeandikisha, lakini hata ukienda peke yako saa zingine unatakanga watu wawili watatu mnashikana mnaongea. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kamũkabi Kinyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. No andũ a bamĩrĩ ya mwandĩki wa nenda-inĩ cia kĩrĩu Albert Ojwang mathiĩte na mbere gũthingata kĩhoto kĩa mũrutani ũcio ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma maobitha borithi gũkũ Nairobi kĩonekane makĩaria hĩndĩ ya mitha ya kũririkana ũtũũro wake. Moigĩte mena mwĩhoko andũ arĩa maikirio ngono magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũmũraga nĩ mekũherithio kũringana na watho na watongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ makũmithĩtie ngero cia ũragani na ũnyitani wa mĩgwate iria ciratheremio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra maobitha a borithi. Mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambũi
atinda akĩrũmanĩrĩra na ici. Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mwarimũ na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang na ũrĩa wakuire na njĩra ĩna kĩriga moko-inĩ ma borithi na ũrĩa ũrarerembũkĩtie mwaki mũnene Akenya magĩtia kĩhoto gĩake makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na gũtuĩka wa kũmakania nĩ atĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ gakundi ka andũ a bamĩrĩ, atongoria atatũ oro hamwe na gakundi kanini ka Akenya. Kĩũria kĩa nĩkĩ Akenya matanatĩa gĩathĩ kĩa Ojwang na njĩra nene gĩgĩtigwo gĩtarĩ anja. Aciari ake makĩaria maihũirwo nĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka, macakaĩte Ojwang ta mũndũ ũraigaga bamĩrĩ yake mbere, mwendi andũ, mũkeni, mwĩrutĩri wĩra na mũndũ ũrarĩ na cioneki nene cia mũtũrĩre. I'm the last person he talked to, and his last words were, I love you, see you soon. So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. Saa hii sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani. Sijui nitafanya nini. Igũrũ woguo aciari a Ojwang makaire to kĩhoto kĩa mwana wao, no nĩ nginyagia kĩa Akenya aingĩ arĩa manekora moko-inĩ ma borithi aregenyũku mĩtugo na makanyuĩra gĩkombe kĩa ruo makĩenda thirikari ĩnĩine kaimana ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. A vibrant, healthy young man, intelligent, losing his life in the manner that Albert did. And then all we hear are stories. We must say never again. Oho nĩ mateterithĩtie bata wa thirikari gũthiania na mahinda makĩria hoka nĩ wandĩki wa nenda, kuona nenda-inĩ nĩ kuo Akenya mararutĩra thirikari mahĩtia na kũngĩkinyanĩria mũndũ andĩka nĩ kũragwo kana kũnyarirwo. Mũthenya ũmwe atongoria aya magekora makĩyatha. And should you escape the justice that is down here, you will not escape the justice that awaits you in heaven, and God shall reward you. Family yake yũrĩtie Ojwang ona arĩ ũkiri-inĩ athio na mbere na kũrũĩra kĩhoto gĩake, kuona arĩa mamũragire na anene ao marariũngwo gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ marĩ rũmande, ũndũ ũrĩa family yake yugĩte ndĩrĩranyotoka na njĩra ĩrĩa kĩhoto kĩa mwana wao kĩrethwo. Nimesema pole na nimemrelease aende na amani. Albert, usilale Albert. Albert, I love you so much. Mwena-inĩ wao andũ ethĩ maugĩte magũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia na gũtirĩ mũndũ ũkũgũra guoya wa kũnyitwo mĩgwate, kuona nĩ meharĩirie kũrũĩra bũrũri na kũũkũra kuma kũrĩ wathani wa ngundi njirũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Ĩkonge nakuo mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ 19 arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru nĩĩtirihirwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Johansen Odur oigĩte riboti cionanĩtie aingĩ ao makuire kumana na ndihangio cia rithathi. Ũmwe wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthũrimirwo ũmũthĩ nĩ wa David Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi mwena wa Utawara Embakasi gũkũ Nairobi, na famĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ acio ciugĩte cirenda kĩhoto kĩa endwa wao kĩonekane ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratũmenyithia. Mĩĩrĩ mũgwanja ya andũ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩthiru nĩ ĩrĩkĩtie gũtabanĩrio ũthuthuria wa mĩĩrĩ na nĩguo gũkũrana kĩhumo gĩa ikuũ ciao. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari nĩwe ndagĩtarĩ Johansen Odur nĩ ũtongoririe mĩhang'o ĩyo kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga akuũ ya Nairobi Funeral Home kana nĩyo City Mortuary. Odur amba gũtongoria ũthũrimi wa mwĩrĩ wa David Mwangi ũrĩa wakuire kũrũmĩrĩra rithathi ya kĩongo ĩrĩa ahũrirwo nĩ abithaa wa borithi. And is a gentleman who sustained some gunshots on the date of 25th of June 2025. So what we found was there was a single gunshot on the head which entered on the forehead and exited on the back of the head with a severe damage to the skull and of the brain. There was no any other injury, so that was the cause of death. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkĩhithũria rithathi ĩyo yatũrangire ihĩndĩ rĩa mũtwe na gũcoka gũthũkangia tombo wa mwanake ũcio. Then it exited on the head, on the back, and went through the brain. To just damage to the brain and also to the skull. There were a lot of skull fractures because of that. Mwangi ahũrirwo rithathi rĩrĩa atũmĩtwo akagĩre mũrũ wa nyina kuma thukuru. Famĩrĩ yake ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa kwamũkĩra maumĩrĩra ma riboti ĩyo. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Waweru, one of the family member. Niĩ hakwa nĩ ngũhoya mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto kĩrĩa atwahindĩire atĩ andũ matigacoka kũragwo. Nĩ tũrahoya mũno ahingie kĩĩranĩro kĩu atwĩrĩire. No rĩu kuma rĩrĩa aririe ndĩrona tarĩ o kwari ariri no ciĩko itironekana.
tukumuthaitha anake ani anini muno ungirora ciana iria iroragwo citirakinyia miaka 25. Riu gia gwetererwo ni kuona kana maumirira ma uthuthuria ucio ni gukorwo ari gituge kia bata hari uthuthuria uria uratwarithio na mbere ni honge cia thirikari na nigetha kuona kana family ici ni ikuona kihoto. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Muciĩ watu ginotana Gitigana na icio cia kehani ati a Kenya aria mamukagĩra motungata ma kandi ya ũgima wa mwĩrĩ wa SHA maya gũthiĩ na mbere gũthumbuka thutha wa thirikari kuga nĩ nginya mũndũ arĩhĩre kandi ĩyo mwaka mũgima nĩguo kwamũkĩra ũtungata wayo. Hau kabere ministry ya ũgima wa mwĩrĩ iraheanĩte mweke wa Kenya kũrĩhagĩra kandi ĩyo oro mweri na kwambia kwamũkĩra motungata. Nĩ mwerekera ũthonjeirwo nĩ a Kenya arĩa moigĩte matirĩ na ũhoti wa kũrĩha kĩmanjĩka kĩa makiri ma mbeca cirĩ hamwe cia mwaka mũgima. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nake ũratũmenyithia ici. Mugaruruku meru urihini wa marihi ma mubango wa urigiti SHA haria Akenya mararihaga ciringi 300 o mweri. Riu o mundu aririhaga mbeca cia o mwaka mugima iria ni ciringi 3,600 niguo kwamukira motungata ma urigiti kuhetukira kandi ya SHA. Ni ndeto iria Akenya maugite ni ya kumahinyiriria kuona ni marahotaga kuriha 300 o mweri indi hagakorwo na uritu wa kuona ciringi 3,600 kurihira o mwaka. Jina yangu ni Jackson Mutesiandaka. Mimi ni mkaaji wa Machakos. Hiyo ni kitu itatuumiza sana kama wananchi wa Kenya. Tukiangalia ilianza vizuri, tulikuwa na matumaini, tunasikia itatusaidia, lakini sasa kama hii maneno ya yodi imefikia hiyo kiwango. Munini wa mwaria wa thirikari Mwanaisha Chintuga ni ataririe itumisha kwa njia mubango ucio wa kuriha o mwaka. Hii itakuwa si kizuizi kwa sababu hata kwa zile familia ambazo hazijiwezi masuala haya ya kulipia mwaka mmoja kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba hata ukiwa mgonjwa wakati wowote ule, either una hela ama hauna hela, unaweza kupata ile matibabu. Sisi ni kuwadunisha Wakenya na kuhakikisha kwamba hata yule Mkenya ambaye hana uwezo wa kupata matibabu ya afya. Oho Mwanaisha ni ataririe uria mubango wa lipa SHA polepole uria uraruguririo mweri muhetuku urerutaga wira. Tumezindua mpango wa lipa polepole ya kwamba serikali inakulipia wewe moja kwa moja kupitia Hustler Fund au kupitia huduma ile ya 147#. Alafu polepole mwenyewe kwa uwezo wako unaweza kujaza, uwezo unalipa shilingi 50 kwa siku au shilingi 100 kwa siku ama shilingi 300 kwa wiki au kwa mwezi kwa uwezo wako mwenyewe. Mubango uyu waya gutiga Akenya aingĩ na makiria aria maumite micini iria itehotete matekwamukira motungata makinyaniru ma urigiti kana aria matari na uhoti ucio magathie thibitari-ini na kwaga gutungatirwo haria gukinyiria riu family milioni 22 nicio ciandikithitio mubango-ini ucio wa SHA. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu tumurike riboti ria gutwambira muthingi wa ndereti hwaini wa umuthi thiini wa tabarira ya utauku na ngarama ya muturire ni irabatiriria na gicunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatandatu. Nĩ ndeto iracangaire thogora wa indo cia kimuthingi ta mutu wa ngima, cukari, maguta ma kũruga, mboga hamwe na ingĩ kwambatĩra. Kwa mũhiano mutu wa ngima bagiti ya kilo 2 wambatĩrĩte kuma 130 nginya 160, naguo cukari kilo 1 wambatĩrĩte kuma 140 nginya 160. Joseph Wachira ni aramurika ndeto eno na kinyi. Ari mwaka wa kigeno ucio urarikire mweri-inĩ wa gatandatu, thogora wa muturire gũkũ bũrũri-inĩ ũrambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 3.8 harĩ igana. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ndari bũrũri-inĩ. Marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria kuongerereka gũkũ nĩ hamwe na kuongerereka kwa mathogora ma indo ta njohi, irio, nyũmba o hamwe na marĩhi ma ngari ma ũkui. Indo ingĩ cia kimuthingi cihutĩtio nĩ indo cia kũrĩa ta karoti, kabici o hamwe na cukari. Riboti ĩyo ya ndari ĩkĩonania kwa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe ciongererekeire na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 5.5 harĩ igana nginyagia 11 harĩ igana. Ona mbembe nyũmũ nĩ ciongererekire na gĩcunjĩ kĩa 2.8, mũtu wa kũruga gĩcunjĩ kĩa 2.1 harĩ igana. Indo ta thibinaci
spinaci, nyanya, thukuma, nyama na mahindi nacio ikiongerereka na gatagati ga gicunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma mũgwanja nginyagia 1.2. Onaguo thogora wa maguta na ũracangĩire kuona thutha wa gũkorwo wambĩte kũgũa kwa ihinda inene kĩrũmanĩrĩrio nĩ ũracokire ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 1.6. Maguta ma betũrũ rĩu makĩendio ciringi 178.9. Ĩndĩ mũingĩ matũũra-inĩ o hamwe na thathaũria maũndũ ma wonjoria wa bũrũri marauga atĩa. Ithuĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, igoti ta ithuĩ tũrathũkũma no ithuĩ tũngĩmũtarĩrio ũrĩa tũrarengwo. Na hihi ona extravagance, mbeca cia entertainment na maũndũ mangĩ ta macio tutirabatara mũno. Thirikari ĩtĩkire ĩtũrore mwena ũcio wa magoti na ĩtuongerere mwena wa ũrĩmi ĩrũgame na ithuĩ. Mathiĩ gwĩkĩra recurrent expenditure nene ũũ na gĩthũngũ tugaga meke kĩndũ gĩtagwo fiscal consolidation, tuge na kĩndũ gĩtagwo fiscal discipline, atĩ tugerie balance mbeca iria turona thaa ici na iria tureciria nĩ tũkũhũthĩra. Angĩkorwo nĩ andũ a thirikari nĩ matie kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũthiĩ kũingũra project tondũ no mbeca cia Wanjikũ marahũthĩra cia magoti, maraongerera magoti. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Right, ũhoro ũcio nĩguo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũku, na nĩ ngwenda ũnjĩre kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22989 ũnjĩre kana hihi kwanyu mathogora nĩ mambatĩrĩte, thogora wa cukari, mũtu wa ngima, matharũ, mboga, nyanya gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. No nĩ twarĩka thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũku, ĩndĩ rĩu tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtanyĩte kwambĩka ũheani wa njanjo ya gĩthũkũ na typhoid kũrĩ ciana kũrĩa mwena wa Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa. Mũbango ũcio ũkambĩrĩria Jumamothi ya kiumia gĩkĩ, aciari makĩũrio maneane ciana ciao nĩguo iheo njanjo icio. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na anyiti itemi thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkũ mwena wa Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ marorio mathomithie mũingĩ igũrũ rĩgiĩ njanjo ya mĩrimũ ya gĩthũkũ na typhoid. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthomithania igũrũ rĩgiĩ njanjo ici, maugĩte he bata andũ gũthingata njanjo ici. Kwa majina naitwa Victoria Kapune, ninasimamia chanjo katika Mvita sub county, na tumeita washikadau ili ya kwamba tukaweze kuhamasishana kuhusu hii chanjo ambayo tutakuwa tunapeana chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi na dhidi ya ugonjwa wa typhoid, ili ya kwamba tukaweze kuelewa kama stakeholders sote tukaweze kuelewa kwa pamoja huu ugonjwa ni ugonjwa gani, dalili zake ni nini, wale walio katika hatari zaidi ni kina nani, na kwa nini tufanye hii campaign. Oho nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ arimũ hamwe na aciari gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciaheo njanjo ici. Kwa majina mimi naitwa Ali Budul, Sub County Director of Education, Mvita Sub County. Measles is a killer disease. Typhoid is also a killer disease. Kwa hivyo ningewashauri head teachers wa mashule na walimu waongee na wazazi ili watoto wetu wapate hii chanjo. Ombi letu ni kwamba kama vile ambavyo tumeona wakati tulipokuwa tunahamasishana kuhusu haya magonjwa, ni kwamba watoto ambao wako katika hatari zaidi tunaona kwa ukambi ni watoto ambao wako chini ya miaka 5, na kwa typhoid wengi ambao wako katika hatari zaidi ni watoto ambao wako chini ya miaka 14. Ona kũrĩ ũguo nĩ maroria andũ othe gũtigĩrĩra nĩ mathingata ũtheru nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩno. Kwa hivyo generally ni kwamba tuweze kuangalia usafi wa mazingira, tuhakikishe ya kwamba mazingira yetu ni masafi, tuhakikishe ya kwamba tunatumia maji ambayo ni masafi, ambayo hayatatuweka katika hatari ya kuambukizwa na magonjwa. Ũheani wa njanjo ici ũkambĩrĩria mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ nginyagia tarĩki 14 mweri ũyũ, mathukuru-inĩ, makanitha-inĩ na mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Tũtirihĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ mwena wa Kinangofu nĩ ũrutĩte mahĩtia mĩeri ya mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua ya mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Njabĩ mateteire mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Wathuku na mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ, makiuga nĩ mateithĩtie gĩcigo kĩu kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gachagua arakuruhanirie Kwenya na Faith na ngahĩha iria ciahanĩkire mwena wa Karũ kiumia gĩthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Kinangofu Simon Ngure uri na uhoro uyu makiria. Hiyo mambo ilikuwa olokalau, wakora waliletwa na huyu
mami mwaganu. Na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenya. Ikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa injinia ikaria ya maugĩte ndeto iria ciragwetirwo nĩ Gachagua cirarongoreirie kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na njĩra ya kũhaka ndoro atongoria arĩa matanyitaga mbaru ũteti wake ũrĩa maugĩte nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ithuĩ Kwenya witũ tũkĩmũthura hĩndĩ ĩrĩa twamũthurire, Kĩnangobu ĩno yarĩ bara ĩmwe yatuĩkanĩtie kuma Burayoba yekĩrĩtwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ĩgathecwo kũrĩa Karau. Rĩu barabara iria cirakwo cia rami nĩ ta kilomita 200 tondũ twĩna barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiũrũrũka ũguo ĩrorete na kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri, twĩna barabara ya Biginano ĩrathiũrũrũka. Taũni ĩno itũ ya injinia wĩra nĩ wambĩrĩirie wa tũbarabara tũu twa gũthiũrũrũkĩria injinia. Maugĩte mĩario ya Gachagua nĩ ya kũgayũkania atongoria hamwe na mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmanyitithania. Nĩ ithuĩ twathurire Faith Gĩtaũ na tũkĩmũthura ithuĩ nĩ twathuruthurĩte mĩtwe yake tũkamenya nĩ mũndũ mwega, no hĩndĩ kũrũgama harĩa mathiko-inĩ kwene etage ũrĩa ũngĩ mũrogi kũu nĩ gũtũcambithia ithuĩ atumia. Ambĩrĩirie kũruma mũtumia nyina Uhuru wa Kenyatta, rĩu okĩte nginya akambĩrĩria kũruma atumia a Nyandarua o ũrĩa tũtangĩtĩkĩra, no nginya tũrũĩre atumia a Nyandarua. Matarĩirie atĩ Gachagua akoretwo akĩendia guoya o hamwe na kũhaka ndoro atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa matamũnyitaga mbaru gũkũ, makiuga mũtongoria wothe arĩ na wĩyathi wa gũtua matua ma mũrũgamo wake wa kĩũteti hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Ũru mũno harĩa warĩ mũnyi wa president gũthiaga akĩroraga coka kũrĩa waitĩtwo atĩ agathiaga na coka aingĩra mathiko mohiki-inĩ na manako. Ona acio ũrarehe acio maingĩra kĩama-inĩ gĩa kuroka marutĩra mũhuko maroka Nyandarua moke matũhoe kura. Orĩtie Gachagua gwĩthema kũhũthĩra magongona ma kanitha na mathiko kũhũra ũteti, makĩongerera atĩ matigwĩtĩkĩra rĩngĩ atongoria arĩa methurĩire matũngio kĩnyararo amu gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 makarora wĩra wao mũndũ ĩndĩ ti kĩama. Last election wokire gũkũ maita 10 na ũkĩrũgama gathara gwitũ nja ũkĩaria njũru biũ cia Mheshimiwa Kwenya, no ithuĩ tondũ nĩ twĩgũthikĩrĩria ground nĩ twĩkũrora wĩra nĩkĩo twarũgamire na tũkiuga nĩ Mheshimiwa Kwenya. Ithuĩ tũhana ikaria Kĩnangobu nĩ tũhingũkĩte maitho tũroraga wĩra wa mũndũ kũringana na wĩra wa tũrutĩra, tũtiroraga kĩama. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaũntĩ-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩra ũrĩa gũtariĩ. Andũ arĩa maraimagara nja wa bũrũri makauma Kenya no twende makorwo mena security njega yumĩte Kenya, atĩ nĩ maramenya mũndũ ng'ania athiĩ bũrũri mũna moko-inĩ ma ng'ania moko-inĩ mega araruta wĩra mũna, tondũ rĩu nĩ kũrathiĩ ũguo ũkaiguaga ciana citũ ciumagara, andũ aitũ maimagara, ti gĩkeno gitũ hĩndĩ ĩrĩa twaigua atĩ nĩ arahurũkire na tũtiratarĩrio na njĩra njega. Thirikari rĩu nĩ ĩthingatĩtwo gũkũrĩra maitho agenti arĩa makoretwo magĩtwara Kenya mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, morĩtie ambunge gũthiĩ na mbere na gũka na mawatho ma gũtigĩrĩra ikĩro ciothe cia ũgitĩri wa arĩa marathiĩ mabũrũri-inĩ macio nĩ cigereketwo kabirũ nĩ ũndũ wa ikuũ iria cikoragwo cikĩmatũnga gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ mageragĩra. Matongoretio nĩ MP arĩa tũkĩhetwo nĩ mwathani itũra Ngai magerie mũno kũnyitĩrĩra andũ acio mathiĩte mawĩra, tondũ matirathiĩ wĩra atĩ nĩ mũndũ gũkorwo aracaria mĩaramano, tondũ na kũrĩ magĩthiĩte na makoya kwao mũno na magateithia kwao mũno. Rĩu nguga atĩ thirikari ĩrorage handũ hau. Ndeto Kĩmũrutio kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi matũri no ũthiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra njũragano cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo ikĩonekana bũrũri-inĩ. Ĩni na mangĩ makoragwo na gwatukuru gũkoragwo tũramenyeka kũrĩa marathire kamathiaga kwa Kenya igĩrĩ kuma twarwo marega kumbũrwo nĩ kuma tomwaragira arokero kiroko nĩgu kuma Limuru agĩrwo aitĩte mũndũ kana gĩtete nĩgu atwarire ku gatone the reason kwa atwarire ku. Nĩ mugĩte kwĩna bata mbeũ njĩthĩ no ikorwo ĩkĩiguo na ikorwo ĩkĩmenyeka thĩna wao nĩ ũrĩkũ. Woni bo turarigwo tondu rĩu ciana ciarie kĩboto kĩao ciana igatuĩka ciana nĩ njĩ na gũtibatie gũkorwo ciana ingĩũragwa ona mũciarie mũcikathikagĩria mwana teka aberagithia mwana kathikagĩria mwana tondu gũtĩ mũndũ yani ũte kĩboto gĩake o ũguo na kĩboto gĩaku mũndũ mũgima ona no mwana nake kĩboto gĩa. Ribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraire. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Waache kupigwa
waache kukua threaten, waache kukujiwa na masubaru. Nĩ mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Murang'a makiorota thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate, kũrĩa amwe maroneka nginya moragĩtwo. Sasa wachunde vya in pain. Watoto wetu wanauliwa kama wanyama. Maugĩte hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcũngĩrĩria andũ kũnyitwo mĩgwate, amuona mũndũ angĩkorwo na mahĩtia abatie gũtũmĩrwo thamaji ekinyie kũrĩ maabitha a borithi. Let our children live. Waache kuuliwa tafadhali. Kama kuna kitu kinafanya wauliwe, sijui ni nini, sijui kama ni sacrifice ama ni nini. Oroho no morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie maũndũ marĩa mũingĩ ũrendekithia. Yani wakae tu chini wajione, this is the government yenye kila mali maandamano, mauaji, abduction, yani we don't see. Hatuna hopes. Metha-inĩ ya ndeto kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Thutha wa arĩa magerire ngero mwena wa Olkalau gwĩkũrwo gũkorwo marĩ imaramari citarĩ cia Nyandarua, aikari a Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia gĩko kĩu na makenda mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua gwĩthema na ngũĩ rĩrĩa mĩrũrũngano ĩngĩtio mũthenya ũngĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim wa Njoroge, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Twambe tũrũgamie maandamano. Nĩtũkuire mũno, thirikari nĩ twĩhĩtĩire mũno, na thirikari nayo ĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, tarũko nĩ mareka ũrĩa tũrenda, tũtingĩraumĩra bara. Na tũtangĩona kĩhonia kuma kwĩ mũnene witũ wa bũrũri, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Nĩtuonete maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhappen. Andũ mathi mĩrũrũngano, gũgakorwo na ikuũ nyingĩ, na gũgakorwo na destruction ya indo nyingĩ. Andũ aingĩ nĩ mararĩra mũno, nĩ tondũ ithuĩ twĩ ta Gen Z twathi maandamano, nĩ kũrĩ goons iroka na akora maroka, magathũkia indo ciene, andũ acio magetanio na rĩtwa ritũ. So nĩ tũrahoya mbeũ njĩthĩ, kana tũkehoya Gen Z aitũ, twambe tũtigane na maandamano maya, nĩ tondũ tũtigwĩtĩkĩra kũlose mĩoyo itũ rĩngĩ, nĩ tondũ wa goons kana akora arĩa marehetwo nĩ atongoria amwe aitũ a thirikari. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Aya, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwainĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũku, kũrĩa tũrakĩmũrĩka cikonainie na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro mwaka kana mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatandatũ, kũrĩa ngarama ĩyo ĩrakĩambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 3.8, na ndaikia maitho ngona mũkĩnjĩra mathogora ma indo nyingĩ mũno nĩ marakorirwo makĩambatĩra, na ũmũthĩ ngwamba gũthoma ndũmĩrĩri cia andũ arĩa marĩ kũrĩa gwa Facebook live. Nĩ ũrenda gũkorwo ngĩng'etia hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha mũnjĩre kwanyu hihi indo mũracigũra na thogora ũhana atĩa, okorwo nĩ mboga, okorwo nĩ matunda, nyanya, maguta ma kũruga. Andũ arĩa me ngari nao matwĩre hihi thogora wa maguta ma ngari naguo ũgĩkinyĩte mbeca cigana kũringana na harĩa mũndũ agĩthiaga gũkĩgũra maguta, kana maguta ma betro oro ũndũ ũmwe na maguta ma diesel. Haya, mũndũ ũgĩtwo Betinamu aranjĩre kũrĩa mwena wa Embu, akanjĩra kũu mathogora ma indo itiganĩte mathiĩte na mbere na kwambatĩra. Mũndũ ũgĩtwo David Macharia Kĩaga kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga onake akanjĩra ona kũu thogora wa indo itiganĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Acio nĩ arĩa marĩ kũrĩa gwa Facebook live ya Inoro FM. O toguo waigua thĩinĩ wa riboti ĩyo tũkũharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ atĩ thogora wa indo itiganĩte ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Kwa mũhiano nĩ twaigua okorwo nĩ ta cukari kiro cigana, cukari kiro 1 kana kiro 2 wambatĩrĩte kuma 1K 130 ũgathiĩ 160. Okorwo nĩ ta mũtu wa ngima bagiti ya kiro 2 wambatĩrĩte kuma 130 ũgathiĩ 160. Cukari naguo nĩ kuma 140 ũgathiĩ ciringi 160. Mathogora okorwo nĩ ma nyanya onaguo no wambatĩrĩte. Ũngĩthiĩ itũngũrũ onacio thogora wacio no ũthiĩte na
na mbere na kwambatĩra, na hihi ndiũĩ nĩkĩ kĩragĩtũma mathogora macio magĩthiĩ na mbere kwambatĩra, o thirikari ĩgĩtwĩraga atĩ nĩkĩnyihĩtie ngarama ya ũtũũro. Haya, nyingĩre harĩa SMS yako ya 22989 nyone ũrĩa mũranjĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ni kawaida maguta okay, ni kawaida maguta mangĩongererwo no nginya indo ciothe ciongererwo. Ni Mbũrũ Matigari kuma kũrĩa mwena wa Nyeri, asante sana. Sisi tumeisha juu sasa, unga iko juu na kazi hakuna. Ndanajĩra ũrĩa etagwo indo irahamba kwĩyora mũthenya. Alright, harĩ ũngĩ nake hawandĩkĩte ndũmĩrĩri ndaihu mũno na rũthiomi rwa Kĩngeno, akauga the inflation keeps on rising, leading to higher cost of living among Kenyans. Last month I witnessed the rise of sugar price, maize flour and animal feeds. Agakiuga thirikari nĩ ĩbataire kũnyihia magoti ma indo icio nĩgetha gũkorwo ĩkĩmenyerera ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na Akenya arĩa makoragwo magĩkĩgũra indo icio cia mahũthĩro. Haya, Ithe wa Njoroge, the Kenya Kwanza broad-based government should carry the whole burden of the cost of living of June. Nĩ mũndũ ũgĩtwo Mũthee Mwangi Njogo arĩ kũrĩa mwena wa Teto, Nyeri. Alright, hi Ngash, niĩ kaĩ kuga atĩ bado ngarama ya mũtũrĩre nĩ nditũ nginya rĩu. Okay, arauga atĩ nĩma ngarama ya ũtũũro no ĩthiĩte na mbere ĩkĩambatagĩra. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irongo SK Iguta kuma kũrĩa mwena wa Ishagaki, kũu nĩ Maragwa, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Alright, okay. Radio gĩciroraga nĩgetha ngaicuka tondũ imwe nĩ mũrandĩka mũhiũhĩte mũno, ngwĩciria mũtikenete. Haya, hi Ng'ang'a wa Njoroge, ũcio no ngeithia geithania. Ndĩrenda ng'etie cigana ona cia mũthia nĩgetha ngorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, tũnyitanĩre hamwe na mwandĩki witũ Francis Monday tuthikiririe mĩario ya hũthĩri a indo itiganĩte kuma twĩra hihi na kuo mathogora ũrĩa magĩikarĩte. Haya, nĩ Samuel kuma Eldoret kũrĩa Burnt Forest, gũkuona kuo indo nyingĩ nĩ ciambĩtie kwambatĩra, cukari kũrĩa no 160. Alright, haya, mathaa mathiĩte gũthiĩ. Nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Francis Mandi arĩ hamwe na hũthĩri a indo oro ũndũ ũmwe na arĩa makoragwo makĩgũra indo kũrĩa mwena wa Mombatha, nao matwĩre hihi kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombasani mathogora mahana atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Mandi mũrĩ hamwe na andũ acio mũkĩrĩ nao, karibu sana. Nĩndakũnyita njĩrĩria Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena. Haya, haroneka ta haragĩa gathĩna kanini ka mĩtambo. Ndikwendete twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi tondũ Mũrĩithi ekũmenyithĩtie oima hamwe na agũri endia a indo. Ngwendaga mũndũ ũgwĩtwo Mandi na njĩkorwo raini Mandi nĩ ũranjigua rĩu, karibu sana. Twĩre maũndũ mahana atĩa Mombatha, mathogora mahana atĩa ma indo, na hihi a Kenya kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ maũndũ maramũtwarithia atĩa. No twende mũno kũmenya ũrĩa maũndũ makĩhuana kũu mwena wa Mombasa. Karibu sana Mandi hwaĩ-inĩ ũyũ. Thengio mũno Ng'ang'a wa Njoroge wĩ mwena ũcio wa studio. Nĩ atĩ niĩ ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, na rĩu ndĩ handũ hetagwo Feri, na haha nĩho andũ makĩringaga kuma mwena ũyũ wa Mombatha. Mombatha nĩ ũĩ nĩ Island kana nĩ thĩ nyũmũ, nĩgetha ũgathiĩ kinya mwena ũrĩa ũngĩ wa Likoni, na haha tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ erĩ atatũ ũguo nĩgetha o makorwo magĩtwĩra mweri ũcio ũrathirire o maũndũ kũrĩ o maraikarĩte atĩa. Hihi nĩ maronire kana kwĩna indo cirambatĩrire thogora, kana nĩ kũkĩgũithio cirakĩgũithirio, nĩ megũkorwo magĩtwĩra. Jina langu mimi naitwa Sami Wanjala kutoka Mombasa, sehemu za Likoni. Unaona labda mwezi uliopita kuna vitu ambavyo uliona vimeongezeka bei? Katika kwa hiyo mwezi wenye uliopita vitu zenye nimeona zimeongezeka bei, mahindi imekuwa juu zaidi. Yaani nikizungumshia mahindi, yani hiyo inamaanisha ni zote paka unga, maana unga inatoka kwa mahindi. Sasa inamaanisha hizo zote imekuwa bei kali. Na zile ambazo labda umeona zimekuwa bei imepanda sana kama gani? Vitu vile vyenye nimeona vimepanda sana, kama ni mimi kuongea kile kitu chenye nimeona kimepanda. Unga imekuwa bei ya juu. Salad nayo, mafuta ya kupika nayo pia imekuwa bei ya juu sana. Yaani sema hiyo mwezi yenye iliyopita vitu vimekuwa bei kali sana, lakini kwa saa hii nimeona mahindi imeanza kushuka.
yani inamaanisha ni kila kitu kitashuka bei. Labda bajeti yako kuna vitu ambavyo umepunguza wasema sababu labda bei iko juu hivi sitatumia tena. Vitu kadhaa zenye huwa imeachana nazo kabisa kwa ajili ya bei. Kama gani umeacha? Zile vitu zenye nilikuwa imeachana nazo nikasema sitatumia kwangu. Nilikuwa imeachana na mafuta maana nilikuwa nimeona imepanda bei. Sukari hiyo nilikuwa natumia. Fare nayo pia ndio hiyo imekuwa juu, hiyo niseme ni mafuta. Maana hizo ni zile vitu zenye mimi huwa nashughulika nazo. Thegio muno umwe ucio ni umwe agitwira indo iria arona ni ciongererekete thiini wa mweri ucio urathirire. Ni tugukorwo tukiaria na mundu ungi nake atwire hihi arona maundu mahana atia muno makiria thiini wa mweri ucio urarikirie guthira mweri wa gatandatu. Kwa majina naitwa Winnie, mimi ni mkaji wa huku Mombasa. Labda wewe kulingana na vile umekuwa kununua kuna vitu umepunguza? Ya vile maisha imekuwa, uchumi imekuwa juu, hali si kama kitambo. Na ile quality unaona kama imepunguzwa ama bado ni ile ile? Kwa hizo quality ni ile ile, lakini sasa bei ndio imekuwa juu. Na labda kuhusiana na vile unaona vitu zimeongezeka, kuna kitu ambacho unaona sasa upunguze kabisa, yani usitumie? Kuna vitu unaona kupunguza juu, hata kama ni hiyo mayai ukichukua unapata, ukinunua tomato bei iko juu, unapata kama kung'ang'ana tu. So reke twarie na mundu ungi umwe wa muico na akiatwire mweri ucio urathirire mweri wa gatandatu gwake, kana kuriwe mweri ucio urahanaga atia? Kwa majina naitwa Collins, mimi ni mkaji wa Mombasa, nakaa huko Mombasa. Sasa vile maisha imefika sahi sasa ni kung'ang'ana tu nayo juu vitu zenye zilikuwa zinanunuliwa kwa bei ya chini sasa hizi zimepanda. Wewe mwezi ulipita labda kitu gani ambacho uliona kimeongezeka bei? Ni unga tu kama kawaida, ni unga. Kwanza unga imekuanga unga kwanza mwaka jana unga imekuwa tu unga tu, hujapungua. Na labda kuna vitu umepunguza ukaamua sasa kwa sababu imeongezeka wacha nipunguze hii idadi ambayo natumia? Imebidi kama nilikuwa nakula unga hafa 1 kg nilikuwa nakula mara 3. Sasa imebidi sasa hizi nikule mara 4. Imebidi nikule mara 4 sasa nimeipunguza. Thegio muno ni amwe a ikaria guku Mombasa magitwira iguru ria mweri ucio urathirire uria garama ya indo irahanaga na uria marona iguthie na mbere na guikara. Thegio muno kuma guku kaunti-ini ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi ngicokia mwaro kuriwe ku studio. Thegio Madi ni gutumenyithia na ni twakigwa uria mathogora makihuana kuria mwena wa Gicũa-inĩ, na ngwiciria no wakiiguira uria andu marakiuga amwe ona ni matigite kuhuthira indo ta cukari nigetha makorwo makihonokia mbeca. Haya kuria gwa Facebook live, haya mundu ugwitwa Kamwana ka Wairimu akanjira kwa cukari kilo 160. Kongi mundu ugwitwa Peter Gashehe aranjira kwa cukari no anu naite kilo 1. Agacukari niguanga wambatirite muno kundu mundu gwitwo Nyandarua we 200 ma 20 ngwiciria ni cukari kana hihi mutu wa kuruga ni mundu gwitwo Lance Kama. Haya mundu gwitwo Thiga wa Mununga indo cina goro muno guothe kuria ni kuria gwa Facebook live ni kweru ndirathoma ndumiriri ciaku. Karati na Mathira cukari kilo 1 ni ciringi 200. Alright, sawa. Haya tuigue kuhitukira thimu andu matwire na kwao mathogora mahana atia. Ganga kwana atia? We mwega muthuri? Ndi mwega muno mutongoria. Ni uhoro wa manake ugwa getwo Samuel Samteki kuma hamwe na Wanaikuru pipeline. Tatwire thogora wa cukari. Guku guo thogora wa cukari urenda 200. Iyo ni kilo. Iyo guo ni 1 kg. Haya mutu bagiti ya kilo 2. Haya mutu bagiti ya kilo 2. Ehe. Uria ni ndiaga turoya na 220. 220. Kiria kihambite muno ni waru. Iroi atia irebe? Tondu waru irebe rimwe thaa ici ni 6,600. Okay. Iyo nona niyo riu ya hamba muno tu. Reke ni njuge ngarama kwanza ya muturire ya mweri wa gatandatu ri. Kamucere ni karagurika? Kamucere riu tikoru. Ehe.
tondu turakoya na 160 160 na kurio kohoka raithi riu ni kuringana na budget no riu indo ici ingi kwanza riu ta mbembe ta riu tondu rimwe ni ugaga uria kamutheri ri ikombe kimwe kia mutheri riu ni gikinyite ciringi 70 ni uguo Sam tigira hau ni gutumakia muno thank you muthu asante haya tuige wa muthia ni tondu wa mahinda wa muiru tuigue mundu wa mwisho kwana atia ni kwega ciongo kwanyu kuhana atia mathogora ma indo nyanya muragura atia yatokia inde goko mwana wa maido ithathatũ Bahati na True County Bahati nyanya ĩroima kĩ ndĩraigua Jeff ndĩroria ũhoro wĩgiĩ nyanya arĩu kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu rĩ nyanya njĩra nyanya nyanya thaici ũguo marendia ĩmwe ng'ori na ũgagĩkora rĩngĩ nĩ ũgũgĩkora kũndũ kũngĩ rĩngĩ ũgakora rĩngĩ ithatũ rĩngĩ ta mbaũ gĩtũngũrũ na wagĩkora rĩngĩ hihi ĩrĩa nene rĩ ũkaigua rero ĩmwe 10 thengio mũno Kei ndaramenya asante sana Kei ndaramenya ona itha wa ithira tiwe wĩ gũkũ nĩ itha wa Njoroge wĩ bũrũri ũyũ rĩu Kei gũkĩrathimwo sawa haya rĩu tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũnyitanĩre hamwe na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi na akĩarĩ hamwe na Onjoria oro ũndũ ũmwe na endia a indo kũrĩa thoko-inĩ ya Kagio. Karibu sana Mũrĩithi, mũrĩ hamwe na Onjoria cio. Nĩnda kũnyitana njĩrĩria Gĩthĩng'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi na otogu akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũtu ũkorwo tũkĩaranĩria na abũri a biacara ũtukũ wa mũthĩ ndĩ thĩinĩ wa thoko ya Makutano reke tukorwo tukarani na ageni ratwe na megwete maritwa amaritwa njitagwo Njamba Makutano tagwa Mũcemi wa Mũciri tagwa Jamũrĩki Gatweku karibuni asante gukoretwo kubana te thĩinĩ wa thoko kũringana ũrĩa thogora ũbana na ũrĩa mũrendia thogora thoko ndikoretwo ĩnjaga gũtikoretwo nginya kwĩna kĩwagagu kĩa mũthemba no nĩ ũndũ wa kwaga mbeca customer ũkona nĩ arageria kũbanginĩ ndĩ na mbeca rĩu gũikarĩte na njĩra ĩtaraereweka ingĩatari bana ndũnyũ kũringana na ũrĩa ikarĩte ndũnyũ ti theru nĩ tondũ ona andũ arĩa ũrona mokĩte nĩ ona ti mũndũ mũhũnu ũkona ona agĩũka andũ aingĩ nĩ arĩa marakũgia mahinda marĩa maroria mathogora no ũkonaga rĩu kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ ũkona mĩhuka andũ ndĩrĩ na mbeca biacara ti njega ona hanini reke tuge andũ mena thĩna biũ tondũ ona indo iria maramenyerete gũka wamwĩra agoka arutĩte mbeca rĩu nĩ mararĩrĩria mũno na magacoka ũkona mũndũ ũcio no mũhinyĩrĩrĩku na ũgakora ona arenda tũindo twa raithi nĩ ũrutĩte kaũndũ gatega kawaida kuma kũrĩ customer ĩrĩa ũkoretwo ũkĩenderia kana mũkambange-inĩ mũno mweri ũyũ tarĩu nĩ tuge mweri ũyũ wa June nĩ kũrarĩ na kĩũndũ kĩho ũgakoraga andũ mena gathĩna mũno ũgakora customer nĩ ararĩrĩria mũno na ũgakora atĩ ona ndarahota gwĩkinyĩria bei ya indo iria ciĩkuo urona customer irenda indo cia raithi kana marakorwo makiana indo cia goro nondu mathina magomeire kuringana na haria tukinyite especially ta mweri ucio rari kwa June ni urona gona customer agiuka aroke gucitie uguo ta muko wangu na tona ni menyete kwendegia indo cia thogora umwe ona wamwira mundu kindu ta 200 uguo ukaigua bado na kindu gĩa thogora umwe no arenda kuga ati kindu kiu abagaini gituike kia 150 yukona akigura igire enda kugura 300 handu ha ciringi 400 undu ni uaffectete muno oni affectete muno tondu indo riu na twathi kugeria gwetha indo cia raithi biũ tondu kindu kia goro na warehe wendia kimwe uracoka kwendia hakuhi mweri mugima ugathirwo ta wendia kingi riu indo ni ta guthokera irathokera wira-ini riu twendeka indo cia raithi tondu andu matirĩ mbia maikarĩte ona ndũraerewa kwĩna kĩwagagu gĩtaraereweka kũrĩa mũragĩire indo nĩ maramwenderia goro kana nĩ raithi indo marageria rĩngĩ kwendia goro no nĩ irarema onake ũgakoraga rĩu na indo imwe arendia acokanie bei ũrũgamĩrĩre wĩra no ti ũthondeke baida wĩra ũyũ ũikara wĩrũgamĩtie kũrĩa mũragĩra indo kũbana atĩa kũrĩa tũragĩra indo nakuo tũkũnyoroku nĩ tondũ nĩ ũgũkora kĩndũ akorwo rĩngĩ na rĩngĩ ũrakĩgũra ndacani ciringi 900 ũgĩkora ningĩ nĩ kĩrongereirwo ta 100 na rĩu thogora ũcio gũtĩhinga ũrĩtuĩka atĩ we nĩwe gwĩkuithia ũrĩ wiki no nginya ũikĩrie mũgũri koguo mũgũri nake no nginya
ngere uria kuona mbeca kugura kindu kiriku kindu kiu kura muragira indo Kũrĩa tũragira indo nĩ igĩte na goro mũno tondũ ona andũ arĩa magĩtwendagĩria rĩ nĩ maroiga mũtũrĩre nĩ mũritũ na nĩ ũndũ wa thogora wa kĩndũ ta igoti na ũgacoka ũgĩkora atĩ mũtũrĩre nĩ tuge na njĩra nguhĩ nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Tũkĩrĩkia program ĩno ya ũtukũ wa ũmũthĩ murabota gũikarania na biathara cianyu kana murabota gũkũmbũna biathara cianyu ta kũmina rĩrĩ kũringana na rĩu no rĩguo kũhana rĩu menye no nginya aroguo rĩ ĩgo thiĩ kwĩhĩta hatirĩ tũrĩana na kũu mbere. Tũkĩrĩkĩrĩria program ĩno mũrĩikararia atĩa na biathara cianyu? Biacara ici nĩ nditũ mũno tondu na thirikari nĩ yacokire ĩkĩnyitia mbeca mũno kĩndũ kĩrĩa mwareho ko nĩ magoti-inĩ mbeca ici ciathire ta iria ikĩirima citaroimĩra rĩngĩ ũguo gũgakorwo mũraiya wahũthĩra igana rĩacoka thirikari-inĩ rĩtiacoka kumĩra ũguo mawĩra nĩ gũthiĩ marathima hinyĩrĩkĩire reke tuge nĩ Ngai rĩu ũratũteithia citirĩ na mwĩhoko na nyumba ndeka indo nyumba mũtware kĩrĩa matirĩ mũgĩthũkũma rĩu kĩrĩa watinda ũgĩthũkũma ona cia kũrĩa ũkera Ngai nĩ wega tondũ mwĩhoko rĩu wa gũtheremia biacara ĩta mũthiru rĩu nĩ ũhegerie kũnyitĩra kabiacara kau ũkona gĩa kũrĩa. Asante nĩ wakĩigua Ng'awa Njoroge nĩ thoko ĩno ya makuta nĩ wakĩigua abũri a biacara mathĩna marĩa marathiĩ na mbere na kũbĩtũkĩra rĩrĩa ngũcokeria mwarwo nginyagia studio mwena wa Nairobi kuma thoko ĩno ya makutano kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ matikwega Mũraithi ũngĩigua athuri megũkaya wa Mũirũ ti kwega Mũirũ nĩ ũranjigua nĩ ndĩrakũigua athuri nĩ makaya onjoria acio vio ti kwega ona hanini na no igua ũrĩa twerwo atĩ irebe rĩa waru ya Changi nĩguo rĩ ngiri ya 100 nĩ kũritũ Ngai no atũiguire tha kana atũririkane kana ũke kĩũndũ gĩgũcenjania maũndũ tondũ rĩu rĩ ikinyĩte waru irebe ikuma rĩu nĩ kũritũhire na gũkarũra maĩ nĩ marũrũ ithe na tũrarigwo tũkũnyua kĩ nĩ kũrũrire mũno kũrũrire it is road. Asante sana kũrĩ arĩa othe manyita itemi harĩ ũharĩrĩria wa tabarĩra ya ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Johnson Mũraithi Mandy Francis arĩ kũrĩa mwena wa Mabatha na mũndũ gwĩtwo Joseph Wachira. Asanteni sana tũgomana wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ rĩu njokia mwaro kũrĩ Ndungata Ngai Mũtiri wa Mũirũ nĩ ngatho. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja nyitanĩra na magana ma Akenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ ũgĩe na mweke wa hiking wone ũgemu wa Karuru, Magura, oro ũndũ ũmwe na Gura na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Toguo tu nĩ ũkona ngurunga cia kũrĩa mau mehithaga. Mĩhang'o ya kwambata Aberdare nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na amemerekia Ainoro FM matongoretio nĩ mũgũre wa Karuiro na magana ma andũ aingĩ arĩa magakorwo kuo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa ũmenye ciĩgiĩ hiking ya kũrĩa Aberdare. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na base juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga.
Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu, cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini, ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ itũra rĩa Kangai, na Kangai Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ mũtũrĩre-inĩ wake wothe akoragwo akĩrĩma nyanya. Ũguo angĩgweta kiugo kĩgiĩ nyanya, we nĩoĩ nyanya nĩ ndũ na nyanya ĩthiaga atĩa. Njĩtagwo Josephat Mũriũki, andũ manjũ Imani Poa, itũra rĩa Kangai, ndutaga wĩra wa kũrĩma nyanya. Imani Poa, wanjĩrĩirie ũrĩmi wa nyanya rĩ? Nyanya ndĩ mũrĩmu kĩndũ autohu mĩaka 25 ndũra wĩra-inĩ ũyũ, na gũtĩna wĩra ũngĩ ndĩkĩruta tondũ mwandĩke kwa thirikari, na wĩra ũyũ nĩguo ndũragĩra nginya bau nginyĩte na ũrĩmi wa nyanya, nginya kaũndũ karĩa njĩkĩte na ũrĩmi wa nyanya. Ndĩna mĩaka mingĩ, o wiki ndiagaga gũtua, na nĩ ngoretwo na ndĩririe mũno, ndĩragĩria thukũ mĩthenya 3 gũtu nyanya. Rĩu bingo ĩngĩ ndũranduaga, ũguo nĩ ngoraga gũte mbeca thutha wa mweri ũmwe ngakora nĩ ciabica. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo ndwana mũtũrĩre ũyũ wa nyanya. Atĩ Imani Poa kwa ihinda ta rĩa mĩaka rĩu 10 mĩthiru ndarĩ mũthenya orona ũmwe arĩaga nyanya aratua. Ũũ nĩ ta kuga rũgano rwake rwa nyanya nĩ rũgano rũkinyanĩru. Nĩ wega njuge atĩ nyanya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgomana na mathĩna haha na haha, na ta rĩu na harĩa kabere nĩ hararĩ na thĩna wa tuta absoluta. Rĩu nĩ wega njuge nĩ harĩ na tũmagi tũcokete gũtũra nyanya, no ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno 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 na tene ndũroĩkaine. Ngĩanjia kũrĩma nyanya, kĩrĩa gĩatũgia mũno yarĩ mbaa na kĩgunyũ kĩnene, no mabinda maya tũrĩ nĩ tũragio mũno nĩ igi mĩgũnda-inĩ. Iyo nĩyo challenge nene tũnayo, tondũ gatiuta riũa nĩ kanyibu gatĩna wingi thaa ici. Rĩu tũrabũrana nĩ igi, ũrakora ũratunya ciothe inume ndũrĩ kangu, nĩ ĩrabutha mũno nyanya. Tene gũtea rigi, no kwibina rĩrĩ nĩ taki gatũmĩtwo gũkũ, tondũ nĩ kĩingĩ kagi kau na nĩ karatũgia piũ. Niĩ no njũrie, ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩmenya ndawa ya magi maya, no akorwo akĩhũrĩra thimũ nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi, tondũ arĩmi a nyanya harĩa marorete mahota gũkorwo makĩninwo nĩ magi maya. Imani Poa, thogora wa nyanya ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? Nyanya kabinda kararĩ na bau kĩndũ mwaka ũmwe mũhĩtũku na bau nyanya ĩrarĩ na mumĩrĩra mega mũno, tondũ nĩ ũrabanda gwakora raithi mũno, ũkorete ũrakora 3,000 na 4,000. Rĩu ũkona rĩu ona andũ mingĩ nĩ marorera mwena wa nyanya, tondũ ĩrarĩ na mbei mĩaka 2 mĩhĩtũku na bau. No kwibinda rĩrĩ ona mũndũ nĩ ararigwo ekũrutia kũ mwaka mũthiru na mwaka ũyũ kũringana na ũguo tũranjĩrĩ na mweri-inĩ wa gatano nĩ challenge nene mũno, tondũ thaa ici kũna kanjamu karereta koru mũno, ona nĩ tũrarigwo arũme megumerera kũ, tondũ mbei ĩyo ĩngĩthiĩ ũguo ĩkinyire bau ithuĩ tũthĩ. Rĩu thaa ici ona nĩ ndĩramaka mũno, njĩrĩtwo kĩrĩti kĩa ndabo atĩ 500 ngakĩrio 500 mũrĩmi ekumĩrĩra kũ, tũngĩro tũkĩendi mbei ĩyo tũtingĩona kĩndũ. Tarĩu nĩ ndĩrigagua challenge ngĩigua mwandamano ũyũ ũkuo, andũ nĩ maretiga kũgũra nyanya tondũ athiĩ thoko-ĩ nona mũndũ ũcio nĩ aretigĩra kwendia tondũ egũkĩenderia kũ kuona mwandamano ũcio. Rĩu andũ mingĩ nĩ maretigĩrĩte wiki ĩno igĩrĩ, no ndĩraũpu no ũkorwo nĩ gũkathũka mwandamano wathira-ĩ, ndĩreciria kuma wiki njũku tweteretwo na thoko igũkorwo ibana. Imani Poa, weheria nyanya-rĩ ũkoragwo
ukirima ki ni nduta nyanya ngarimania na ngabanda nyanya mbegu ino tucokete kubanda ya Anso ni mbegu njega muno tondu itirathingitha no ndimibitukie muno tondu ni nduta nyanya ngamibanda ringi ndatuguta ringi mbembe ire ndabanda nyanyine ngabanda nyanya ringi na ni njokagie nginya mitona matano migunda itithukaga ni wega kuga we ungikorwo ni urarima nyanya muno makiria kuria rimaguo muno wihotore na bataraitha nya matugu turi migunda itu no nginya wikire bataraitha mita ketugio bande wega kuma kiambiririo kenja marima ugekira thumu na wekira thumu ukathika marima cio ugacoka ukabanda nyanya yaku ukamibura top thutha wa wiki imwe igiri riu nyanya iyo no nginya thie wega ungimibunia bataraitha na igikura ni urakorwo wikirite mita 8 kana 5 ona matandatu ni urekira kuringana na mugunda uria ukibana tondu ta ni njikagira kindu mito matandatu ndamika uguo bakwa ni nyonaga ni ndutagira kindu kiega tiga ni thogora riu ikorete thogora te mwega Manpoa riu aria na murimi wa nyanya ni no njire arimi kuibinda riri mo makinyitio uguo tondu uru no gukua ngoro tondu ni ndiramomiria ngamera ibindine riri ona wakora jamu ndukagwagwe banda ingi uthina mbere kubanda tondu ni uri kororerwa ni misara miega tondu ni ukora nyanya ringi mieri iri ni yagwa mieri iri ni yabeisa riu no ngi agutigithia uthiona mbere na kubanda utha mweri ukabanda ka mieri iri ugakorerera kuu ukore mbei yoka ugakora thoko nie hau ndikuongerera murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria ukorwo ni irenda irio njiganu ni irenda mai matheru na mai maiganu cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩngĩkorwo ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kangai ĩkĩrĩnyaga njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best Inoro na nĩ mũciĩ wa tugino tana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nja ya bũrũri na nĩgetha ũtwarane wega ikinya gwa ikinya na nĩgetha ona tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani na tweterere Mwathani na tũmwĩrĩgĩrĩre tũtongorie na tũterebe na tũrĩithie maũndũ-inĩ marĩ mothe tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩ wakĩgwĩra na mũtũrĩre ũritũhire Ngai agĩtũririkane na agĩtũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ ihinda
rĩngĩ rĩega mũno makĩria rĩa gũkorwo agĩkũmenyithia na tũkĩhoya wathi hara Facebook nĩ page ya Ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored na nĩ harĩa tũkũgayane na arĩa angĩ na toguo ningĩ rũciũ naguo tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoyanĩra na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra njĩtĩkĩria nyambĩrĩrie na imenyithia rĩu cia maũndũ matiganĩte Archbishop Wallace Gĩtaũciri na Nasubukia Welfare Association na Dithines Quarters Community Group ni Archbishop Wallace Gĩtaũciri na Nasubukia Welfare Association na Dithines Quarters Community Group ni aroria kia mothe marehe kobe cia pins na cia ibandĩ na o mũmemba arĩkie kũrĩha marĩhi marĩa maiguanĩire na Safea nĩguo mũgũnda wanyu ũrutĩrwo wĩra wa kũgayana ihenya Rehei wabici citũ iria irĩ Jos Kagundo Road hakuhĩ na Midpoint hardware nĩ hingũre thikũ cia kiumia kwambĩrĩria mweri 26 nginya mweri 5 wa mũgwanja na nĩ mũthia wa kĩmenyithia kĩu kĩa maũndũ matiganĩte na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana njoe kanya gaka gũtũma ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amũmĩrĩria mũhoreria mũgirie maithori ona ningĩ amũhe thayũ na okae kũmũrora na waya mahurũkĩte mahurũkie ũhoro rĩu tũingĩre imenyithia-inĩ cia ikuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rĩci Jambi Mbũrũ kĩrĩa kĩonekeire Ospan Hospital Nyĩrĩ mweri 27 mweri mũthiru wa 6 Rĩci Jambi Mbũrũ nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke Jambi nĩ mwarĩ watigaire Peter Njoroge na Agnes wa Mũkore nĩ mwarĩ mũthoni watigaire Mwangi Gĩcure kana Ngiriki na Phyllis Wanjiko nĩ mwarĩ wa nyina na Irũngũ Mwangi Kagwe na atigaire Jerry Muge wa Njohi na Warũĩ nĩ mũtumia wa James Mbũrũ nĩ nyina wa George Irũngũ Vini Wanjiko Peter Njoroge Agnes Muthoni Stephen Kamau Boniface Macharia John Muge Rose wa Boina Karo Jerry nĩ nyaciarwe wa Muthoni wa Ngari Heta Tume wa Ithera Njogu na Mahinda nĩ maramua wa Stephen Kamau na Redia wa Boy Peter Mwangi na Rose Kanana nĩ cũcũ wa Jabis Boros na angĩ aingĩ na maitũrĩa kerĩ wa Baby Nazani nĩ tata wa aingĩ arata na andũ a bamĩrĩ maracemania mũthenya Homeland in Thika Road kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Gaconco Kirera Village nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko Medokotwo Mona Lisa Montezuma Funeral Home Kabati Jumamothi mweri 5 wa mũgwanja igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Kamung'ang'a Primary School Ground mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kirera Village Gaconco Sub Location Kĩgumo Murang'a County Rĩci Jambi Mbũrũ koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Januarius wa Mbũgũ Kariũki Januarius wa Mbũgũ Kariũki kana ng'ondu nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Consolata Kagũre wa Mbũgũ nĩ mũriũ wa mũtigaire Daniel Kariũki Rũcũũ na Beatrice Wanjigũ Kariũki nĩ mũrũ wa nyina na Gerard Ndirango Kariũki Godfrey Mũkundi mũtigaire John Werũ na mũtigaire Esther Nyokabi nĩ aithio mwe na mũtigaire Paul Ndirango kana Kĩrĩngũ mũtigaire James Kamudia na Julius Werũ nĩ ithe wa mũtigaire Gerard Kariũki Esther Wanjikũ Werũ Eunice wa Boy mũtigaire Simon Mũciri George Ndirango Ruthu wa Ngari Ndorokasi wa Rũgũrũ Agnes Nyokabi mũtigaire Richard Thũita na John Werũ nĩ mũthoniwe wa Peter Werũ Mũrĩithi Kennedy Mũrĩmi Nicholas Gĩcũhĩ Mũtitũ Gregory Nyaga Eunice Njoki Kariũki Penina Wahiga Mũitimo Josephine Bithe na Patricia Nyawĩra nĩ guka wa ciana nyingĩ family na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ wa Ikaigi na Jimriza Hotel Buruburu mwĩrĩ ũkautwo Moi Kibaki Hospital Farewell Home Jumamothi mweri 5 wa mũgwanja thaa 2 mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ wa Ikaigi Januarius wa Mbũgũ Kariũki kana ng'ondu koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gladys Gathoni Karaba wa Inono Village kũrĩa Sagana Sub Location Hobe Location Mathira Constituency Nyeri County Gladys Gathoni Karaba nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke nĩ mwarĩ wa mũtigaire Karũgũya Kĩbĩra na mwendwanĩire Terende Karũgũya nĩ mũtumia wa mũtigaire Solomon Karaba Gĩcũrũ nĩ nyina wa mwendwanĩire Tabitha Nyagũthiĩ Jacinta Muthoni Stephen Maina mwendwanĩire Magdalene wa Mũyũ mwendwanĩire Arĩci Thũgũrĩ mwendwanĩire Grace Njoki Mase wa Jakaigi mũtigaire Peter Ndĩritũ na Pastor Maritha Kĩrigo Kithenji nĩ mwarĩ wa nyina na mwendwanĩire Janet wa Mũyũ Matu mwendwanĩire Maritha Kĩrigo Gacagua mũtigaire Rigathĩ Karũgũya na Joyfrey Karũgũya nĩ nyaciarwe wa mũtigaire William Mũhĩndo Mĩrĩ Nyawĩra Maina Joseph Kĩnyua Mariga John Kaigi Gĩcũ na Philip Kithenji na Hashon nĩ tatawe wa His Excellency Rigathĩ Gacagua Pastor Florence wa Ngũi Kariũki mũtigaire His Excellency Ndĩritũ Gacagua Mwangi Rigathĩ Jennifer Nyamĩrũ Kĩbũthũ na angĩ aingĩ
nĩ cũcũ wa Susan Gathoni, Jeni Nyawĩra, Masemaina, Joani Gathoni, Felix Mariga, Boniface Mwangi, Watson Gĩcũ, Ezra Mũcũi na angĩ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Inono Village Sagana Scheme thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatwo Jamii Hospital mochari Jumamothi mweri 5 wa mũgwanja igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩra Inono Village Sagana Scheme Rũgũrũ Mathĩra Gladys Gathoni Karaba Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kĩguatha Ng'ang'a. Samuel Kĩguatha Ng'ang'a nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Ngemwa Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Samuel Kĩguatha Ng'ang'a nĩ mwana wa mũtigaire Teresia Wangari Mũhĩnja. Samuel Kĩguatha Ng'ang'a nĩ mũthuri wa Miriam Wambui. Samuel Kĩguatha Ng'ang'a nĩ ithe wa Teresia Wangari, Richard Ng'ang'a, Naomi Wangui, James Mũngai na Veronica Njeri. Aciaranĩirwo na Kariuki Njeri Mũciri na Mbere. Kũracemanio gwake mũciĩ Ngemwa thaa 10 na Homeland Thika Road thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatũke Yuri Faro mochari wa 2 mweri 8 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko ũndũ ũmwe na mitha ikarũmĩrĩra kanitha-inĩ wa St Pius Ngemwa Catholic Church thutha hurũkio gwake mũciĩ hakuhĩ na kanitha. Gĩkuũ gĩa Samuel Kĩguatha Ng'ang'a na pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩno yake, kũrĩ mũtumia wake Miriam Mũmbi, ciana ciake matongoretio nĩ Richard Ng'ang'a, poreni sana Wangari, Naomi Wangui, Mũngai na Njeri, poreni sana na macianwo na Kariuki Njeri Mũciri na Mbere, poreni. Kũracemanio gwake Ngemwa thaa 10 mũthenya na Homeland Thika Road thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko na mũtigaire Samuel Kĩguatha Ng'ang'a agakorwo agĩthikwo wa 2 mweri 8 mweri wa mũgwanja. Arutwo ke Yuri Faro mahoya na mathiko magakorwo kana mahoya ma mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa St Pius Ngemwa Catholic Church thutha hurũkio gwake mũciĩ hakuhĩ na kanitha. Nĩtũrakwendete Samuel Kĩguatha Ng'ang'a no Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Wambui Njiri. Rose Wambui Njiri nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Rose Wambui Njiri nĩ mũtumia Solomon Mũnene Njiri, nyina wa mũtigaire David Njiri, Penina Njiri, mũtigaire Jamũrĩki Njiri na Ivoni Njiri. Ararĩ mwana wa Ruthu Njeri Nduati na mũtigaire Jamũrĩki Nduati Gakere. Ararĩ Ndotaino wa Penina Gathigia Mũnene na mũtigaire David Mũnene Gĩthae. Macianirwo na Jeni Gakere, Ani Gakere, Maiko Gakere, mũtigaire David Gakere, Patrick Gakere na Danieli Gakere. Andũ a nyũmba maracemanio mũthenya Acacia Resort Kĩboroiro kuma thinacara hwainĩ nginya thaa 2 hwainĩ. Mweri ũkatũke University Thika Road mũthenya wa 2 mweri 8 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko no mũthenya ũcio wa 2 mweri 8 wa mũgwanja gwake mũciĩ Munyo sub location itũra-inĩ Munyo sub location itũra-inĩ rĩa Bogo-inĩ Bi Kabaru location Kieni East Nyeri County. Rose Wambui Njiri Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Kariuki Gĩtaũ. Francis Kariuki Gĩtaũ nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Jane Wanjikũ Kariuki na Mĩrũ Wambui Kariuki. Nĩ ithe wa Patrick Gĩtaũ, Joseph Wanyoike, Stephen Njoroge, Joakim Wainaina, Ivirini Mũrugi, Catherine Wangui, Jacinta Nyambura, Virginia Wanjikũ. Maciano na mũtigaire Salome Nyambura, mũtigaire Isaac Mwangi, mũtigaire Peter Iraki, Philip Mũngai, Mĩrĩ Wanjikũ na Margaret Mũgũre. Kũracemanio mũciĩ Mũrera Theta Village o mũthenya mũrĩko Kenyatta University Thika Road 5 mweri 8 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Kibo Mũrera Saiso Kiambu County. Francis Kariuki Gĩtaũ Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Kariuki. Margaret Wambui Kariuki nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa tigaire Hosea Karanja na Gladys Njambi, mũtumia wa James Kariuki. Nĩ nyina wa Boris Kĩirũ wa Mĩrĩ Hill Girls Thika, Gladys Njambi wa UDPP Nyahururu, Mĩrĩ Njoki wa London, Nancy Waithera wa Dublin, atigaire Rahabu Wanjikũ na Rahabu Wanjikũ Gathoni. Acianwo na David Njogu na Peter Ngure. Amos Mũngai atigaire Nancy Waithera na Sarah Njeri Mũthũi. Nĩ cũcũ wa James Kariuki Steve Dongo, Sami wa Ithũngũri, Ejo Wambui na James Kariuki. Nĩ nyaciarwe wa Priscilla Mũkuhĩ Kĩirũ. Nĩ tata wa ingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Gatemu Rũriĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko Pope Benedict Hospital mochari Nyahururu wa 5 mweri 4 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Francis Gatemu Church Rũriĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũringania na kanitha wa ACK St Francis Gatemu Rũriĩ. Margaret Wambui Kariuki Komathayo.
Nimukumenyithio gikuo kia Julius Mugambi Mutua kiria kionekanire mweri 25 wa Mugwanja. Julius Mugambi Mutua ni mwana wa John na Margaret Mutua na son-in-law wa Joseph na Christine Kandie. Ni muthuri wa Winfred Kandie, ithe wa Edwin Kipto, Nixon Mutua na Adam Mureithi. Maciano na Patrick Murangeri, Cecilia Wajiko, Ani Karambo, Joseph Kenyua, Boniface Kimathi, Ruse Karemi, Juliana Kanyua, Monica Kiende na Pauline Waja. Kurashamanio gwake kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwa Dr. Ben Mochari Girigiri Juma mwerinya wa Mugwanja thaa 2 igongona ria mitho rigakorwo Holy Spirit Catholic Church Girigiri mathiko marumire mugunda-ini gwake gwa Gema Nagum Girigiri Nakuru County. Julius Mugambi Mutua komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Maigua wa Nderi. Joseph Maigua wa Nderi ni murio watigaire Lazaro wa Nderi na Margaret wa Boy wa Nderi. Ni muthuri wa Consolata wa Githama Maigua ni son-in-law watigaire Joseph Kimani na Ferista Jerry Kimani ya Muthithi Village. Ni ithe wa Ian wa Nderi wa Canada, Clarice wa Boy wa Boy University na Alvin Kimani wa Wethaga Boys. Maciano na Radio Jerry Maina, Diana wa Jiroshege, James Maina, Stanley Gashoro, David Nyamo, Maritha wa Burana atigaire Thomas Mwangi, Beatrice wa Irure Kafutha na Simon Joka. Ni muiho wa Dr. David Nyamo Joka na Naftali Kiroto. Atatawe ni Sperenda wa Shera Mwangi na Gathoni Guru ni gugakorwo na memorial service wa gatano mweri nyoyo wa Mugwanja gakorwo CK St Stephen Church Goigwa kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Thika Goigwa Estate na kwa mũciĩ Rũri Village Kamacharia mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Keno wa kerĩ mweri 8 wa Mugwanja thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre kwa mũciĩ Rũri Village Korea Kamacharia Ward Mathio ya Murang'a County. Joseph Maigua wa Nderi komathayo ni mukumenyithio gikuo gia Zakaria Macharia Hadison wa Njara. Zakaria Macharia Hadison wa Njara ni ahurukite ni kwao ni Nyaithe Village kuria ithe Kahuna Nyeri County. Arari muthuri wa mwendwa ni Iremere Teresa Mweru Macharia. Macianirwo na mutigaire Benson Moga, mutigaire John Baptista Kariuki na Teresia Wangu. Arari ithe wa Grace wa Irimo Matu, Susan wa Jiromodia, Addison wa Njara, Edward Mutahi, Penina wa Home, John Kariuki, Joseph Dugo, Aris wa Moyo Maina na Ruse wa Jogo. Arari Shishiarawe wa Ruse wa Goi Anikanini, Jane wa Boina Freshia wa Jiro. Arari guka wa Jiro Matu, Mweru Modia, Mire wa Njara, Utikas Mutahi, Kevin wa Home, Teresa Kariuki, Frida Dugo, Newton Maina, Arani wa Jogo na Geaige. Yaretetwo vavaria keri ni twana tuingi. Kurashamanio gwake mũciĩ Nyaithe Village kwambĩrĩria thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Nyeri Funeral Home Auspano 5 mweri 4 wa Mugwanja thaa 2 igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Anthony Nyaithe Catholic Rock Church kwambĩrĩria thaa 5 na thutha hurũkio gwake mũciĩ Matuto Farm Nyaithe Village. Zakaria Macharia Hadison wa Njara komathayo nĩ mũkũmenyithio ni Board of Directors Makobo Kitty Factory maramumenyithia gĩkuo gĩa Chairman Joseph Mwangi Bote kana kama thutha wa ndwari nini. Board of Directors Makobo Kitty Factory ni maramanyithia gĩkuo kĩa Chairman Joseph Mwangi Bote kana kama ni mũriũ wa tigaire Stephen Bote na Elizabeth wa Jikobote na Ikuru. Ni sanino wa mutigaire Benson Edition na Grace wa Garedisho Akaderedu Village. Ni muthuri wa Jane wa Ithera na ithe wa Sylvia wa Jiko Mwangi wa UK, Karo Nyambura Mwangi wa UK na Benson Edition wa Koteva Company. Maciano na Aris wa Gari wa UK, mutigaire Florence wa Boy, Abraham Mokoro wa Gikoba na Ikuru, wa Isaac Gaitho wa Kiamunyi na Ikuru, John Gathuo wa USA, David Maina wa USA na wa Jiro wa HSC Nairobi. Ni father-in-law wa Lilian wa Kesho, brother-in-law wa Grace wa Gari wa Naikuru, mutigaire Emiri wa Goi, Margaret wa Jiro wa Naikuru, Rosi Jerry wa USA, Peter Kimani, Rosi wa Jiro, John Gashiga, James Moirore, Faith wa Jiko na Rufus Mugo. Ni mama wa Ige, ni guka wa Savana wa Jiro, Mwangi Nweke wa UK, Ryan Mwangi, Kirea wa Ithera na Geaige. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ndiara Makoboki na Kuru Boxing Club na All Saints Cathedral Nairobi mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Kwĩrĩkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Keno Jumamothi mweri 5 wa Mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Ndiara Kimotho Village Makoboki Location Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 komathayo. Joseph Mwangi Bote kana Kamau. Ni mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Lydia wa Irimũ Gĩcũkĩ. Lydia wa Irimũ Gĩcũkĩ nĩ ahurũkĩte. Lydia wa Irimũ Gĩcũkĩ kana wa Bunya
ni wa Kamune ka Macharia Murang'a, ni mutumia wa Gicoke, ni nyina wa John Gicaru, mutigaire Bunya, mutigaire Kariuki, mutigaire Stephen Mugambi, mere wa Ngui, Eunice Njoki na Rebecca Njeri. Family na arata maracemania Magomano Hotel Nairobi na muciĩ Kamune. Mwĩrĩ ũkotũkĩrĩa-inĩ Mission Hospital mochari gatano mweri wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩre kwa muciĩ Kamune ka Macharia Murang'a County. Redia wa Irimũ Gicoke kana wa Bunya koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kia Mĩrĩng'endo Mbũgua wa Gakowe Village Gĩthũngũri Kiambu County. Mĩrĩng'endo Mbũgua nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa Tigaire Martin Mbũgua Njũgũna na Benedicta Mĩciko Mbũgua. Aciarwo na Mũtigaire John Njũgũna, Joseph Kimani wa Kimson Holdings, Mũtigaire Jacinta wa Ngari, Gabriel Munyori, Mũtigaire Teresia wa Njiko, Annie Njeri na Steven Kuria. Nĩ mũtumia Mũtigaire Charles Kimani Njung'e, nyina wa Beatrice wa Njiko, Cyrus Mbũrũ na Tabitha wa Mbũi. Nĩ nyina Mũthoni wa Kamwaro, Gacegua na wa Ngũi. Nĩ maramue wa Mũtigaire Mwathi Njung'e, Mũngai Njung'e, Ruthu Njung'e, Wangari Njung'e wa Thika Rockets, Helen Njeri, Agnes wa Mbũi na angĩ. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ na andũ maracemania gwake mũciĩ Mũgumo, Kamĩtĩ Kona na mwĩrĩ ũkotũ Kenyatta University Referral Funeral Home. Mũthenya wa gatano mweri 4 ũyũ wa mũgwanja, kũrĩa mahoya na mathiko igakorwo. Nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ Mĩrĩng'endo Mbũgua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Joseph Kĩariĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 24 thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Mwarimũ Joseph Kĩariĩ nĩ ahurũkĩte Kĩonekio Village Ting'ang'a Kagoto-inĩ Kiambu. Nĩ mũriũ wa Josephine Mwerũ Ranjĩ, nĩ mũthuri wa Dr. Patricia Wanjirũ, nĩ ithe wa Kelvin Ranjĩ, Elvis Macharia na Violet Mwerũ. Aciarwo na Stephen Ranjĩ na Rose Ranjĩ, Nancy Wanjirũ, Margaret Wanjirũ na Grace Wanjiko Ranjĩ. Nĩ cousin wa Mr. Mike Moko, Moses Kĩariĩ, Stephen Moko, George Mararo, Stephen Ranjĩ, Moses na angĩ aingĩ, na nĩ mama na guka wa ciana nyingĩ, andũ a nyũmba na arata maracemania gwake Kĩũ Ting'ang'a hawa Kĩario mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkotwo St. Teresa Hospital mochari Thĩndĩgua rũciũ wa kana mweri 3 wa mũgwanja thaa 3 igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre mũgũnda-inĩ Kĩũ. Mwarimũ Joseph Kĩariĩ Ranjĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kaharĩri Kabungo kĩonekanire mweri 26 nĩ wa Kĩangũrũwe Mathaithi Village, Karati na Mathĩra West Nyĩrĩ. Joseph Kaharĩri Kabungo nĩ mũriũ wa Tigaire Godfrey Kabungo na Priscilla Nyambura, nĩ mũthuri wa Purity Kaharĩri, nĩ ithe wa Kabungo, Jambi, Nyambura, Grace, mwendwo nĩ Irĩ Nyokabi, Wanjikũ, Njoki na Amos. Aciarwo na Gibson Wachira na Mĩrĩga Kĩngo. Nĩ mũrũ mũthoni wa mwendwo nĩ Irĩ Grace Nyawĩra. Nĩ ithe mũnini wa Wanjirũ, Kabungo, Nyambura na angĩ aingĩ. Nĩ mama wa Mwangi, Kabungo, Gathoni na angĩ aingĩ. Nĩ guka wa Maxwell, Marik, Gianna, Wachira, Eriki, Pore, Faith, Elvis, Sami, Brian na angĩ aingĩ. Nĩ kũracemania gwake Mathaithi thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkotwo Jamii mochari Karati na wakana mweri 3 wa mũgwanja thaa 2 igongona nĩ gwake Kĩangũrũwe Mathaithi Village thaa 4. Nĩ mwathani wa mũheanire Joseph Kaharĩri Kabungo na nĩwe wa mũcokera. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwangi Kariuki kana wa Ngonyo wa Kanderendu Kĩmotho Makomboki Location Murang'a County. Mwangi Kariuki kana wa Ngonyo nĩ mũrũ wa nyina na Mũigai Kariuki atigaire Nyambura, Wanjirũ, Gathoni, Macora na Gĩcũhĩ. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Bethi Mũthoni Mwangi, nĩ ithe wa Wairimũ, Ndirango, Karano, Mĩrĩ Wanjirũ wa Gĩturo Secondary, Kezia, Mũigai wa City Steel Nairobi, Kibena wa Mbũi, atigaire wa Ngũi na Njeri. Nĩ mũthoniwe wa Waite wa Kinangobu, Paũlũ Gakuya, Mũigai wa Itherũ, Jimmy wa Gĩturo Secondary na Kimani Rofia na Mũtigaire Mwangi Ng'ang'a kana Kabuda. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa Kavati wa kana mweri 3 wa mũgwanja. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩmotho Mwĩreri thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanderendu Gacũĩro koma thayũ Mwangi Kariuki kana wa Ngonyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Caroline Wanjikũ Kĩmata wa Igegania Secondary School. Mwarimũ Caroline Wanjikũ Kĩmata nĩ mwarĩ wa Tigaire Julius Maganjo Gĩtũndũ na Marion Njeri Maganjo. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Julius Kĩmata Karagũ. Nĩ nyina wa Renis Matiroka Kĩmata na Edwin Mwangi Kĩmata. Aciaranĩirwo na Regina wa Mbũi, Sanedy Kariuki, Ruse Kabũi, mwendwo nĩ Irĩ Arĩci Nyambura na Lea Nyawĩra. Andũ maracemania gwake mũciĩ Makohokoho, Gatũndũ North Sub County o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kenyatta University Referral Mochari Kawa West wa gatano mweri 4 wa mũgwanja thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Paul Catholic Makohokoho. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Makohokoho. Mwarimũ Caroline Wanjikũ Kĩmata koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kareko Gatito
John Kareko Gatito nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa atigaire Gatito wa Kareko na Wambui wa Gatito. Nĩ mũthuri wa Eunice Wanjikũ Kareko na ithe wa Timothy Gatito, Joyce Wambui, Ani wa Ngare, Cecilia Wairimo na Joseph Njoroge. Macianĩirwo na atigaire Cecilia Wairimo, Grace Rũgũrũ na Rachel Wanjirũ. Nĩ father-in-law wa Susan Nyokabi, Joseph Mwangi, Francis Gacie na Irene Nyambura. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Rwaitira Village Mũgumo-inĩ location ya mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Keno wa kana mweri 3 wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Rwaitira Village Mũgumo-inĩ location Gatanga sub county. John Kareko Gatito komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ana Rũgũrũ Mwaũra. Ana Rũgũrũ Mwaũra nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa Ruthu wa Ngari na mũtigaire Stephen Mwaũra Ng'etho Village. Nĩ mũtumia wa John Duati Gatheru. Nĩ nyina wa Karo wa Ngari, Cynthia Wanjikũ na Lewis Gatheru. Macianĩirwo na Jacinta Wanjikũ, Patricia Wairimo, Jacinta Jerry, Bethu wa Ngũi na atigaire Margaret Njoki, Jennifer Nyambura na John Njũgũna. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Monica Wanjikũ na mũtigaire Gatheru Mũcina. Nĩ nyaciarawe wa Moses Goge, nĩ cũcũ wa Sharin Wanjikũ na Tiffany Rũgũrũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Kitengera Rontek na kwa mũciĩ Kanuga Scheme wa mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Keno wa kana mweri 3 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre kwa mũciĩ Kanuga Scheme Kĩgoro location Gatanga sub county. Ana Rũgũrũ Mwaũra koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Nelson Wainaina. Joseph Nelson Wainaina kana Fujo Babagida no wa Kahethu Village Kĩgumo location Murang'a county nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa atigaire Nelson Kamau na Priscilla Ngĩnda. Nĩ mũthuri wa Faith Wanjikũ. Nĩ ithe wa Phyllis Jerry Arĩsi Nyambura, Nelson Kamau na Roda Muthoni. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Roda Muthoni Gacoka, Peter Makara, Mirika Wairimũrũ wa UK, Joseph Gure, Ruthu wa Ithera Mũtahi wa Steiga Refrigeration, Hira Mumwangi, Jane Wambui na Grace Wanjirũ. Ararĩ mama wa aingĩ. Nĩ gukawe wa Kelvin Wainaina, Phyllis wa Ithera, Bravin Wainaina na Dalvin Wanjikũ, Ejo Kasioka na Prince Kasioki. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kahethu Village thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati aramithi rũciũ mweri 3 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩre Kahethu Gĩthima sub location Kĩgumo location Murang'a county. Joseph Nelson Wainaina koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Maigua Gĩtũndũ. Joyfrey Maigua Gĩtũndũ ahurũkire Jumaine mweri 24 mũtino-inĩ wa barabara. Nĩ mũriũ wa Joseph Gĩtũndũ na mũtigaire Ruce wa Ithera. Macianwo na Pauline Mobi, John Kĩrago na James Kariuki. Nĩ mũthuri wa Jane wa Ngũi wa Jawama Hardware Juja. Nĩ ithe wa Ruce wa Ithera Joseph Gĩtũndũ na Bishagi Wothaya. Nĩ nyũmba na arata maracemania Bruce Springs Hotel Thika Road gwake mũciĩ Rũirũ na kwa mũciĩ Kariko Village Shingo thaa thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Moi Kĩbakĩ Funeral Home Gũthaya Juma mweri 4 wa mũgwanja thaa 3 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kariko Parish thaa 4 rũcinĩ thutha ahurũkio kwa mũciĩ Kariko koma thayo. Joyfrey Maigua Gĩtũndũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eliud Kĩnyanjui Mbũrũ. Eliud Kĩnyanjui Mbũrũ nĩ wa Gatũnda Village kũrĩa Shania location Kiambu county. Nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa atigaire Bernard Mbũrũ na Ani wa Ngari. Nĩ mũthuri wa Joyce Gathoni Kĩnyanjui. Nĩ ithe wa James Nginya, Leonard Kamau, Catherine wa Ngari na Ian Mũtambo. Nĩ mũrũ wa nyina na Regina Gathoni, Hannah Jerry na mũtigaire John Mũtambo. Nĩ ithe mũthoni wa Gabriel Ndung'u wa Golden Palm Hotel Keno, Frida Kedi, Rispa wa Rũirũ na Teresia Nyambura. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire James Nginya na Felista wa Ngũi. Nĩ maramwe wa Salome Nduta, mũtigaire Jane Wanjikũ, Mĩrĩ wa Ngari, Susan Jerry, David Gĩtaũ na Timothy Kĩarie. Ararĩ mũihu wa kazini na mama wa aingĩ. Nĩ gukawe wa Williams Kamau, Blessing wa Karura, Tyson Kĩnyanjui, Matias Mũtuĩri, Ariana Gathoni na Darian Kĩnyanjui. Family na arata maracemania gwake Gatũnda Village na Golden Palm Keno kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Bishop Okoye Funeral Home aramithi mweri 3 wa mũgwanja thaa 3 nĩ rũciũ thutha igongona rĩa mathiko rũmĩre gwake mũciĩ Gatũnda Village kũrĩa Kairi sub location Shania location Gatũndũ North. Eliud Kĩnyanjui Mbũrũ koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Gladys Mũirũ Mũcoku kana wa Ithera. Mwarĩ wa ithe witũ Gladys Mũirũ Mũcoku kana wa Ithera nĩ ahurũkĩte.
nĩ mwana wa tigaire Hezekia Ng'ang'a Gathoga na Elizabeth Mukami, nĩ mũtumia wa mũtigaire Mwarimũ James Mũcoku Kĩng'ang'a, nĩ nyina wa Lydia Wambui, Alex Kĩng'ang'a wa Canada, John Ng'ang'a wa Canada, Mukami Mũcoku wa Canada, Esther Wanjiru wa Canada na Jackson Kamau. Maciaranirwo na James Karanja kana wa Mukami, nĩ mũthoniwe wa David Njoroge kana Rofo na Arisi Njoki Ng'ang'a wa Canada, nĩ cũcũ wa Emma Waithera wa Mbui wa USA, Ken Mũcoku wa Canada, Jimmy Ng'ang'a wa Canada, Isaac Kagiri Mũkora, Ken Mũcoku Mũkora, Caroline Waithera wa Canada, George Kimani, James Mũcoku, Patrick Njoroge wa Canada, Caroline Wanjiru wa Canada, Phyllis Nduta Mũkora, Faith Waithera wa Canada, Prince Mũcoku, Riam Ng'ang'a wa Canada na Alexin wa Mbui wa Canada. Nĩ tatoe wa Mukami wa Njiro na Nduta wa Canada. Mũrekoto mũkoe mochari Gĩthũngũri wa gatano mweri inya wa mũgwanja. Mahoya na mathiko nĩ gwakia mũciĩ Gatitũ Gĩthĩga kwambĩrĩria thaa 5. Marũ wa ithe witũ Gladys Mũirũ Mũcoku kana Waithera koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elda Kezia wa Mbui Kamau. Elda Kezia wa Mbui Kamau nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa tigaire Evans Mwangi na Pauline Nduta Mwangi. Nĩ mũtumia Elda Paul Kamau Kĩonyo wa USA. Macianĩrwo na Wiradi Beri, Ivrini Jerry, John Shege, Susan Kafura, Steven Wang'ombe na mũtigaire Peter Mũritũ. Nĩ nyina wa Sylvia Wahu Kamau wa USA. Na Anderson Kĩonyo Kamau wa USA nĩ daughter-in-law wa mũtigaire Anderson Kĩonyo Kĩarie na Hana Wahu Kĩonyo. Sister-in-law wa Kĩarie wa Show Jerry, Ndong'o, Njogona, Wanja, Ng'endo, Gathendo na Wambui. Kũracemanio Bruce Prince de Karodi thaa 11 hwaĩ-inĩ na kwa mũciĩ Marigĩ mbarĩ ya Igĩkomo thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwoke Yuri Faro wa gatano mweri inya wa mũgwanja thaa 1. Thutha mahoya na mathiko marũmĩre kanitha-inĩ wa PCA Komothai Church thaa 4. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Marigĩ mbarĩ ya Igĩkomo Gĩthũngũri Kiambu County. Elda Kezia wa Mbui Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah wa Mbui Mũnyori wa Mĩoro Village Mathioya ya Mũrang'a. Sarah wa Mbui Mũnyori nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa mũtigaire Senior Chief Cyrus Paul Kĩratũ na mwendwo nĩ Irĩrĩa wa Ngeci Kĩratũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Timothy Mũnyori Gĩthu, nĩ nyina wa mũtigaire Peter na Joyce Gĩthu, Dorokasi na Fauru Mũgambi, Rea na Clement Ng'ang'a, Cyrus Gacerũ, mũtigaire Irene na Veronica Gacerũ, Rose na Samuel Muturi, Jamima Mũnyori wa Australia, Mary na Frank Kemari, John na Sibira Gathaiya. Maciaranirwo na Jamima wa Njirũ Mbaria, Ruthu Ndegwa, Naomi Kabirũ na atigaire Mĩrĩ wa Mbaire Mbuthia, Timothy Kĩambi, Barnabas Mwangi, Amos Kariuki na Thiong'o Kĩratũ. Nĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mĩoro mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kavati wa gatano mweri inya wa mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Christ Church Mĩoro thaa 4. Mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Mĩoro Mathioya ya Mũrang'a. Sarah wa Mbui Mũnyori koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigaire Alexander Kuria Kĩarie. Alexander Kuria Kĩarie nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa John Kĩarie Karanja na mwendwo nĩ Teresia Waithera Kĩarie a Karatũ Gatũndũ South. Nĩ mũthuri wa Grace Njoki Kuria. Nĩ ithe wa Kĩarie Mwaũra na Karanja. Aciaranĩirwo na Karanja na Wambui, Njeri wa Kamande, Mũraya na Wanjirũ, Macharia na Wangũi, mũtigaire Gaciri na Wanjirũ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwoke Youth Road gatano mweri inya wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa mũciĩ Kanato Sub Location, Ndarugo Location Gatũndũ South kwambĩrĩria thaa 4. Mũtigaire Alexander Kuria Kĩarie koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Solomon Maina Kerũ wa Kĩanjogu Village kĩrĩ Mũkũyũ Location Nyĩrĩ. Solomon Maina Kerũ nĩ mũriũ wa tigaire John Kerũ Marigũ na Damaris wa Ngarĩ Kerũ. Mũthuri wa Ruse wa Ngarĩ, ithe wa Lydia wa Shera, John Kerũ na Damaris Mũringi. Acianĩirwo na Wambui, Mwangi, Kĩhia, Gatembũra, mũtigaire Kariuki, Wanjikũ, Njoki na Mũrage. Nĩ ciciaro wa Anthony wa Ihenya na Patrick Kanyuge. Nĩ mũrũmũthoni wa mũtigaire Charles Mĩhunyo na Lydia wa Shera Mĩhunyo. Nĩ maramwe wa Wangũi, Wambura, Mwaniki, Wandia, Mũmbi, Gacũnga na Wanjirũ. Nĩ mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Nirani Ngarariga. Nĩ kũracemania gwake Kĩanjogu thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkotwo Tũmũtũmũ Mission Hospital mochari wa gatano mweri inya wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko nĩ PCA Kĩanjogu kwambĩrĩria thaa 5. Solomon Maina Kerũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Architect Joseph Wainaina Njoroge. Architect Joseph Wainaina Njoroge nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke
Architect Joseph Wainaina Njoroge wa Precision Archiprants ni ahurukite na ni muthuri wa Freshia Kapura Wainaina na ithe wa Kadinya Mbura wa Mount Kenya University, Darius Njoroge wa Jiris High School na Diron Goge wa Dama Crest School. Ni morio wa atigaire Godfrey Njoroge Mbogua na Penina Gathoni Njoroge. Aciarwo na mutigaire Dominic Mbogua, Margaret Wambu, mutigaire David Karanja, Veronica Njoki, Rusedu Tarecho Wairimu, Samuel Mukudi na Peter Kimani. Kuracemania gwake muciĩ Muthiga Maina Cross kurigania na Muthiga Academy thaa 11 hwaĩ-inĩ kuhoya na kuharĩria mathiko na mwĩrĩko Tomash Funeral Home rũciũ wa kana mweri 3 wa mũgwanja thaa 4:30 ũtwarwo Naikuru. Mwĩrĩko to St Joseph Seminary Funeral Home Moro gatano mweri wa mũgwanja thaa 3 mahoya na mathiko marumire kwa muciĩ Mausamiti Nakuru County. Architect Joseph Wainaina Njoroge komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Ben Muge wa Ithaka. Ben Muge wa Ithaka ni ahurukite ni murio wa Zakaria Gitundu na Elizabeth Mukami. Maciano na atigaire Titus, Aida, Amos, Isaia, Joyce na Gacoka. Ni muthuri wa mutigaire Jacinta Wambui, ithe wa Samuel wa Ithaka na Nancy, Elizabeth Mukami na Steven, Rea wa Jiko, Daniel Njuguna na Gathoni, David Maina na Mujiro, Esther Karogari na Pirisira Mukema na Karogo. Kuracemania gwake Kirure Murang'a gwa Samuel wa Ithaka na Kuroton Kenyatta Road gwa Pirisira Karogo kuhariria mathiko. Mwĩrĩko to Montezuma Funeral Home Kavati muthenya wa gatano mweri wa mũgwanja. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ICK St Paul Kirure na thutha mathiko gwake muciĩ Kamakwa Village. Ben Muge wa Ithaka komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Andrew Muthũmbĩ wa Jiko aroĩkaine ta Jamuga nĩ wagĩkĩgie sub location Kariko Village. Shiga location yothe sub county Nyeri County nginya gũkua gwake ararĩ mũbiacara wa hardware and electrical appliances mwena wa Kawa West Nairobi Jamuga hardware. Andrew Muthũmbĩ wa Jiko nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Jude Gathoni Muthũmbĩ. Nĩ ithe wa Dennis Mogo Pasqualin wa Jiko na Grace wa Njogo. Acianĩirwo na Ruka Kimondo na Ruse wa Ngari. Nĩ mũriũ wa Pasqualin wa Jiko Muthũmbĩ kana Teya Wĩra. Ni muthoniwe wa Grace wa Njogo Ndirango kana wa Jude wa Segera Village Laikipia County. Ni muihwa wa Simon Mogo wa USA, Father Elias Gicoke wa Kaheti Parish, Samson Kefanga wa Othaya na Teresa Njoki wa Othaya. Nyomba na arata maracemania muthenya thinasha na nuthu hwaĩ-inĩ gwake muciĩ Zimmerman Nairobi, Bruce Prince Hotel Thika Road na muciĩ gwa Teya Wĩra Kariko Village. Mwĩrĩko Tomoi Kĩbakĩre 46 Funeral Home Othaya Jumamothi mweri 5 wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kariko Secondary School mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kariko Village Nyeri County. Andrew Muthũmbĩ wa Jiko komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Esau Muthe Mukeu. Esau Muthe Mukeu nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Amerika wa Njirũ na Tabitha wa Itherero. Nĩ ithe wa Mukeu Kĩrĩnga wa Jiko na angĩ aingĩ. Aciaranĩirwo na Gĩkebe Gĩcia na Gacũ. Mwĩrĩko to Karau Mochari wa gatano mweri wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake wa Njohi Gĩthũngũri. Esau Muthe Mukeu komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Ruthu wa Mbũi Mũrũngarũ kana wa Mũriũki kĩonekire mweri 24 wetandatũ. Ruthu wa Mbũi Mũrũngarũ kana wa Mũriũki kwao nĩ Mũnyũki East Sub County Nyeri County. Nĩ mũtumia mũtigaire David Mũrũngarũ Gakuru. Nĩ nyina wa Frederick Wachira, Julius Mũriũki, Christopher Ndarathi, mũtigaire Rastas wa Njohi, Irene wa Jiko, Aurelia Muthoni, Ruse wa Sheke na Janet Wangũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Ruse Jerry, Timothy Ngari na angĩ matarĩ ho. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Mũnyũki East thaa 9 na St Andrews Church Nairobi thaa 11 hwaĩ-inĩ mũthenya kuhoya na kuharĩria mathiko. Mahoya na mathiko magakorwo gwake muciĩ Mũnyũki East Jumamothi mweri 5 wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 4 Ruthu wa Mbũi Mũrũngarũ kana wa Mũriũki komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Nancy wa Mbũi Mwaũra kana wa Gaceri. Nancy wa Mbũi Mwaũra kana wa Gaceri nĩ mũtumia Francis Mwaũra Mũigana, former editor Parents Magazine. Nĩ mwana wa tigaire Simon Gatũngo Thotho na Ruse Baire Gatũngo. Nĩ nyina wa Mary Njeri wa Naivasha DB, Ruse Baire na Robert Mũigana wa Equity Bank. Nĩ cũcũ wa Mbũi Merisa Mwaũra na tũcũkũrũ. Maciaranĩirwo na Cecilia Ng'endo na tigaire Beatrice wa Jiko, Peter wa Nyoto, Edward Gacoi, Esther wa Njirũ, James Ng'ang'a na angĩ aingĩ. Kũracemanio Mũhũhũ. Mwĩrĩko tũkĩiyũ Rivaro Bypass wa gatano mweri wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya marũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Shalom Mũhũhũ Gatũndũ South na mathiko gwake muciĩ Mũhũhũ Village Gatũndũ South Kiambu County. Nancy wa Mbũi Mwaũra kana wa Gaceri komathayo.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine wa Githi Njũraita. Josephine wa Githi Njũraita gwake nĩ kĩrĩ Munge Kĩrĩnyaga Central, nĩ mwarĩ wa Tigaire Romano Jamumo Gĩkunju kana Senator na Esther Wangari Jamumo. Nĩ mũtumia Mũtigaire Daniel Mugambi Njũraita. Nĩ nyina wa Mũtigaire James Murage Mugambi, CPA Pastor Pauline Wanjikũ Njũraita wa KPLC Thĩka na Anne Wangari Mugambi wa Burita Mwebu. Nĩ mother-in-law wa Reverend Elijah Wachira wa Bethany Ministries. Macianĩrwo na Mũtigaire Ngamwis Gĩkunju, Donata Muthoni, Monica wa Germany, Mũtigaire Mũtugi, Atigaire Rusenyoka Vina, Pastor John Nyamoya, Honorable Jinaro Nyamo, Deputy Speaker Kĩrĩnyaga, Peter Migwe na Pastor Emmanuel wa Gĩcĩra. Nĩ sister-in-law wa Danson Gĩthĩnji, Beatrice wa Geshi, Mũtigaire Lawrence Mariga, Mũtigaire Charles Muriuki, Masegathoni Kaperi, Mũtugi wa Njirũ Kabanga Mariga wa Mweru na Magĩthi. Nĩ daughter-in-law wa Tigaire Joramu Njũraita na Agnes wa Kĩnĩ na wa Kariĩ. Nĩ Showe wa Susan wa Githi Murage, Jacqueline wa Njikũ Murage, Keith Francis wa Ng'ondu, Brian Mugambi wa Ngari, Miriam wa Mbũi wa Ng'ondu na angĩ aingĩ. Nĩ tata kazini na mũrata wa aingĩ kũracemania gwake mũciĩ Kĩrĩmunge kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrekotwo Nyeri Funeral Home Auspani Jumamothi mweri 5 wa Mũgwanja thaa 1. Mitha mathiko yakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩmunge Primary kwambĩrĩria thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ. Josephine wa Githi Njũraita koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dickson Maingĩ Gĩcĩra. Dickson Maingĩ Gĩcĩra nĩ ahurũkĩte, nĩ mũrũ wa George Gĩcĩra na Beatrice Njeri Gĩcĩra. Mũthuri wa Mĩrĩ Mũgũrũ nĩ ithe wa Beatrice Njeri, Lilian Nyambura, George Gĩcĩra, Helen Waithera wa Ngũi na Joyce Nyagũthiĩ. Aciaranĩirwo na Hana wa Ngũi, Robert Kĩirũ, James Mũriũki, Wilson Kĩambi, Josephine Nyagũthiĩ na Mũtigaire Gĩthĩnji. Na icio ciana wa Francis Kĩarie, Harrison Wachira na John Kĩhũga. Nĩ mũrũ Mũthoni wa Tigaire Carlos Njoroge na Lilian Nyambura kũracemanio gwake mũciĩ Gĩkĩngĩ Nyahururu kwa Mwari Mirera na Ivasha na Gatuge Uthaya o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrekotwo Nyahururu County Referral Hospital Mortuary wa kana mweri 3 wa Mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩkĩngĩ Nyahururu kuma thaa 4. Dickson Maingĩ Gĩcĩra hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephat Ndegwa Gĩceha. Josephat Ndegwa Gĩceha kuoneka Moko Village yotha ya Nyeri County. Nĩ mwana wa Tigaire Cyrus Gĩceha Ndegwa na Beatrice Nyawĩra. Nĩ mũthuri wa Resu wa Irimũ. Nĩ ithe wa Beatrice Nyawĩra, Cyrus wa Njohi, James Kĩambati, John Maingĩ na Mũtigaire Gerard Gĩthaiga. Macianĩrwo na Mũtigaire John Maingĩ, mwendwa nĩ ire Patricia Kĩrigo na Margaret wa Mbũi. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kamoko Village kwambĩrĩria thaa 9 na mwĩrekotwo Mwai Kĩbakĩ Funeral Home Uthaya wa gatano mweri 4 wa Mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kamoko AIPCA Church kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kamoko Village. Josephat Ndegwa Gĩceha koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Generika wa Ngeci Njogu. Generika wa Ngeci Njogu nĩ ahurũkĩte kwonekeno Village gĩkĩgie sub-location Shingo Thaya Nyeri. Nĩ mwana wa Tigaire Simon Njogu Kĩrago kana Mũnyana na Elizabeth Mũringĩ Njogu. Maciaranĩirwo na Marieta wa Njikũ Gĩtice, Paul Mwangi Njogu, Michael wa Njaũ, Mũtigaire Teresa wa Ngũi Mũrĩithi, Mathio Mahianyũ Njogu, Stephen Kĩrago Njogu, Andrew Kĩng'ori Njogu na Grace Wangari. Nĩ tata wa Njogus Mũringĩ na angĩ aingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathi na mbere kwa mũciĩ Kĩno Village o mũthenya thaa 10. Mwĩrekotwo Consolata Hospital Mortuary Mathari wa gatano mweri 4 wa Mũgwanja thaa 2. Thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Kĩno Village kwambĩrĩria thaa 4. Generika wa Ngeci Njogu koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mwarimũ Peter Kĩmotho Kang'ethe kĩrĩa kĩonekanire wa gatano mweri 27 wetandatũ. Mwarimũ Peter Kĩmotho Kang'ethe nĩ mũriũ wa Mũtigaire Stephen Kĩmotho Kang'ethe na Mĩrĩ wa Mbũi Kĩmotho. Mũthuri wa Salome wa Njirũ Kang'ethe, ithe wa Mĩrĩ wa Mbũi Stephen Kĩmotho na Samuel Macharia. Nĩ ciana wa Kennedy Karonji, Pasqualin Karwitha na Jedia Gaceria. Ciana na Teresia wa Mbũi Kahũra, Mũtigaire Grace wa Njũrĩ Gacoke, Mũtigaire John Kĩmani, Dominic Kabogo, Hirarĩ Njenga, Richard Kĩnyanjui, Mũtigaire Hana Nyambura, Fidelis wa Njirũ, Jacinta Nyambura Nzira, David Ng'ang'a Kĩmotho na Virginia Nyamũhu Njenga. Nĩ Maramue wa Kahũra Gacũhĩ, Gacoke Gata, Hana wa Irimũ, Jambi Njenga, Cecilia Kĩnyanjui, Samuel Disho, Anwa Ngari, Peter Makosi na Samuel Njenga. Nĩguo wa Sean Kang'ethe, Asha Karani, Adrian Kang'ethe na Ian Kang'ethe. Andũ a nyũmba na arata maracemania Dallas Kĩbico yo mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko.
mwĩrĩ ũkoretwo ũkĩguma hospital mochari wa gatano mweri nyoe wa mũgwanja thaa 2:30 mahoya na mathiko marũmĩrĩire kwa mũciĩ Daras Kĩbicoi kwambĩrĩria thaa 5 mwarimũ Vita Kĩmotho Kang'ethe koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Juliana wa kũthiĩ Gĩcovi. Juliana wa kũthiĩ Gĩcovi nĩ ararĩ mwana wa mũtigaire Joseph Gĩcovi na Faith Shiriko. Ararĩ nyina wa Joseph Muthike na Douglas Fudi. Aciarwo na Ruce wa Githi, mũtigaire Mĩrĩ Mũthoni, Jackson wa Shira, Richard Gachie, Dr. Peter Munene, Samson Iboe na Cicely wa Jiko. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karaba Village Mwea West, Kĩrĩnyaga na Mwaganjo Comfort Hall, ngurubani Mwea wa mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkoretwo Mwea Mission Hospital mochari karira thaa 2 mũthenya wa Juma mweri inya wa mũgwanja na thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Karaba Village wa Momo Mwea West Sub County, Kĩrĩnyaga County kwambĩrĩria thaa 4. Mwathani ũnengere Juliana wa kũthiĩ Gĩcovi kĩhurũko gĩtathiraga. Mũtheri wa hingo ciothe mũtheragĩre arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Njikobogua kana wa Mũrugo. Mĩrĩ wa Njikobogua kana wa Mũrugo kwao nĩ itũra rĩa Gathangari Gĩthĩga Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mwarĩ watigaire Mũnyua Nyawĩra. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Bogua. Nĩ nyina wa Joyce wa Ngũi, mwendwanĩire Hana wa Irimũ, Grace Mobi, mwendwanĩire Jane wa Njirũ, Daniel Mũrugo, John Ng'ang'a, Sarah Jerry na Ruce wa Mbũi. Macianwo na Samuel Gakio na atigaire Jauna wa Njirũ. Kũracemanio gwake Gathangari mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkoretwo mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri gatano mweri inyoe wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mahoya nĩ gwake Gathangari thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wa Mũrũwe Irekia hakuhĩ na kanitha wa Restoration. Mĩrĩ wa Njikobogua kana wa Mũrugo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Mwangi Gĩthii. Peter Mwangi Gĩthii nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ watigaire Douglas Gĩthii Gĩtukũ na Tabitha Nyambura Gĩthii. Nĩ mũthuri wa Cecilia Nyambura Mwangi, nĩ ithe wa Tabe Nyambura Mũroki, Douglas Mwaura Mwangi na Gerard Mambo Mwangi. Aciaranĩirwo na Mathew Gĩtukũ, mũtigaire Mũturi Josephine wa Njirũ Gĩthii, Nancy wa Ngari Njoroge, mũtigaire Freshia wa Ngũi Gĩthii, Esther wa Njikũ Mũthiora, mũtigaire David Wainaina Gĩthii na Gabrieli Mũirũrĩ Gĩthii. Nĩ mũriũ mũthoni wa Mr and Mrs Nemes Mambo Angegũ, Kiambu County. Nĩ mũthoni wa Mr and Mrs Kiarie Gatumbĩ a Mũthithi kũrĩa Kiambu County, na nĩ mama wa Michael Mwaura Njoroge na angĩ aingĩ. Nĩ cousin wa Simon Karanja na angĩ aingĩ, na nĩ guka wa Iva Jabi Mũroki na andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania kũrĩa Members Club Kiambu Town na Kairi igirigirio mũthenya. Mwĩrĩ ũkoretwo Kĩiyũri Faro wa gatano mweri 4 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 1 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kenya Kairi Girigiri Sub County kwambĩrĩria thaa 5 koma thayũ. Peter Mwangi Gĩthii. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ Mũita. Mĩrĩ wa Irimũ Mũita nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ watigaire Mũita Kĩbiko na Margaret wa Mbũi a Mbarĩ Aigi, Komothaĩ location Kiambu County. Nĩ nyina wa Margaret wa Mbũi na Anthony Mwangi, Teresia Jerry na John Kabuĩ, Lydia Muthoni na James Mwangi na Joyce Njoki na Peter. Aciaranĩirwo na Stephen Merengo, Evans Mũkũnga, James Bogua, Pastor John Kamau, hena Daniel Kimani atigaire Njoki Mũita Ndũng'ũ na Kapera. Nĩ tata wa advocate wa Mbũi Merengo Wiri Mũita Njoki na angĩ aingĩ. Nĩ mũthoni wa mũtigaire Paulo Nyoro na Esther wa Njirũ wa Mũcenga Gĩthioro Komũthai. Mr and Mrs Julius Gacengia Kamacharia Keire Mũrang'a na Mr and Mrs Mwathia Maunaro. Kwa andũ a nyũmba na arata maracemania kwao o mũciĩ Mĩhuko Juja kwa mahũa kwa Mr Mwangi na wa Mbũi na Rũirũ gwa Gĩtambaya Mwanjo House kwa mũthoniwe Mwangi o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko Kĩiyũthĩ Karũri Jumamothi mweri 5 wa mũgwanja thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Komũthai Mĩhuko kwa Mbarĩ Aigi kwambĩrĩria thaa 4 koma thayũ. Mĩrĩ wa Irimũ Mũita.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kĩgua Thang'ang'a kwao nĩ ngemwa ikino gĩthũngũri Kiambu. Samuel Kĩgua Thang'ang'a nĩ ahurũkĩte. Samuel Kĩgua Thang'ang'a nĩ mwana wa mũtigaire Teresia wa Ngari Mũhĩnja. Samuel Kĩgua Thang'ang'a nĩ mũthuri wa Miriam Mũmbi. Samuel Kĩgua Thang'ang'a nĩ ithe wa Teresia wa Ngari, Richard Ng'ang'a, Naomi wa Ngũi, James Mũngai na Veronica Njeri. Acianirwo na Kariuki, Njeri, Mũciri na Mbere. Kũracemanio gwake mũciĩ ngemwa thaa 10 na Homeland Thika Road thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko tũkĩiyũri Faro Mochari wa 2 mweri 8 wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya mitha ya mathiko ĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Pius Ngemwa Catholic Church na thutha hurũkio gwake mũciĩ hakuhĩ na kanitha. Nĩ gĩkuũ gĩa Samuel Kĩgua Thang'ang'a na pore kũrĩ mũtumia wake Miriam Mũmbi, ciana Richard Ng'ang'a, wa Ngari, wa Ngũi, Mũngai na Njeri na macianĩirwo nao. Na nĩ kũragĩcemanio gwake ngemwa thaa 10 na Homeland Thika Road thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Na mũtigaire Samuel Kĩgua Thang'ang'a agathikwo wa 2 mweri 8 wa mũgwanja na igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Pius Ngemwa Catholic Church thutha hurũkio gwake mũciĩ hakuhĩ na kanitha. Tũrakwendete Samuel Kĩgua Thang'ang'a, no mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Angelica Wanjirũ wa Rorua. Angelica Wanjirũ wa Rorua nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia Francis wa Rorua, nĩ nyina wa Stephen Kĩrĩia, Sabina Njeri na angĩ aingĩ. Mwĩrĩko Montezuma Kavati, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rwegetha Kĩangware wa 5 mweri 4 mweri wa mũgwanja. Arohurũka ũhoro Angelica Wanjirũ wa Rorua. Na ũcio nĩguo muthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tugi no Tana. Na poreni sana riothe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu, Ngai amũmĩrĩrie na mũririkane na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na waya mahurũkĩte mahurũkio horo family ya wa Mũthũi, poreni sana rĩu mũtigĩtwo nĩ your brother gwĩtwo Kariuki. Ngai amũhe thayũ na mũmĩrĩrie. Elda Jane wa Irimũ wa Ndirango, mahinda ma maritũ makĩhana maithori. Na your brother mũgake mũhurũkia wa 3 kiumia tũrorete, wa 3 nĩ mweri 9 na nĩ kũrĩa Karuthi hakuhĩ na kanitha wa Karuthi wa PCA. Arohurũka ũhoro Bwana Kariuki na arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu, Ngai amũmĩrĩrie, amũhe thayũ wake, okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na mũtire gĩthithi gĩake gĩatha, na tũme mũgĩe na thayũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rogers Kuria nĩ tũkamuona. Mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaikare mwĩrigĩtwo, thĩinĩ wa ciĩranĩro njerũ. Ũkĩrai mwĩthagathage gũikara na ũtheru, tigai mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu, tigai mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu. Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ, Jesu mũrũ wa Ngai, itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ, Jesu mũrũ wa Ngai. Ndamũthaitha mwĩmenyerere, ndamũthaitha mwĩmenyerere, ndamũthaitha mwĩmenyerere, ndamũthaitha mwĩmenyerere, mũikarage ũtheru-inĩ, rũmagiai ciĩranĩro, mũgĩe na hinya wa irathimo, tondũ mũthenya wĩ hakuhĩ wa gũũka kwa Mwathani, tondũ mũthenya wĩ hakuhĩ wa gũũka kwa Mwathani. Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ, Jesu mũrũ
odio Jesu moro wangai Jesu moro wangai Jesu moro wangai Itoka mwana odio kwa odio Jesu moro wangai Itoka mwana odio kwa odio Jesu moro wangai Nitoikaraga tweigwete Nitoikaraga tweigwete Nitoikaraga tweigwete Nitoikaraga tweigwete Tore ciana cia muthenya Twiohega goka witekio O hamwe na wendani Kweregerera uhonokio Tare getuko Kweregerera uhonokio Tare getuko Jesu moro wangai Jesu moro wangai Jesu Toka mwana odio kwa odio Jesu moro wangai Toka mwana odio kwa odio Jesu moro wangai Jesu moro wangai Jesu moro wangai mwana wangai Jesu moro wangai Toka mwana odio kwa odio Jesu moro wangai Toka mwana odio kwa odio Jesu moro wangai Jesu moro wangai Jesu moro wangai netoka mwana uthio kwa uthio Jesu moro wa Ngai mitambo-ini ya Inoro FM tugithiaga wega na mbere tukihoka mwathani tugitekagia mwathani ati na manatitherwo ni aguturumbuya maundu-ini mari mothe na pore sana kuria yothe maracakaya yothe matigitwo ni andu ao Ngai amumiriria mugirie maithori ona ningi okae kumurora maundu-ini mari mothe amuhe thayo wake una ningi amutia githithi giake gia tha ndona mwangi wake arutara studio kama ukuma iria ndunyo ya Shege ona family ya Samuel Kariuki Manyeki ne gutugwo ni Samuel Kariuki Manyeki ndogotwa muthoi wa Wainaina ona Kariuki Mushovu wa Gathambi kuria Kirinyaga komiriria ria matigitwo ni endu ao mahinda maya marito makieha ona maithori ya momiririe na muhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na gukiagirio kwagirwo muno makiria ona Sabina Njeri wa Rorua Praini gutigwo ni mama Majerika wa Njiro wa Rorua ria mugagithika Friday mweri 4 wa mugwanja poreni tena sana kuria gugwitwo Lwegetha kia Gware na poreni sana Mogikuyu kwaya Jesu
netogacemania twakinya iguru netogacemania na poreni sana riothe mutigitwo ni aria murendete mahinda maya marito makieha ona maithori na ithuĩ muone wega tuikare twihariirio twi muthenya kana ihinda toria kore twaigire o undu ni uri ihinda riaguo na ni kuga ati ndereva wa ndege tayari tagwo Alexander Jordan Mushi watu binotana Jehova
Dereva wa ndege tayari, dereva wa ndege ni Jesu, ni aroka atomoni Jehova tuthie gahuruke. Ucio ni Alexander Jonde mitaboine ya Inoro FM ucio wotu ginotana danu wa wadune damuona kejera Richard Nganga wa Kegwatha ni matigetwo ni baba wa Mr. Kegwatha. Na pore sana na madhikone Tuesday Korea ikino pore sana kina Richard and family mahida maya marito makiha ona maithori tugithina bena kohera thayo aria maragera mahida marito ujamo agimashebe wa Korea githabai ona kajanyomeria matigetwo ni edoao guko ni kwa Inoro mucieno wotu ginotana thaa 3 na ndagika 3 na twigana mucio wotu ginotana ndebesha ni cokereirie urathi hare hako urathi mukainya *272*1# uratathi murati ni obia cia kurathi mona ni ati weterere besha varifari na rebesha digatha kwa mutagite me 18 ni tukienega telefone BCLB license number 99 na cio na ukwire meshiria uthake na uigiririku Inoro Mogene Montare muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikeria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ukuti kwanyu nyugenio nyitetwo ĩinũka wakio kamenya nĩ kamwete maheo gĩtetere ũtũũro-inĩ ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Akora mutumia gĩthima-inĩ Mũsamaria mwĩrire mamũhe maĩ ma muoyo atagacoka kũnyota rĩngĩ ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ta Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Ithima nĩ ndoge cia thĩ no nĩ ndoge wona wanyota ĩta Jesũ niwe mwene maĩ me muoyo niwe wĩna maĩ me muoyo yagũgũteithia na tũteithie na tũrũmbũiye korona arĩa maragera moritũ Ngai amaririkane Ngai amaiguĩre tha mamenyerere na monekanĩre na kuonekanĩra gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩ wotũgina ũtatũ twaranĩte wega ndakũrikania mbia ciaku cigũkũre mbeca nĩ cokererie na mũrurumo ũrathiĩ harĩa kũhũrĩra thimũ kahinya *272 *1# warĩkia gwĩka ũguo rĩu ũgeterera ũhotani na nĩ atĩ ciothe no gũkuĩre meciria thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩtie mĩaka 18 na metĩkĩrĩtio gũthaka mbeca nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 199. Oh yes, tũkũringithia rwĩ ha Brandon rwa Ben Githae Ngai mũhonia bũrũri nĩ tũbataire kũhoera bũrũri mũno na kwambararia watheru komweta igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya. Bũrũri ndangĩtũrekia bara andũ arĩa twĩtanĩtio na rĩtwa rĩake Jehova Ngai bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtigũthiĩ tũrĩ aiki tũgũtwarana na Ngai bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtongoretio nĩ Roho rũgendo rwa wĩtĩkio bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩera mehia mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Irekanĩro ciothe Ngai nĩekũhingia
ya bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩtigana na mĩthiĩre ĩrĩa mĩogomu Ngai ya bũrũri ndangĩtũrekia bara na tũgarũrũke ngoro na meciria Ngai ya bũrũri ndangĩtũrekia bara mĩgendere itũ tũmene Jehova Ngai ya bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara thegio Ben Githai aka Mpendwa aka wa Daisy na rwĩmbo rwega mũno makĩria nĩ tondu wa gũtũririkania tũbataire kũhoera bũrũri na Ngai twamwĩhoya twaherana twaina twamũcokerera ndangĩtũrekia bara thaa 3:16 gũkũ nĩ kwa Inooro ngũririkanie ici cia Wingo na nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu andũ arĩa ũngĩhokera andũ arĩa wendete gũtwara ciana ciaku thukuru gũkuĩra indo ciaku gũtwara wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndeka na gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ na ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wingo rĩu nĩ atĩ nĩ marahe nginya customer cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba Wingo let's go oh yes na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na tũkũina rwĩha rwa Rachel Njeri nĩ tondũ Ngai nĩ mana ti itherũ nĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe oh yes na tũkwenda gũtwarana nawe na tũkwenda gũkwĩhoka mũno makĩria entwe mweri wa mũgwanja mweri wa Januari tũbanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wendwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku kugana mandona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wendwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku
Madai hamwe na ciana cia ciuruta na ninyonete ukitiha wi mwihoke Ngai wi mwihoke wetwana mundu wathi wi mwihoke tindona ukitawe wi mwihoke wihokeku ta uyu ni ukegania wi mwihokeku Ngai wi mwihoke wetwana mundu wathi wi mwihoke tindona ukitawe wi mwihoke wihokeku ta uyu ni ukegania. we mwihokeku Ngai we mwihokeku mwathani omiriria uhe thayo no he hinya ngoro icio cinamite no giria andu aku maithori roboya andu aku no tuonekanire no tuhotane otunyamarure otureithio tugitire otwarane na ithwe no tuhotane twera tubura mehia maitu tukwenda kwineana na kuriwe ayo theme mitambo-ine gwataja bururi umaririkana ithu tu moko-ine maku Ngai urwegoshithia na omwe witu turarie thayo tuonie utheri wa rucio no rikane bururi witu na maundu maria marathi na mbere Ngai wa kwihokwo tuiguire tha tuteithie ona tukwihoke muno makiria ona ningi ututongoragie na bara citu ciothe urwe no tuhe gwitikirika rathima ino na rathima kuruhaine nario na ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire haria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen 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 tukigathaga Ngai na tukiinaga wihokeku wake tukiinaga uhoti wake unene wake ukaru wake thayo wake na hinya wake no hotani wake ni tondu Ngai ni ari tha Ngai ni ari hinya Ngai ni ekaga maingi na manene arokurumbuya aronombuya aroturumbuya na to tuhotanira maundu-ine mari mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru amen amen amen
na hatire odoge na hatire gaja reu netoine nikojeta ojetete dige mothe mathi ngoromerere ndikuira muto wakwa mbirwo ngume thutha na ni ngona muoyo. Uyu etagwo Philip Kimani. Nekonjeta onjetete mwathi okanjira tige mothe makwa ndikuire mutharafa wakwa ngume thutha na ningona muoyo ningutoria ninjoy ningutoria otaura Jesu watorire ndagerera makinyaini maku ningutoria ninjoy ningutoria Ketiraga maitho wone ugioka ihinda ria kinya wendo giuko korendi hagirie karumbeta katika na ndwenda ningutoria ninjue ningutoria otaura Jesu watorire ndagerera makinyaini maku ningutoria ninjoy ningutoria mwiri wakwa ndutwika murigo wakugiria ethiire rugendo nikuamba nguamba mutini ngume thutha na ningona muoyo ningutoria otaura Jesu watorire ndagerera makinyaini maku ningutoria ninjoy ningutoria
Negutoria Nejoe Negutoria O ta uria we watoririe ndagerera makinya-ini maku ndina ma negutoria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na nigukwagira na Ngai arogathwo na mbarario na kumio ni tondu aria othe metagirira mwathani aria othe mehokaga mwathani aria othe magocaga mwathani aria mamwitikagia na aria othe matathanganagia aria othe matatithagia aria othe matacokaga na thutha aria momaga na mwathani na makaria muri hari mwathani aria othe mamwetagirira Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha no kaga na kamahotanira na kamarumbuia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni okaga Ngai ucio mwega na muhokeku arogukira aronjukira na arotukira ithuothe na tuhotania tuteithie tutorie na tutobore maundu maria matugitagira hinya na maria maturituhagira na maria matumaga tuigue aca muturire ni urarema na ni kurarigane atia na Ngai oka na turirikana na tutongoria na tutereva Ngai mwega na mutugi na muiguatha ni aruaga bara citu ciothe na magerio agatuhotanira na tukainaga ni anduiriire mwathani ni anduiriire bara ciothe na mageria kahotanira njuge atia ndi mbere yaku no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai na gikurikania ndeitwo ihura ni eguka ikihanda thainya ni undu wa gukera mohoro maino roho-ini marikana ng'ang'a wa Njoroge muthi ndeitwo ihura megukorwo makiarĩria horo woteti wa bũrũri ũrĩa ũragariũra mena mũmbunge wa kũrĩa Uthaya Mheshimiwa Wainaina Michael Wambũgũ gĩthi na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi notana na Ngai nĩ mwega na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene ona gũtari ũguo ona gũikaire ũguo guo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari ũikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe gĩtwarage nawe gĩthiage nawe na gĩtũre gwaku rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo Catch Up nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathing'ĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana atĩ njanjo ici ciothe nĩ njagĩrĩru. Njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo.
nitwendete muciĩ munene wa Nairobi na nitwendete marathoni ya gũkũngũĩra muciĩ munene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ cokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa muciĩ munene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe famĩlĩ yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Ũhoro waku wĩ sawa? Ndiramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ ndũkamake, reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wĩyandĩkithie apply roni oguo tu. Arafu rĩ, thutha wa ndagĩka nini cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro